necio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe. Thĩo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja. Yehana waganu tũtikona kũndũ kũu, tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe. No wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ. Gwĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagio hĩndĩ ciothe. Nĩtũthiĩ ithuothe thĩo njega nĩtwerekere kuo tũtekanja. Kĩeha na waganu tũtikona kũndũ kũu, tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe makenaga mũno ngoro ĩmwe. No wega tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ, tũtũre matu-inĩ nginya tene. Ngai waheire mwana wake nguo yake thĩinĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurire nĩguo athambie Jakubu, akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ, arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Rũrĩrĩ rĩigĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru ĩno nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa gatũrũme makainĩrwo me hamwe, na arĩa methambĩte na mathabi makaromana harĩ Ngai. Ciana cia anabii na cia atũmwo, na ciana ciao mehoce na mathabi. Musa thĩinĩ wao Jesũ e mbere, agakũnjũrĩrwo hema njerũ, nakwo igũrũ rĩao nĩ Jehova, tondũ agakenera wĩra wa mwana wake, narĩo rumateo rwa Saitani. Gwĩthĩnjaga mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩa mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Jesũ nĩakumagia hĩndĩ ciothe. Nĩtũthiĩ ithuothe
mukenete ni undu wa Daniel Makomi mukuhiririe haha riu kuhiririe haha nigetha tubange uria tuguthie kuhiririai wale wote ambao wamekuja hapa shauri ya Makomi waweza kukaribia hapa karibu ndiposa tuweze kuagana vile tutaenda. Na kwanza kabla hatujaanza kutazama mwili tutaombewa na Reverend ndiposa wenye hawana nguvu waweze kupata nguvu. Reverend tuombee ndiposa tuanze kutazama mwili. Amen. Tondå nä twarä gå kinya kä wago gä kä ithe witå Jeså witå nä twaharä rä ria ndungata yaku ithe witå o ta å rä a å tå tigä ire mwä rä ithe witå nä guo twä naguo nä guo tå raumagaria ithe witå na nä guo tå raå harä rä ria ithe witå tondå muoyo wake nä å rä kä tie kå å kua ithe witå nä rä twa rä aku rä rogoca toguo wiki ngai wa kä rä kanä mwä rä å yå nä å kuonwo nä andå ithe witå Jeså witå o ta å rä a kwagä rä ire ithe witå wagwä tie hinya å rä a umanite na kuri we ithe witå nigetha å gä hamwe na andå aku ithe witå na makiria kå mamenyithia atä o nä me wä ra-inä ithe witå no å yå nä arä kä tie wä ra ithe witå onakorwo nä tå ä muoyo na mwä rä cigätigana nä igucanagia ithe witå ä tä kä ra kå mahe hinya ithe witå ä tä kä ra kå mahe å mä rä ru ithe witå nä getha ngai wa kä rä kanä ro kwage må ndå å ngä ringä ka twarwo thibitarä Jeså witå no age ona kä ha kä rä a gä a kawaida ithe witå ona kå rä ra arä re o maithå ri marä a ma kawaida ithe witå Jeså witå nä getha igongona rä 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 a ndungata yaku rä kinyanä re ithe witå å yå nä gå thiä athiä te ithe witå akarä kia wä ra wake ithe witå no rä u ithuä bandå tå rä o wä ra-inä ithe witå Jeså witå nä getha mahote kå ruta mawä ra mao ithe witå na mahote gå korwo mena må tå rä re mwega ithe witå reke metä kie atä å yå nä arä kä tie gå thiä nä tondå marega kwä tä kia å ndå å cio å ikaraga ngoro-inä ithe witå na weka å guo wothe rä twa rä aku irogoca noguo wiki tå gä thiä kå muona ithe witå arä a matå muonete ithe witå meke maå ndå mega ithe witå monekanä re ao må thingo na makä ria kå rathima arä othe mokä te ithe witå getha tå nyitane we wä ra å yå tå kä ndå kä mwe ithe witå Sasa ningeomba marafiki watangulie ndiposa familia wenye hawana nguvu wapate watu wa kuwasaidia, ama namna gani? Marafiki ndio watatangulia, familia ndio itakuwa nyuma, ndiposa marafiki waweze kusaidia familia wenye hawana nguvu. Haya marafiki tangulieni ndiposa muweze kusaidia familia.
witũ ekĩambĩrĩria kĩgana kĩrĩ kĩroribwo na omega o mũthingu nĩ ndakũgoca ndagũtia ndagũkumia ndakwambarĩria mahinda-inĩ ma rũciinĩ mwathani o haha twambĩrĩria igongona rĩa ndungata yaku Danieli amũthingu na tũmũrutĩte kũrĩa ekũigĩtwo na tũkamũiga haha na andũ makarĩkia kuona mwĩrĩ wake rĩtwa rĩaku itherũ irogocwo mũthamaki wa tondũ tũtirĩ na kĩeha ona nginya no mahinda-inĩ maya atĩ kũrĩ magĩtuĩkĩte agũtonya ũgwati-inĩ rĩtwa rĩaku itherũ irogocwo mahinda maya tondũ nĩ tũkuma na nĩ tũkwanjĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ nginya gĩikaro-inĩ gĩaku kũrĩa gũthiĩ kũhurũkio ndĩragwĩta ũtongorania hamwe na andũ aku ona arĩa angĩ othe mũthamaki wa matakinyĩte gũkũ mũthamaki na marĩ njĩra-inĩ merekeire gĩikaro-inĩ kĩu mũthamaki wa bũrũri matongoria na tha ciaku itherũ nahoyo camba na ũmĩrĩru mũthamaki wa thayũ amũthingire witũ na roho wa thayũ ũrĩa umaga kũrĩ we ũiyũrie andũ aku naguo ithe witũ wega-inĩ umĩte kũrĩ we Ngai na roho na Jesũ Kristo nĩ kũrĩ witũ amen. Give
Irama de Gaiga,
Kaka.
Eri magambe siri yoba na tondu monene na nigiole edoga toti etutagoria mwathani niguo tugakoro hamwe na Iburahĩmu oina tondu monene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ũgatũtige. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na Roho Mũtheru na Jesũ Mwathani witũ. Guoko rĩngĩ mbere yaku na mbere ya Mũrungu na ya Roho Mũtheru. Tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩtũkũũrire tũkĩambĩrĩria ithe witũ. Ona twarĩkia gũkinya gĩikaro gĩkĩ twakwĩra no tũgũcokia ngatho. Nĩkĩo tũtanariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho ithe witũ. Nĩgetha Ngai witũ ũgĩtũturanĩra na arĩa twakora ithe witũ. Wĩtĩkĩre gũtũrathima o ũndũ ũmwe ithe witũ. Nĩgetha igongona rĩrĩa ndungata yaku rĩkinyanĩre ithe witũ. Na weka ũguo wothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Maria mothe mangĩkwo nĩ ũrĩa mũũru ithe witũ twehererie Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha igongona rĩa ndungata yaku rĩagĩrĩre ithe witũ na weka ũguo wothe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Aya megũkũ na arĩa megũka ithe witũ tũkĩre kũmahoreria ngoro ciao ithe witũ. Jesũ witũ mamenye ũyũ nĩarĩkĩtie wĩra wake ithe witũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigĩtie mawĩra ithe witũ. Jesũ witũ meige wega harĩwe ithe witũ tondũ ihinda rĩao no rĩrĩkinya ithe witũ. Twagĩthiĩ kwarahũra Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩgetha ũtũtukanie na andũ aku ithe witũ. Jesũ witũ ũrĩa ũngĩigua mĩgambo ĩyo ithe witũ na tuĩke wa kũgwatio nĩyo ithe witũ. Nĩ rĩtwa-inĩ rĩaku itheru Ngai Roho na Jesũ Mwathani tũtwakũhoya. Amen. Mũthenya wa Mwathani wa gũũka gũkũ thĩ ndũrĩrĩ nĩikawona gũkĩra tondũ nĩguo waitwĩra ĩndĩ tũkaigua matu-inĩ mĩthia kĩasa ya therũ
Ngai aramena ngũbia no maige rĩu tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩakinyia nĩ twambĩrĩria igongona rĩrĩ na nĩakinyia mwĩrĩ na rĩu tũtirĩ no tũngĩ rekei tũhoe tũkũratha Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twakũratha mũthamaki nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene ona marĩa mothe mangĩoneka nĩ tondũ nĩwe wonanĩtie Mũrungu mwega Baba mũtheru nĩ twagũthaitha nĩ tondũ nĩwe wĩ haha ũmũthĩ nĩ twagũthaitha igongona rĩrĩ ũrĩtongorie na tuĩke mũira warĩo na wĩke maũndũ mothe ũtorĩa ũkuona kwagĩrĩire mũthamaki nĩ twerekereria moko-inĩ maku arĩa othe me gĩikaro gĩkĩ twamaneana moko-inĩ maku arĩa anyinyi na arĩa anene othe nĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku na nĩgetha wĩra waku ũrutĩke ũtorĩa ũkuona nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa muoyo gĩũke ũthondeke rĩera ona ũthondeke maũndũ marĩa mangĩ mothe ona rĩera nĩ tũkwenda rĩthondekwo nĩwe nĩgetha mbura ĩrĩa ĩkĩharĩrĩrio wone ũrĩa tũreka nawe wĩtĩkĩre tondũ nĩwe wĩtanĩte Mũrungu mwega nĩ twagũthaitha nĩgetha ũtuĩke mwene gĩtĩ wa igongona rĩrĩ na nĩgetha ũke ũrĩtongorie na ũke ũrĩrĩkĩrĩrie mũthamaki nĩ ũndũ wĩ mwega na maũndũ mothe arĩa wageraga mũthamaki Jesũ maũndũ matuĩkaga mega Mũrungu mwega nĩkĩo ndagũthaitha ũguo na nĩkĩo ndakwĩra ciugo icio mũthamaki na nĩ thĩinĩ waku Ngai ithe witũ na Roho Mũtheru na Jesũ mwathani witũ amen. Ũrĩa wĩna program nĩokaga nĩgetha twĩre ũrĩa tũgũikara tondũ gũtirĩ mũndũ ũrakĩmenya twĩna kũ kanitha ĩkũ andũ a mũciĩ me mwena ũrĩkũ ũcio nĩ ũhoro ũcio karibu gũtirĩ MC akorwo gũtirĩ MC no nduĩke wa ndagĩka nini kanitha nĩ haha hema ĩno andũ a mũciĩ me mwena ũrĩkũ andũ a mũciĩ na nĩ moe guoko ũguo andũ a mũciĩ me mwena wa rũgongo andũ a mũciĩ meha turenda andũ a mũciĩ haha na ndiramona family haha nĩ mweka wega family ĩ haha hema ĩno ĩretwo Mũthengera nĩkuo family ĩrĩ na ĩno ĩretwo Tujikuze nĩ ya kanitha na ĩrĩa nĩ ya arata na ĩrĩa ĩ rũgongo nĩ andũ a kuma Nairobi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ageni aitũ a kuma kũraya kũrĩa mwena wa Nairobi megũkorwo me kũrĩa rũgongo ĩno nĩ hama ya mũndũ ũtarĩ wa hema ĩyo agathiĩ hau ndauga agathiĩ hema-inĩ ĩyo ndauga nĩgetha ndagekore agĩkwo hihi haibu akĩrwo ũkĩra karibu. Thengiũ mũthikabu wakwa thengiũ mũno mwena wa kanitha bishop wakwa Ezekiel hamwe na kanitha wothe wa AG hamwe na arũmĩrĩri othe a kanitha athuri atumia andũ a itũra Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega njoerai guoko ũguo inyuothe haya nĩ ngũcokera rĩa kerĩ njoerai guoko ũguo inyuothe mũndũ ũramenya moko make me sawa ndiũ ngũikara ha ngwĩciria haha no hega na hega Lazaro we nĩwe ũkũnjĩra ngwĩciria nĩho hega amwe na kanitha wa HGCC nĩ ndĩramuona inyuothe kabuku Ngai aromũrathima thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhoera o ta ũrĩa mwerwo nĩ ndungata ya Ngai haha mũrona mũndũ wa kamera ĩno ĩretwo Tujikuze hau nĩho athĩnjĩri othe maraikara koguo angĩkorwo wĩ mũthĩnjĩri hema ĩno yandĩkĩtwo Tujikuze Mau Narok hau nĩho athĩnjĩri na kanitha maraikara hema ĩrĩa ĩ kĩanda ĩretwo Mũthengera hau nĩho bamĩrĩ ĩgũikara itĩ nĩ iroka itũra megũikara haha igũrũ
Kidogo mwihoya ni mutiga ikare kuraya nigetha tunyitanire igongona riri ria mzee na nigukorwo gwi kwega. Riu mundu wa kinanda ni uriganiirwo uria ngwirire. Ni njitagwo Stefano wa Mutuota. Jesu ni mwathani. Ngwenda turugame na maguru maitu o ringi. Riu haria wikarite thi nigetha andu aria me mwecoria makorwo mathonga guku tukuhaniririe nginya aria mwathie kuria irima-ini mutigathie kuraya. Then you can reduce kidogo. Aria me kuria mwisho ndenda tuikuruke guku kianda. Aria me mwena uria please twababate ababatai nigetha turuta igongona rimwe. Aria mwe guku ngiririba-ini igongona rigukorwo ri haha. Maandiko maugaga ni wega gwathika gukira igongona. Riu no wega gugiathika andu othe tucokanirire. Ngwenda turugame na maguru maitu o mundu wothe turugame tusimame kwa miguu yetu sisi wote. Ngai wakwa baba wakwa ingiona igeri ritu ndoiga ngoro-ini yakwa. Ngai wakwa baba wakwa ingiona igeri ritu ndoiga ngoro-ini yakwa. Ingethi uguo tutigane na kiria nyendete muno kiyukie ni aku Ngai. Abotige andu matiraina ndenda tuine ithuothe na andu aria kanitha muwe ni muinaga wega muwe microphone icio nigetha tuine rwimbo ruru rumwe. Yes ini manengero matha wa mau tutongorie ikiona igerio iritu no korwo wi haha then tupe kwa key sawa. Ini matha wa mau oya microphone hau. Yes. Na treko uguo nigetha andu othe makorwo macokanirira haha na nigukorwo gwi kwega. Twende matha wa mau. Ngai wakwa baba wakwa ikiona igeri ni ndiga ngoro-ini yakwa uria ukwenda. Ingiona igeri ritu ndoiga ngoro-ini yakwa uria ukwenda. Eniota uria kwagirire wajiga no tuike Ngai o uria ukwenda. Nina kiria nyendete muno kiyukie ni aku Ngai o uria ukwenda. Eniota uria kwagirire wajiga no tuike Ngai. Ngoro yakwa na ruo na ngoro yakwa no Ngai ndangĩnjiguithia ruo. Ngoro yakwa na ruo na no Ngai ndangĩnjiguithia ruo. Ingethi uguo tutigane na kĩrĩa nyendete muno kĩiyũkie nĩ aku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Nina kĩrĩa nyendete muno kĩiyũkie nĩ aku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Nĩ Ngai gĩkeno igũrũ nĩ Ngai na nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Nĩ Ngai na nĩ ngona gĩkeno igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Na niĩ nĩ Ngai na nyĩmbo igũrũ o ũrĩa ũkwenda. Na kĩrĩa nyendete mũno kĩiyũkie nĩ aku Ngai o ũrĩa ũkwenda. Amen. Turugamite oro uguo ndihoe one of the deacons oke nigetha atutongorie ihoya ria ndagika imwe ere Ngai nigetha maundu magirire. Ihoya ria ndagika imwe wire mwathani atuiguire tha ugucoka urore haria niho television iri tuhurire mutungatiri uhiru wega. Ngai wa maithe maitu ndituragutira na tukwambatiria mathaini ma mwathani undu muthamaki wa thayu ni twambire igongona ria murwaire witu ukorwo hamwe na ithu ambanirie na ithue no rikanirie na ithu mwathani. Reke tukuone ihinda-ini riri muthamaki wa thayu. Reke tukuone ugikia igongona riri thayu uria umanite na kuriwe rikire riri itho wa kigongona undika uguo ritwa riaku rirogocwo. Nitwaiga igongona rikiambiria na gitagati na kirikiro
naguo wara wothe ũrĩa ũgũtuĩkania mũthamaki igongona rĩrĩ nĩ twagũkaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani nĩkĩo tũrakũria na tũgakũhoya ũngĩtũhingĩria ciĩranĩro icio rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo o ũtatũ na thayũ ciumanĩte na kũrĩ we Ngai na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ. Amen. Thank you. Rai Ngai witũ rũĩ rwega. Ndĩrenda mũrũgame oro ũguo rĩu. Ndĩrenda kanitha wothe angĩkorwo wĩna kĩremba na mũthee aratungataga hamwe na ithuĩ, ndĩrenda tũgwe haha. Rĩu ndĩramwĩra ngũmũtwara marathoni na gũtirĩ ũndũ tũtegwĩka, na wega no kũnjathĩkĩra. Kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no kũnjathĩkĩra. Tũcomoke haha mbere. Mũndũ wothe wĩna kĩremba mũtwe, andũ othe a family, ndĩrenda tũcokanĩrĩre haha tondũ mũthee tũtikamũrutĩra igongona rĩngĩ. Ndĩrenda twambe tũrurumũre igongona rĩrĩ na kĩgoco kĩa ndagĩka 5. Twarĩkia ũguo matha tũkũhũra kĩnanda tondũ ndaramaitĩra igwĩka wega rĩ. Reke tũhũre kĩnanda githĩ nĩguo njĩtĩkĩriai ũguo nĩgetha inanda iria tũthi kahũra reke inyenjarie ũkai haha inyuothe na andũ othe a itũra rĩrĩ. Rĩu ndĩrenda tũcokanĩrĩre haha tũnengere mũthee igongona rĩa kĩgoco tondũ Ngai nĩguo endete. Rĩu matha ndenda ũtũtware ndagĩka cigana? Ndagĩka 5 githĩ tiguo? Haya, mũndũ ũretĩkania nani ũtarakararia guoko igũrũ. Andũ a Mau no menya nĩ mwikarire gũkũ rĩu no komutire igwa Gĩkũyũ. Watu wa Mau Narok, chukueni mkono juu hivyo. Mũndũ wothe ũtarĩ mũkũrũ biũ ndagagĩikare thĩ githĩ tiguo? Rũgamai inyuothe, rũgamai. Tũrainĩra mũthuri wĩna mĩaka 50 atũraga kũrĩa igũrũ athamakaga. Rũgamai na ihenya tusimame juu. Asante. Kĩgoco kĩa ndagĩka 5. Twende matha. Mwathani kuma kĩambĩrĩria ũrĩ watiganĩria ciaku ũmagitagĩra na itũri mĩingĩ umona ũcira mũcoke umona ũcira mũcokera hĩndĩ ya ndungata ciaku cioimaya tambo ũguo umona ũcira mũcokera piga makofi ya juu. Tenga tempo. Kumoka beria, atiameria. Todo bokelia doko, todo bokelia. Ogwo, okai. Baba kumana osino. Todo ogwo. We, ikoko ogwo. Todo ogwo. Ni muraigua toikoroke ogwo tũthiĩra ũndũ ogwo gĩiciraĩire ogwo nyambandĩte wanĩrie horo ogwo cira ũcoke tũthiĩ Ngai witũ ndũrĩ ndungata Ngai wĩtambũrũkĩria moko igũrũ yao umona ũrũ cira ũcoke wapi makofi ya Ngumona ũgociro gũcoke ngumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ya ndungata Ngai atambũrũkĩtie moko igũrũ yao ngumona ũgociro gũcokerera Ngai witũ Jehova mũnene wa ita arĩa atongoreire matihotagwo kumona ũgociro gũcoke kumona ũgociro gũcokerera hĩndĩ ya ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ yao ecũcũrire Ngai mbara ya mena Yohana rũgame aurĩrĩ kumona ũgociro gũcokerera
wapi makofi ya Yesu? Yehova na woko zikarage nawe nekuwa moto wako mbero zikarage nawe magoma ine mode neyana daiye kopana omola ni nozo dokadiga nanego dagona ohive oarea dohita genyona ogeona oru na ohive mwadhani Edarikia gokinya mosiosio aiguru saitani dalato karobe niarenge mafana kaembe yanamo komere ahure kiendo ine wake emora ni nazoe okandira nanege dangona wiliwa iyo ora oita genyona ogeona oru enakadone dirina mwalani wagotireya bitisia saitani na viti sia mwele na edo arata na meago alemo etare fata emorani moje toka digare Wapishango na vigeregere kwa Yesu. Netoka inara otana, netoka inara otana. Toka vioro kaya taina kiangai, netoka inara, netoka kiana matine. Netoka kiana matine. Toka vioro kaya taina kiangai, netoka kiana matine. Wapi makofi ya Yesu?
Soke tuikare thĩ. Asante sana. Ni ndĩ wa AG gatagati na rwĩmbo rũtarĩ rũraingĩra gatarama rũtirĩ rũraingĩra wega. Nĩ ngũmũhe kanya oro rĩu tigai kũmaka. Ni ndĩ wa mũtuota. Koguo nĩ ndĩramenya AG no nginya rĩhutia rũa. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Thank you so much. Rĩu tũkuga mũthenya hurũke ũhoro. Na tũkĩkirĩrĩria rĩu nĩgetha ngĩteng'ere. Njuge family ya Makũmi nĩ ĩtigĩtwo. No he handũ thomete. Utaniguzia ile kitu nilikuwa nakwambia. He handũ thomete arata Ngai matitigagwo ona athuri arĩa mendugu na Ngai mathiĩ. Ugai jarĩriai ugai arata Ngai matitigagwo ona athuri arĩa mendugu meka atĩa mathiĩ gũkũ kwa Makũmi gwatigwo Jehova tondũ Jehova ararĩ mũrata wao wa mũthee Makũmi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu niĩ ngũmũtwara o kahora na mũtikae gũkĩmaka tũgũthiĩ o kahora. Ndenda twarĩrio nĩ aria. Ndakũnengera microphone ĩno ũguo wona tũtanaina mũno. Ũguo ũraigua itekwaria mũno kalimit nĩ tondũ wa mathaa nĩ ũndũ wa kanitha. Ngora twambĩrĩrie na aria a family. Athĩnjĩri mekũingĩra harĩa. Athĩnjĩri maraingĩra harĩa. Tenti yo yandĩkĩtwo tujikuze hau niho mekũingĩra. Ngora mwaria wa family ũmwe egwĩtwo Peter Makũmi oke nĩgetha atwarĩrie ndagĩka 2 nengerwo microphone ĩngĩ. Peter Makũmi na unanifanya vibaya mtu wa keyboard. Nengerwo microphone ĩtarĩ ya waya nĩ tondũ wa kamera ĩrĩa mũndũ arũgame haha. Thank you so much. Tũrĩrei bwana Peter Makũmi rũhĩ wega. Santi nĩgetha oke atwarĩrie ndagĩka 1. Na niĩ ndamwĩra ũũ mwaga kũhũra rũhĩ mwaga kũnjarĩria karaini ka irio gakorwo rungu rwa makinya makwa. Hũrai Makũmi rũhĩ wega. Thank you. Eni ũguo. Sawa. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Niĩ njĩtagwo toguo mwaigua Makũmi. Makũmi wa mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a. Na nyumĩte itũra rĩa Rare kũndũ gwĩtagwo Mũrĩmani. Na ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrona andũ mahana. Ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ na itegũthiĩ mũno ndikwenda njarie mĩario mĩingĩ ya gũtindia MC Kĩwanja. Niĩ nĩ niĩ nderete mũthuri ũyũ gwĩtwo Makũmi. Maitũ ũrĩa mũrona ikaire ro hau cũcũ ũcio nake akandera. Maitũ ũrĩa ũnjiarĩte areretwo nĩ ithe wa Makũmi. Na Makũmi kuma rĩrĩa tũikarĩte nake matukũ maingĩ kuma mwana ngamũkua na ngoi agakinyĩrwo nĩ kũgĩa na mũciĩ wake na niĩ ngakinyĩrwo nĩ kũgĩa na mũciĩ wakwa. Nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa nyonete family. Ũngĩũka family mũciĩ gũkora tũmakũmi. Wathi gwakwa ũngĩũka gwakwa gũkora tũmakũmi. Na aciari acio aitũ marĩ erĩ. Ũmũthĩ tũciarĩrĩirwo maita 100. Ũmũthĩ ũyũ. Ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa moimĩte kũraihu na arĩa moimĩte matũra maya magoka gũtũmĩrĩria. Ngĩaria karũgano kanini ka Makũmi, kanini tu. Makũmi kuma harĩa agimarĩire nĩ mũndũ warĩ na bata na aciari ake, nĩ mũndũ waiguaga aciari ake, nĩ mũndũ waiguaga arata othe arĩa marĩ gũkuhĩ nake. Na nginya Makũmi niĩ tũgĩtigana nake, twatiganire mĩaka mĩnyinyi
agithie mwena uyu na ni ngithie mwena uyu Ngai agicoka agitucokaniriria agiuka itura ria gwa Shati na ni ngiukarare tugicoka tugikuhaniriria maundu mothe 10 agika mucii gwake ngoragwo ndi hau gukiri kindu ngwenda kwihoya kimwe tu 10 ni atigite ariũ a nyina 10 ena ciana ciake andu acio no ngwenda kwihoya ni tondu ni twehererwo ni kindu kimwe na hau twehererwo ni kindu kiu kimwe ri tunyitanire turime mugunda uyu ndugacokeria uguo ni ngwenda aciari a brother cia 10 na iritu a nyina na ciana cia 10 tukorwo tunyitiriire mundu uria watigwo egituge kia mucii uyu wa 10 uguo ndikwenda kuraihia no ni ngwenda tukiuma haha kungihoteka kungikorwo kwina mundu ungikorwo ena kiuria kegie 10 tondu 10 ni akomete hana ndegukira agirirwo ni kuria na ti muhingiririe twitiare ithue twi family oke aturie na tondu 10 arari ho ri na tondu 10 arari ho ri muthuri uyu kanitha kuma rira ingirire kanitha ndimucokeirie ngatho muno he muthuri uyu murorete muno witagwo itho wa Kabui David Wanjoro ni uretwo haha hema-ini ya tungatiri David Wanjoro uguo 10 kuma rira ingirire kanitha ndari ateretha ndari agwa na wa Kabui we guku ego wa Kabui muthuri ucio ni orerete 10 nginya ndagika ino riu twi nake ni aritaire ni aratigeire 10 wira riu nake 10 ndagitutiga 10 ahuruke thayu na mugie na umiriru na mbare ya 10 mumenye tutitiganite twi hamwe ngikorwo njitagwo 10 ndikirwo wa mucii uyu ndimutigana thayu na Ngai wa muoyo amurathime tuhurire bwana Peter ruhiru wega asante sana ucio ni ndetikiria wa mbere arie na ngofia mundu wothe uguka haha tiga 10 ucio wauma haha ni kigongona-ini mukaruta ngofia make it sharp mundu wa macini nyongerera hanini wa kere ni ati ucio ngi uguka kwaria haha etagwo Nancy Ngina ukanigetha utwaririe tuhurire Nancy Ngina ruhiru wega agiukaga ungeigua kariboti ogothe ga gukora karia ka unduire nyumba ici ciothe cie guku ngwiciria 10 ni athondekete ritwa to nginya tutire tugikura wingira hana wethie wingire marehe bunjo hatire thina ugucoko haha ndenda kurugame haha nigetha kore haha mwathani agocwo ringi hama ritwa makwa ni Nancy Ngina Mungai nie ndi mwari wa nyina na Margaret Wangui uria tigitwo ni muthuri uyu komete haha njikaraga Mombasa na riria kurahanirwo kurahana turoka nginya guku nie kindu kiria ngiuga ni kumucokeria ngatho ni wendo uria mutuonetie kuonania muthuri uyu komete haha ni areyakiire ona ta nahuruka undu uria ungi nguga njire mwari wa maitu Margaret Wangui ni ngwenda oiguano ni ngwenda thayo mwena wa mbare ya Mungai na mwena wa mbare ya 10 muthuri uyu kuhuruka ni arutite wira wake my sister no watigwo na ciana ici ni ingihoya ucicokaniririe tondu riu we ni wekira ngofia igiri ya 10 na yaku na tuthie na mbere na kuhoera ciana ici nigetha uria maraikaraga na baba wao na wendo wewe my sister ndukagerie gwikira muhaka
nigetha ciana ici uguo cietikirite mwathani matikaugage na ari korwo baba ariho. Baba o ni wira ararikirie ni tondu ithuothe tukorwo twi mugunda wa mwathani, na o ta uria uhandaga mbembe na wona ni yakua ni yagira uthiaga ukoyo iria nene. Ni ndio ndona murimi urathi kuoya karia kanini oyaga iria nene. Riu Ngai witu matuini ni aronire mbembe no ni nguru ni agireire ni kumihurukia. Tugie na thayo na Ngai witu aturathime. Amen. Thank you Nancy, ni miario mikuhe tumunyitithanirie karuhe kega. Aria mweko uria twi hamwe njora igwo koguo twi hamwe ni muratuigua ii. Thank you. Ginya aria mweko kirima-ini ni muratuigua ii. Thank you. Ndingenda mutigirirwo ni speech ene tondu ndikire ha ugithukia igongona ria muthe. Ningwenda twaririo ni neighbors na uri gutwariria bishop ndio uria mukwenda. Okay, thank you. Nijui mathi gukirora haria mwiri gukiigwo. Asanti. Neighbors ni tugukorwo tukiaririo ni mundu gwitwo Mama Njau na ni wa guku kuratuika ni wa Mau. I think ni wa Mau, itura ria Mau. Nyina Njau ukanigetha utwaririe. Tuhurire Mama Njau ruhiru wega agiuka. Mama Njau. Ngai uria wakuria kwaraganu nowe. Ngai wa irima-ini ona kundu guothe. Nyina Njau ngutwarana nake kuria kwaraganu na kinya irima-ini nyabatanie nake. Haya, Nyina Njau aoka ni ngwirwo ucio ngigutwariria ndikana ni ritwa Mutungi wa Kamau wa kuma Shati. Mutungi Kamau kuma Shati agiko wa Shagi. Aya ukwena maritwa mega twina makumi tutire na makenda twina kabuku riu ni tuona wa Mutungi nioka uka Nyina wa Njau guku kwena maritwa mega muno ithuothe tuko riu kwina Mutungi no twita mai wi mwega wi thayu. Thank you. Tugeithie no twaririe ndagika nini no rore haria urore mukuri no rugai Mwathani arogocwo. Ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu muriega. Ona ni ndi mwega ni undu wa Mwathani. Ni Mwathani ndiracokeria ngatho ni tondu wa kunjiguira tha akandua matigari ma umuthi. Ndirakigoca Ngai ucio ni tondu ni Ngai munene na Ngai muigua tha. Ni anjiguiririe tha rucini ruru rwa umuthi. Ndirenda kwaria uhoro wa muru ithe witu ithe wa Hana ni tondu ni okire na agitukora mucio wakwa ni wi haha nake agikigura haha. Na ningenete ni muru ithe witu ni tondu ni ndari andengona na ndari anjita Nyina wa Njau aturaga anjitaga matha. Na ni njoketie ngatho ni tondu uria turatwaranie nake mahinda maria arari murwaru ndirokaga akanjita o uguo ngoka ngamwira muru ithe witu wihe hinya ni tondu Ngai e mwena waku na Ngai niguo arekire ni tondu aramuhurukirie thiini wa Mwathani. Ndamwira muru ithe witu ndari handu araumire nja na ndari atuguga atuire anyitiriire Mwathani na Mwathani arogocwo. Thank you. Na ndahera maitu ni undu wa gutengura ndagwita Nyina Njau agikoma kumi ndaramutenguraga na ndamwita matha. Tuhurire matha rwiru wega. Asante sana. No ngikaigua neighbor auga ndarogoraga itikania inoguo na makiria tumia mauga ndarogoraga makumi athiete kwa Ngai tumuhure rwiru wega. Na munjaririe uga neighbor ni matwiraga neighbor ni matwiraga makiria muno aria koja matakomaga tene matwiraga tumetaga neighbor watchman matikomaga tene. Ndio kana mundu gwitwo Mutungi nioka wa kuri itura ria Shati gwa Shati ona Shati ona gwa na Shati no undu umwe ndimuhe ndagika imwe akorwo akinya nigetha turikie horo wa neighbors. Haya akiharagiriria guka ndina thire wake kugo ni gukorwo ngirwo kwenda twaririo ni arata na arata tukwaririo ni Mike Waweru wa kwa Mau onake. Mike Waweru ndeciria andu othe ni akinyu tondu tuma session ino tuticokera ringi. Mike Waweru wa kwa Mau tumuhure ruhiru wega baba okite haria
nä karä a hezeinire onei gatå meka ngai okä te haraihu githä tiguo onei gatå meka ngai no rä u ndagä kä ruta muoyo wake onake no wakå rutä rwo thank you tå geithie haleluya haleluya må rega nyua thä inä wa mwathani wagwata ngo-inä cianyu ngai wa mwaro må rathima ndenda kuga må thuri nä må rata wakwa ti hä ndä twarutania nake tå rutanä nake mwanake na indä mwanake itena må tumia tå tå ranä tie nake kinya tå kinyanä tie nake na må thuri å cio må rata wakwa ndä amenya wega nä athiä te na nä akomete wega thä inä wa mwathani nä we wathi kä hurå ko-inä na nä ithuä twetereirwo tå gathiä kå rä a arä nä guo tå gatå rania nake reke njuga nä wa itå ra rä akwa na nä twanegane nake tå twarumana nake mä aka tå tå rä te nake makä rä ma mä aka 40 ndiraigua handå tå hä tanä tie kana tå gacokania nake kinya hau ndakinya na nä athiä na andigana indä muone nä njetereire ngathiä ndä må kore ngai wa muoyo aromå rathima. Thank you. A very brief speech tå må hå re rå ä rwega ngai arabu må tiranjarä ria kaä tå hä tanä tie andå a ngai kana må tiendaga må ndå må congitanie njirä te å ru ä tiguo kinya må rona nduma andå ä rå gamä te gatagati gacaå gacaå gabå kå gå gå tena marä twa mega må no nani njitagwo må hia nä getha tå tikahä ngä cane haya nä twarä rio nä må ndå gå two Mike rä u tå kwarä rio nä warä nga wa gwa cati warä nga wa gwa cati å cio nä gå twarä ria rita rä a kerä warä nga wa gwa cati nä gå kagä a mbuä rä rio na ndå hiå etarä onwo ikeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kĩgoco gĩkaura ta mbura ĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe tonga mũhonokia. Mwathani agocwo kanitha uguo mwathani agocwo kanitha nyoniai na guoko mwä kanitha ũyũ wa mwathani. Wa mbere nĩ gũkena ndaririkana mũthuri ũyũ ũkomete haha nĩ wa itũra ritũ rĩa gwa Cati na mũtumia wake na ciana ciake ona nyina. Nĩ ngenete nĩ tondũ ũyũ nĩ atobora thĩinĩ wa mwathani. Ta hoyai Ngai mũndũ ũgatobora thĩinĩ wa mwathani na mwathani agocwo. Niĩ ndirĩ ciugo nyingĩ ingĩongerera tondũ mũtumia wa mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ na nĩ mũtumia wa bata mũno ona ciana ciake. Rĩu rĩ tũngĩkiuga atĩ wĩra wa Ngai rĩ nĩ tũkũũruta mahĩtia. Mwathani agocwo. Thiĩ na thayũ makũmi hurũka kũndũ kwega kũrĩa tũgagũkora tondũ tũrĩ ahonoku na mwathani agocwo. Kũmũtigĩra hau. Amen. Thank you. Thank you. Tuhore mami witũ rũhĩ wega. Asante sana. Mwene KDD ndandĩkĩrwo KDD 178 ya mũico ndinerwo nĩ ĩrĩkũ. KDD 178 ngari yaku nĩ eka kĩrĩa thiĩ ũrore ngari yaku ĩna gathĩna no thiĩ oro rĩu. KDD 178 ĩna gathĩna thiĩ ũmĩrore oro rĩu. Wow. Tũkũingĩra mwena wa committee kana committee arĩa marakoragwo committee-inĩ na tũkwarĩrio nĩ Duncan Mungai. Duncan Mungai. Duncan Mungai. Mũ committee Duncan Mungai nĩ gũtwarĩria. Bũrũri ũrĩa wa ũtheri kwĩ mĩciĩ wĩ mwene na ndũrĩ hi ũgathira tuko kuo. Msiguze Mike. Mwathani agocwo. Tumukumia Yesu Kristo. Hamarĩtwa njĩtagwo Duncan Mungai wa Njenga thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ndĩ mwana kamati na bado nĩ niĩ secretary mũnene wa itũra rĩrĩ rĩothe rĩa mũtukanio. Nĩ ndamũnyita ũgeni andũ arĩa mokĩte itũra rĩrĩ. Ngĩaria ũhoro wa ithe wa Hana nĩ mũmemba witũ mũthuri mũhoreri mũthuri ũtarĩ maũndũ maingĩ. Ngwĩciria andũ mangĩũria ũhoro wa ithe wa Hana mamũĩ akĩrĩithia tũbũri twake haha atarĩ na thĩna na mũndũ. Nĩ mũmemba rĩrĩa okire kuma na gũkũ kĩanda na aingĩrire itũra ritũ
na nĩ atwaranĩte na ithuĩ wega. Koguo nĩ tũkenete nĩ andũ mũtukanio na andũ matũra marĩa mangĩ nĩ gũtũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ wa ithe wa Hana. Kiugo kĩrĩa nguga nĩ atĩ Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora tondũ nĩwe ũngĩhota kũmũrora. Itangatho rĩrĩa ndĩ narĩo rĩa andũ a mũtukanio nĩ kũmera atĩ andũ a kũrĩa kĩrĩma itũra rĩa kĩrĩma nĩtũgakorwo na mũcemanio wanyu na kamati ya maombolezi tarĩki 9 mweri wa 7 mũthenya wa Aramithi. Koguo mũmenyithanie atĩ tarĩki 9 mweri wa 7 twĩ kũu kwanyu thaa 4 na Ngai amũrathime. Amen. Asante, thengio tuhurire muthuri ucio ruhiru wega. Tigai kumia githomo andu a Ngai ndauga tuhura ruhiru wega. Hena athuri me haria aingi ndauga tuhura ruhiru wega acio mwe haria rugongo. Inyue wau murarora thutha hurirai andu a ruhiru wega. Ini tukorwo githomo kimwe. Tigai kumia githomo muno ona nie ndi mwana wa mutumia na ndirarihwo niguo. Ini tuiguithanie ndirarihwo mama ni kwirutira tumagarie makumi koguo tutige kumia githomo. Ithe tiguo. Matharo ngadirarihwo. Ndirarihwo. Haya. Aha. Dena Mau Hills Group. Mau Hills Group. Moke haha. Omwe wao niwo gutwariria Mau Hills Group. Newei? Uhana methu. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Hamaritwa jetagwo Hamani Njuguna wa Muiruri kana Mzalendo. Wa mbere he gurubu tukoragwo nayo itagwo Mau Hills na nĩ ingĩoria mũmemba wa Mau Hills o harĩa arĩ itanamba kuga ciũria no arũgame. Mũmemba wa Mau Hills tukoragwo tũrĩ amemba aingĩ na nĩ tũkĩte mũciĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gĩko gĩa tha kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno. Ũguo nĩguo twĩkaga gũkũ itũra ritũ rĩa Mau. Rĩrĩa kuoneka ũndũ ta ũyũ nĩ tũnyitanagĩra na bamĩrĩ ĩyo gutigirira ati umwe witu ni aheo send off ire yagirire. Ndikwenda kwaria maundu maingi tondu ndiramenya o riria ndetwo aingi ni meciria ngoka kwaria siasa na gwiciria hau hakinya ringi ni tukuheo kanya kau. Ngai wa muoya murathime, Ngai wa muoya mwende aikaria Mau na mwendere kunyitanira o uguo munyitanagira tondu giko giatha ucio niguo Ngai endete. Ngai wa muoya murathime. Thengio muno mundu wa Mau. Guku ni kuo Mau yaumite. Mau methu. Mutiro na seneta wake na ngofu. Thengio muno. Tukirie kunina kuhinga na kwina mundu utekwaritie ndikane mundu gwitwo mutungi kwiciria no we twekwaritie tukirie kunina speeches koguo bishop ndirakuiga muno tukirie kunina speeches nigetha tuingire undu ucio ungi. Ningwenda kuhe onokorwo ihinda riu ti kinyu onokorwo ni ikinyu tondu ni ndikire na program ningwenda kuhe kanitha wa AHGCC yothe ukai ha AHGCC haria hothe yaruma ukai ha. Thitima ni ciacoka riu guti undu utegwika na riria cikurite uma na heo nda ikoria othe kwenda uraga ici icio ciothe AHGCC ukai ha igo mwanake ucio aroraga ici icio AHGCC yothe. Amen. Ndrona uraga ici icio ciothe gutura tukunyuira kicai riu ngwenda na gitio kinene mukuina rwimbo rumwe tugeithio ni andu eri tugeithio ni mundu rume umwe uri itegucagura inyu gucagura na mutumia umwe. Asante. Bas kai tukuina rwimbo namba 112 nigetha uhoro ucio ikorwo wi mwega. 112 athama akiothe inyuĩ mwathano unene wa Jehova wothe nĩũmenywo nĩ inyuĩ nĩkĩhoti nĩetagia mũndũ muoyo na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ nĩake gwĩtigĩre ũnene wa Jehova amwĩciria ene ciĩko
athama akiothe inyuĩ mwathano onana Jehova othe nĩũmenywo nĩ inyuĩ nĩ kĩhoti nĩetagia mũndũ muoyo na ndangĩona mũmũgiria tondũ andũ nĩake mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova mwĩciriei mũmũgoce ciake andũ arĩa ene bũrũri na arĩa meithaka kũrĩa guothe kwĩ mĩkuru matingĩrũ na matingĩiganania kũrĩa kwĩrĩma Jehova nĩ mũtheru ombire gũtũre ũguo mwĩtigĩrei ũnene mwĩciriei mũmũgoce athuri a thĩ yothe na atumia Jehova ngĩmanengera mwana na oige nĩ mwana wa kahĩ matingiuga ca ingĩngiuga mũtĩirĩtu ndagĩka mwĩtigĩrei ũnene ndenda kumugeithia muriega thiini wa mwathani muriega ringi ona matatu muriega ngai aromurathima nie njitagwo Zakaria wa Muiruri na nigukenera ngai muno ni tandu wa muthenya uyu tukite guku guo kuma kuria thika andu a kanitha wa AGCC witeithie kuria Shadira kathomaga na kanitha wa AGCC kuria Thika Road kuria Daniel athomaga na kanitha wa Kiambu kuria Esther athomaga oguo family no ni turamurehera pole citu muno ngai amuhorerie gutigwo ti undu muhuthu ngai amuhe thayu ni njui Daniel ni murageretie uria wothe kungihotekeka
na wirutani ora murerutanĩirie nigetha muthĩ atũre no rĩu rekeni baba huruke tondu ũguo nĩguo Ngai aronire nĩ kwagĩrĩire. Ũguo Ngai aromũhoreria na amũhe thayũ na kanitha wa AG, kanitha ũrĩa watũciarire. Ngai aromũrathima na inyuĩ Ngai amũmĩrĩrie, na nĩtugaga tiga maithe maitũ matuonirie njĩra ĩrĩa ya ma, tũtingĩrĩ ciana cirĩ na ũtheri. Ũguo kũgerera ũrĩa mwatũrutire na mũgĩtũrera, Ngai aromũrathima mũno na Ngai amũmĩrĩrie tondu wa gũkorwo mũgĩtigĩtwo nĩ mũcirika wanyu. So God bless you. Na poreni sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Tusalimieni hivyo kwa hewa. Naitwa Rebecca Kerie, nyumite kanitha wa Kiambu kuria tuthomaga na Esther. O uguo twarugama haha tu HGCC tugwatanagira na ciana icio na tukite guku kurehera birabi citu tukimomiriria tukimeraga magie na hinya ni tondu ni Ngai wendete guthii uguo na aramaheire baba wa ihinda riu aramahete nigetha maikare nake na ihinda riake ria kinya ni aramugirire. Uguo twitikire na tuiganire uguo kuri na Ngai amahe thayo o hamwe na kanitha uria mathomaga. Ngai amurathime muno. Thank you so much. Ucio ni mwana wa Archbishop ire tiguo ni wega mundu agagitambura ta riu nie ngutinda ngigweta mutuota toru AG niwe ciarite HGCC mwanya na mukamenya ndi commander sawa twatiga kumenyana ngutinda ngigweta mutuota na inyu mwarugama mukagweta riu Gachau Archbishop Gachau gitiguo nake matharugama haha akauga Ngai no angeririe mihaka ya gwitu jana no yari maguku ino ari maguku akinyira handu mugunda ari maga arira nginya ndamurwa ndaona tari kindu akuguciti ndaririkana ni mani ari maga mother thank you ngoda tuigire thiini wa ndirathi hakanitie maundu tondu kurikia ndirarikia ngoda administration kana administrator mundu wothe mwario wa thirikari ngoro kwina muthuri wa itura kana civil the most senior ucio niwe nguhe tondu tukuhe omwe ni tondu wa matha agikorwo the most senior agikorwo civil ekuo tuhurire administration ruhiru wega ino ni thirikari itu andu ama uhurira thirikari ruhiru wega eni asante sana eni nona nginya ni moyo gutia ni maruta kiria ngofia thank you thirikari. Asante kwa hiyo nafasi. Mimi sio jibu, mimi ni mzee wa kijiji. Kwa majina naitwa Isaac Mienda. Kwangu ni hapa juu. Hii mzee ni jirani yangu na iko kwa kijiji yangu. Kwa hivyo kwanza nasema karibu nyinyi nyote mmefika hapa. Wale wametoka mbali, wale wametoka karibu sana. Hapa inajulikana kama Mtukanio P. Na iko na matura 4. Moja ndio hii mmekuja leo. Inaitwa Mtengera. Iko utalii, iko Githima, iko Gerema. Kwa hivyo karibu sana. Sasa kwanza kwa niaba ya chief au machifu yetu wametuma pole zao, wamesema familia mko pamoja na wao. Kwa hivyo wamesema wanajua hii mzee mzuri na wametuma rambirambi zao. Wamesema ni kazi wako naye mingi, wangekuwa pamoja na nyinyi. Kwa hivyo najua mmepokea hiyo. Na mimi mzee, tuko na wazee ambaye tunafanya na wao kazi hapa kwa niaba yao. Na mimi nasema mpokee pole zetu, sababu hii mzee tumekaa na yeye hapa mzuri. Ni mzee mzuri vile wengine wamesema, hata mimi nitasema hii ni mzee mzuri. Sijasikia kelele yake, hata sijasikia wamegombana na nani. Ni mzee mzuri vile mmesema, na vile mmeona mmekuja wengi namna hii, na Mtukanio inapenda yeye namna hiyo, sababu aliingia kwa chama yetu ambaye ni ya Mambolezi. Tuko pamoja na yeye hapa kwa hapa. Kwa hivyo Mungu ndiye alichagua yeye na amemchukua, tutakubali. Sababu kama tulikuwa sisi ndio tuko na nguvu tukiandamana, yeye arudi, lakini hatuna nguvu. Nikimalizia niko na tangazo. Hiyo tangazo ni ya kondoo. Mwenye amepoteza kondoo yake hii ya kienyeji Kasorobo anione.
iko kondoo iliibwa, kondoo ziliibwa siko mahali. Sitakwambia iko wapi. Wewe umeibiwa, ukuje unione. Kwa hivyo nikimalizia, mkitoka hapa vile naona mnakuja mzuri hivi, Mungu ndiye aliwalete mkafika mzuri. Tena Mungu awaongoze, mrudi mpaka makwenu, muone wa familia zenu, tuambie Mungu asante. Asante sana. Thank you. Lero wegano wakaijidi kia utheka. Kuna kondo kienyeji kasorobo. Wena kura mure. Rĩu rĩ njerai atĩ yo nĩ ng'ondu mũthemba ũrĩkũ. Kienyeji ka Mana nĩguo twĩtĩagĩra Kasarani. Edi kia gũtheka mwĩkĩra mũgwĩka. Niĩ ti niĩ njũraganĩte. Githĩ tiguo? Gũkũ gũgaitwo mũtukanio. Na botigera kĩrĩa gwĩtagwo mũtukanio B. Yaani gũkũ tũratukanio nĩ kila kĩndũ. Na nĩkĩo nginya mũtongi aregire gũka. Tondũ iguo nĩ tũgũta. Andũ ambao nĩ inyuĩ mũkarigia matu-inĩ tondũ nĩ inyuĩ mũkahinga mĩrango na ng'ondu icio kasorobo icio cia kĩrĩa. Ora gutinda mugitugia na ng'ondu cia kĩrĩa. Na ko ng'ondu yaku nĩ ũrĩte tia gutinda ũkĩgia cibu. Thio enda wendea nini yako uko mũtukanio. Rĩu rĩ. Neke. Na nĩkĩo maanainire ithuĩ twĩ ng'ondu na Jesũ nĩ mũrĩithi. Koguo andũ othe a gũkũ ngwĩciria ona nĩ mũndũ ũkĩũrĩte basi. Rĩu rĩ nĩ acoka o rĩngĩ tũhũrĩre. Asante. Naona umefurahi sana. Hata mimi nimefurahi. Nafikiri mwenyewe ameonekana. Ila nimefanya nirudi. Wasee ya hapa kijiji ya Motengera. Mnaombwa tarehe 13. Tukutane hapa. Hiyo ndio imefanya nirudi. Asante. Hatumkupatane tena wapi? Mwenye kondoo amepatikana. Ashaongea na wewe. Wena orate ya ng'ondu ũgĩka atĩa? Ona inyuĩ mwendete kũhe thirikari wĩra mũingĩ. Koguo no ũthiĩ na mwana ũmũtige bara, thiĩ thirikari ĩkũrehe. Na ndona thirikari ya gũkũ ndĩna wĩra ũkĩraruta. Umeria nginya waru kũu thirikari icokie. Rĩu rĩ. Ngwenda na kerĩ maheane maĩ maya harĩa thĩnjĩri Ngai haha na family. Koguo maĩ maya maheano harĩa thĩnjĩri Ngai na family. Na mũheane o kahora. Niĩ ndigatiga gũtheka. Matha we wĩ ng'ondu. Haya nĩ ngwenda mũndũ wa mũthia gũtwarĩria. Nĩ mũtũngi angĩkorwo mũtũngi nĩ onekire. Haya angĩkorwo ndakĩrĩ ho nĩ tũgũkĩte na gĩkundi kĩa aini. No tũtanakinya hau tondũ ngwenda aini marigie harĩa thutha-inĩ. Ngwĩrĩtwo twakinya haha rĩ ndambũrithie andũ aya. Waigua ndamwĩta mũgoka haha. Nderwo mũkuoya na video. Lazaro nĩ ekũmenya ũrĩa ageka ciume ciĩ mbica itoĩ kana nĩguo gũgũthiĩ. Ngwenda mũtumia wa the late oke haha. Mũtumia wa the late Makumi oke haha. Agĩũkaga nĩ atĩ Ngai no egũkũmĩrĩria mamu. Nĩ gũkũiguĩra tha. Nĩ tũhũrĩre ya Bishop Gathiũrũhĩrĩ wega agĩtonya thĩinĩ wa hema citũ. Agĩtwarwo harĩa hema Bishop Maria Mange. Asante sana hamwe na kanitha. Nĩ tũmũhũrĩre irũhĩrĩ wega. Ũyũ nĩ mũtongoria wa gĩthomo gĩkĩ gitu na no nginya agagĩtĩo. Asante sana. Karibu sana Bishop. Mam ũkũrũgama haha. Mũrehere gĩtĩ. Ũyũ nĩ egũikara thĩ. Rehera mamu gĩtĩ. Nigetha andũ acio angĩ othe megũka. Nilete kiti moja please. Nipe hii kiti. Haya. Thank you. Mam ndarĩ na hinya wa kwaria na ithenya rĩake. Ũgũikara oro hau tondũ Lazaro ngwenda wo crowd ũguo nĩguo nderwo. Na mam wĩũmĩrĩrie na Ngai akũrore makĩria mũno. Rĩu nĩwe watuĩka mũthuri waku. Ti itherũ nĩ wakĩgĩa ndũgũ na mũrata mũnene. Nĩ ngwenda mami wa the late ndaigua arĩ oho. Mami maitũ
ngwicira niwe maitu ni maitu ndeherwo maitu ndeherwo mami riu wa makumi riu ngwicira no tumwitire maitu tuletewe hapa mundeithiririe maundu maya nigetha tuhiuhe ndeherwo maitu hau Lazaro ni kunjirora meguikara nigetha family no yoneke yothe maitu akirehagwo ni ngwenda ciana ciake ciothe cia Mr. Makomi ciothe ciuke haha turire maitu ruhiru wega akirehwo tumuhure iruhiru wega asanti yegerangia gutiaga athuri akuru atumia aria akuru tari aciari aku na wanake na iretu acio kamatua ari na aria thoguo umende muno ndehera giti Timothe ororaga kanitho cio utikana ekuya nipewa kiti ingine andu othe ni marumie urutani wa Jesu tuike gituge kianyu all the children tuguikara haha ugo ndirathi joet hey gite kingi kimwe mundu ni okiriria ni gikurehwo we wa ngita rehe ni ugucoka nakio maunga beikare thi Lazaro warikia coverage yo kanjira all the children sawa riu haha twina mami wa George Makomi ari o muoyo Ngai aromuiga muno oyai moko manyu murorererie na haha ugai maitu ature muno ni agiture muno makiria cokerai maitu ature muno na Ngai amuhe hinya githe tiguo asanti haha oyo wikarite haha ni mutumia wa George Makomi tumuhure ruhiru wega mucoke murorererie moko manyu haha muge Ngai amuhe hinya na amumiririe rorererie moko manyu haha muge uguo Ngai amurathime mutikiarie Ngai amurathime na amuhe hinya haha thutha ni family ya George ino yothe murona haha na ni family ireretwo wega na ni thaka muno tumihurira iruhiru wega thank you so much omurugamite hau na njira ya gitio ri tumenyithanie tu oritwa peke yake uretagwo na uguguo tu we umiririe please Bwana asifiwe muriega inyuothe wa mbere ni kumucokeria ngatho ni guka kunyitanira hamwe na ithwe ndero menyithanie maritwa ma ciana citu wa mbere uyu etagwo John Gacoka ni kuhikania hikanitie guku gwitu na ni njitagwo Daniel Ng'ang'a ndi wa George Makomi mwana wake wa gatatu uyu etagwo Maina John Maina niwe ujoke niwe etagwo John Maina na niwe ucoketwo ni uyu reke njokere hau nigetha ndikahingicithanie reke nyanjirire no ria mukuru twina Ruse wa Njiro niwe uyu ukoya moko na iguru uyu niwe mukuru witu na twina Sera wa Mbui niwe njokete twina Daniel Ng'ang'a niwe niwe njokete Rusera wa Mbui na twina Peter Mugai niwe ujokete twina John Maina niwe sokete Mugai twina John Ndung'u twina Mary na twina Esther twina mundu gwitwo Hana na twina mundu gwitwo John Ndung'u niwe wa mwisho Daniel Ndung'u Ngai wa murathime na mwike maundu mega amen ndendo guo nigetha andu mamumenye na tondu igore ni igongona ria muthia ria muthe otoguo murio ni maitu uma haha na muthe ugwitwo Peter augire oria muthe araikara muikari uguo githe tiguo ngurubu-ini ino ni ngwenda kuongerera andu angi na ngwenda kuongerera ariu na ari a nyina a George Makomi brothers and sisters a muthe ukai haha bisho rathi nenehete oro uguo brothers and sisters to George Makomi kana ariu na ari anyina na George tumahurira iruhiru wega. 。
Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩrĩa uka mbere ha mbere. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩrĩa twaheirwo. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩa Jesu ritwa. Ritwa rĩrĩa. O hau nĩ hega. Hau nĩ hega. Tumahũrĩre irohĩro wega. Ona inyuĩ ngũmwĩra oro ũguo mũmĩrĩrie. Rekei ndũgũ yanyu ĩthiage. Rekei ĩthiage. Ngwenda o ũmwe wanyu tu atuhe rĩtwa rĩake, atuhe marĩtwa maya nĩ ũndũ wa mathaa na mwĩtĩkĩre tu. Githĩ tiguo? Na rĩu we nĩwe ngũhe. Ĩni, we nĩwe tũhanaine. Ngogeria. Murega inyuothe. Hamjambo wote. Naitwa mchungaji Simon Kanyere. Na mimi ni mimi ambao nimeoa dada msichana yule mdogo wa mam ndiye huyu. Na ninahubiri pale Pipeline Nakuru. Na Yesu ni Bwana. Huyu tunamjua kama Mr. Kongo. Ni mmoja wa jamii. Huyu naye ni semeji kama mimi. Ameoa dada yule mkubwa kuliko huyu. Huyu naye anaitwa Mr. Mboro. Huyu ni Esther Nyambura. Mr. Ndongo. Mr. Maina. Huyu ni mke wa huyu. Naye huyu mume wake alituacha. Anaitwa Hana. Mmesikia hapa kuna Hana, ndiye huyu. Mungu awabariki. Thank you family on jathiki. Oguo murugamite bice yo ni ndenda inenehe biu. Ndenda muone family no ri igana. Oguo igana. Thank you. Ngai akorathime tondu wa kuhuthira ndagika nini. Mundu wothe witagwo Makumi. If you are named after Makumi, the Matens kuma Gikuyu kenda muihuru guku riu nikuo Makumi onekeire. Haya, angĩkorwo witagwo Makumi ukahaha. If you are the Matens, just come here. Na mujoe take me lightly. Na Gikuyu mundu angiuga ate mujoe no huthui, mutikangue uru. Ndok we ikumi riu ukai ikumi riri. Haya, Makumi macio mange mothe ukai. Makumi mothe. Ginya tumakumi turia tutawe guthie. Tumakumi turia turetana waru ndaru. Tureho haha. Twero tuge taritari tukauga ta kana wahianyu tukauga wa hanyu. Makumi ciothe. Family no nene, asante sana. Tusonge pale. Mimi nimepea tu wazee wakae na kofia. Kwa hivyo wewe toa hiyo kofia yako. Wazee peke yao. Nigetha mahumbire riri matikahie. Haya, acio nio Makumi. Na riu on behalf of Makumi ukamuthuri tiga guthie kuraihu. Just give your name, just your name na uge tutwitagwo atia oguo tu nyitaga turaria matha ugo ria witagwo na uria metagwo majina tu. Njĩtagwo George Makumi. Uyu etagwo George Makumi onake. Ona acio angĩ. Ciothe ni George Makumi. Sawa. Sirau mukata thande. Makumi ni nyingĩ nĩ tũrei family orohĩrwo wega. Asante sana. Mbica ora zarwekirie kũrĩka na tũkũrĩkĩrĩria na rĩrĩ. Na angĩkorwo we cousins, if you are cousins to George, either mwena wa mama kana wa tata, cousins ciothe moke rĩu haha. Cousins ciothe mwena wa Makumi. Jeni nyinyi wote. Cousins othe amwena wa Makumi. Haya, angĩkorwo thikĩrĩriai, angĩkorwo nĩ ũgũranĩte gũkũ no kagũrwo. Ũgũranĩte gũkũ no kagũrwo. Either you are married here or you are married from outside. Mũndũ ugaga atia ũhikĩtio kuma nja. Angĩkorwo ũhikĩtio gũkũ kana ũhikĩtio kuma nja. Family rĩu yothe.
family yothe, cousins, brothers, sisters, na ciana ciaria mekurugamite riu haha, all the moke, all the children's, all the children's correct, all the children, ciana ciothe cia makumi, ciothe agikoyo wa family ino ukai haha, family yothe na mugeragerie, family yothe ya makumi, athoni othe aikoguritwo guku uranirwo guku ukai haha. Ndoiga fafa ni wega, ndoiga fafa ni wega, waduire muguthaithi utuko na muthenya. Ndoiga fafa ni wega, ndoiga fafa ni wega. All the entire family, watoto twende hapo kwa shushu, utuko na muthenya. Ndoiga fafa ni wega, ndoiga fafa waduire tuko na muthenya. Ndoiga fafa ni wega, ndoiga fafa ni wega, waduire muguthaithi tuko oigire miaka ya thina yathira ni ugaturora. Lazaro we sawa, murori wa Israeli ndore wahitwo ni to twagukaire nawe ugigitwika wega riu nigetha family ino ndimihe kahinda ga guikara thi. Ngwenda muthoni umwe wa guku, one of the Athonis, egwitwo nyina wa Milika, ucio no gutwariria mwena wa Athoni, tukwaririo ni Milika. Lazaro ngwendaga owe biceyo koguo mutikamake ni kiria ndeka, inyuothe riu nimwamenyana. Family nendaga rimwe na rimwe gucemania tutikana kihikanie riu ndirariria andu a Ngai tikana kihikanie. Ni thiete Athoni wa cousins na gugituika magutiri undu ungi kungikwo tondu magiciarire gite tiguo. Uthi undu tungika. Nyina wakuma na Ikuru, mama Milka, thank you. We no gutwariria andu ha Athoni nigetha riu gurufu ino yothe tumeheru thai karethi torere nyina Milka ruhiru wega kurora mwena uria. Hallelujah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Aliothe mendugu na Ngai ni atongu muno. Oya imoko na iguru. Huga wewe mutongu. To Jesu ni atekirite ukorwo kuo muthenya wa umuthi. Hallelujah. Tutikona brother makomi rege. No ikara wega. Ni ukamuona rege. Haria gakorwo nawe ugakorwo ho. To haria gakorwo niho Jesu agakorwo. To ni ndigereirie nake. Hallelujah. Amen. Mwathani agocwo. Gitagwo Reverend Elizabeth Wangari na ndio mutumia oro uguo na ndicue wa ciana nyingi. Hallelujah. Mwathani agocwo. Amen. Heri andikoriugaga atiriri na ndukandengerie. Hallelujah. Heri andikoriugaga atiriri. Hallelujah. Thini wa Isaia 57. Hallelujah. Iwe ndwariega na ria horeri na ria tana na ria matari oru na mundu na ria mewendo na gwataniro. Hallelujah. Yana Ngai nugukua makuaga nugutire mundu menyaga kiria gitumaga makue. Hallelujah. Otawe uri makuaga nike. Hallelujah. No mandiko marauga terere niguthoro matharago ne Ngai. Hallelujah. Tone kurio gwati ugekora mundu wa Jesu mbere nake Jesu aramuthara makomi ne gutharwa aratharirwo ne Ngai tone ararekiria wira wake na ni aragereire kwa Ngai. Ewe no wagereire kwa Ngai wono utare mutharere tamenya ciiko ciaku itiratwarana na Ngai ona ciakwa pia koguo ni nguthi ngithondekaga ciiko ciakwa na Ngai. Mwathani agocwo nigetha rugendo rwakwa rungigakinya tarwa makomi. Hallelujah. Dikana ria ruo. Hallelujah. Muroithe witu aranjeririe atiriri ni ndirarigiria nake mam hoera. Hallelujah. Hoera uhoere na warikia kuhoera uthie uhiuhite. Hallelujah. Na ndahoire ari na ria ithe witu na ria ndahoire
akiona tandira anjirire nduthie no hiuhe. Haleluya. Toni onaga kuria arathie na kuria arorete. We ni umenyete kuria arathie na kuria arathie na ida nere kuhereire muru wa mundu ni gukaroka na Ngai murathime. Ni nyina Amerika na nyina wa Danieli na nyina wa ciana nyingi, nyina ciana nyingi na cioe wa ciana nyingi. Haleluya. Na iguru ni turathie. Haleluya. Wega ni werutanirie guikara na Jesu muru wa Ngai. Ngai aramurathima, aramwika wega. Haleluya. No menaga atumia ni undu wa kihunjio beria komenda tondu mutumia niwe wa mbere na Jesu ararite ngurungeretwo mutumia. Haleluya. Kwa mbereria kunyenda na wende atumia na muciutari mutumia. Haleluya. Haleluya. Weragwo ene matirikuo. Ene matirikuo. Turere ene matirikuo ni athie. Tuma. Asanti. Kuna andu twatigia mutaherete family, sisters na brothers a mami. Okay. Sisters and brothers a mami. Na atugateri bear with me tondu no ni family. Ha ni very crucial. Brothers and sisters a maitu. A mutumia wa George. Brothers and sisters, ario na ari a nyina. Ini aria maumete mwena wa mami wa Danieli moke othe. Amen. Na mwambiririe kwenda atumia please, ugo nigo ndamuthaitha. Mwatigiro kiugo kinene, mwambiririe kwenda atumia aria mahunjagia na aria matahunjagia riu tumatware thukuru. Mwambiririe kuhunjia discipleship. That's good. Awesome. Haya tumahure ruhiru wega. Asanti sana. Na riu haha tutekuria marigu nigukwaritio ni we gititiguo. Na riu ni undu wa jenda ukababa we na thuti njiro uge kiugo kimu mucokeru tuikare thi o kimwe tu just one. Mwathani Jesu agocwo ndamugeithia na wendo mwathani mugeithika mungigeithika Ngai wa mana wake uhoto rocoka kumwika wega. Ndiu ndarugama haha ndi brother ya nyina Hana Jesu akumio no ni hari kindu ngwenda kumwira ndakone tari muico wake wakinya ndagika ino. Jesu anenehe ni gukorwo na waria moi Ngai gutiri hindi marigagwo kuria mararora. Jesu witu anenehe uguo ne ndakwira winyitie wega wikire iratu kiremba kirume rugendo no tuguthie. Rathimwo ni Ngai. Amen. Asante sana. Na magethi guikara thi matanathie nderwo kwina muthe brother ya maitu onake nioke haha nigetha anyitwo ni mbica. Brother ya maitu tumuhure ruhiru wega. Asante sana. Koguo aretaga uyu aramwitaga uncle githitiguo. Wow, that's good. Riu we ni ukwaria ni ugutugeithia tondu riu ina kiremba kingi tutari tuo handu kiohirwo ni Ngai. Ndu wa kiremba kiu geithia kurinu. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno nĩ ũndũ wa kamweke gaka ndakĩheo. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ndageithia aciriki othe akũrinũ ona acio angĩ nĩ ndamageithia mũthaithĩkia nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Rĩu ha rĩĩtwa njĩtagwo Peter Nyanjui kuma kũrĩa itũũra rĩa Gatũndũ North kũu nĩkuo nyumĩte. Rĩu nake ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ nĩwe mũkũrũ wĩtagwo Tabitha wa Mbui. Rĩu koguo niĩ nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ningĩ ũyũ ũkomete haha anjĩtaga mama na rĩu mahinda maingĩ nĩ arokaga gwitũ niĩ ngona nĩ mwanake mwega na tũgakenanĩra nake na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ mwana na ciugo itiratwaragia nake nĩ ciugo cia mũndũ mũgima. Rĩu ngagĩkena nĩ ũndũ ũcio. Rĩu ihinda rĩrĩ nguga makũmi gũthiĩ ũhoro na Ngai akũige handũ hega harĩa hoiraga. Mwathani agocwo. Asante. Thank you muno na undu wa gitio riu no tugicoke ite-ini citu tumahurire iru wega family ya makumi muthie wega na thayo wa Kristo urogia na inywe. Thayo wa Kristo
oro muikurukira Ngai na thayo na mugie naguo Ngai na thayo Ngai na thayo na mugie naguo. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Wow, I'm almost there. Mutikae kumaka ndia kurikia na no nginya kungigithie oro uguo tondu family ni kunjihoete uguo. Angikorwo we wa guku bishop wako afundithitie akanjira kuria Bwana Makomia athiete gutikoragwo dini. Uguo niguo Bishop Ezekiel anjiraga gutikoragwo dini, gukoragwo kanitha wa Kristo. Mundu wothe muciriki wa kanitha ene wa Mau agikorwo gukoragwo guku Mau kanitha oyothe atungatiri anyu nimekuheo kanya ni athinjiri Ngai no ndenda kanitha ciothe cia Mau andu othe idi gathoreki au inyuothe riu muke haha andu a Mau kanitha ciothe ukai haha ndi kanitha ciothe aria mataconokaga ni undu wa Kristo. Yes. Kanitha ciothe cia guku Mau Eni. Aria mataconokaga. Inyu muthomako Ni maje guka. Yacio. Ni mokite. Mau othe agikorwo guku kanitha yanyu wi guku full gospel. Yes. Na mumenya ni kanya ndamuyira. He niki kirato kai andu guku matathia kanitha. No kahora. Gitetigo asa tikahora tondu wa riri mwathani ahorirwo na misumari ni undu wao. Agithecwo na ngofia ya migua agicoka akihurwo ta muici. Ni maje guka riu. Na atumia ni makona Ngai no na atumia ya kuroguo maroka na ihenya. Anake tarora atumia ya kurora maroka na ihenya. Ndakwira Kanitha ciothe nginya arume ndenda kanitha ciothe cia guku Mau. Yes. Kanitha ciothe aikorwo we wa any denomination ya Mau ukai haha ndimuonie mwibangei haha ndenda kumuonia uria githomo giki kiendete andu othe acia ngeothe matekukira kungi taru ngondu yorite mukamba gucietha kuu niguo aya ni mahonokete mararugama a Mau acia ngi no twambagie gwetha ng'ombe iria ciurite kuu maregire Kristo nio mawaya mitungira inini koguo wambethikaga ni atia twaigua mwikwirwo kairitu kenanga kena tukarora kuu niguo aya ni wahonokua Mau acia ngi othe Ngai aromurora mati reke njari arenie niguo roho araira makanitha aya ngi othe maregete horo wa Ngai ndero ringi agikorwo he mundu raigua guthie handu na hau thiini uthie waingatwo ucoke ona ha uguo wikaire haya muriega aya ngi othe maikarete thini mumoi riu waru cianyu cingiura ri mutikauga ndiamuheire andu a Mau mutikauga ndiamuheire koguo reke mamarugamirire ngwenda turingithie rwimbo ruru rumwe haya no we mururi no nyina njoki wa guku uyu ndarete wa njoki mukuina na ndarama kana muhuriro ina ndangambi wega ndarama ina ndangambi wega ni mukahura rucio oya ndarama huthukira ndarama riu nyina njoki wa guku gwika atiriri ruru rugima onoko ni muthenya uria ngona Jesu na akondu kamuona ukanjira ukanyuma thutha ngunia hari ari thutha nduma yothe ekoge agatheri kerera nege atukoro sine gokage agekeno
wa kanitha ũrĩkũ ina wega Ngai amũrathime acio angĩ matigwo maikarĩte thĩ mũtikamake Thoma ACK ũthomaga ACK na caitani nĩ akahĩa githĩ tiguo ngai mũtungatĩri waku wĩ haha ndageithia Reverend Mumo na ndamwĩra Ngai amũrathime o harĩa arĩ umbũra mehia maku iguaga nĩ wĩhia wakwa mũnene ũkaigua pastor wakwa Reverend Mumo nĩwoka haya Reverend Mumo thiĩrega na ngobia yaku na hĩndĩ ĩyo ngĩgũka harĩ niĩ ũkaruta nĩ waigua ĩyo yandĩkĩtwo marĩtwa maingĩ nginya araika matingĩhota gũthoma kĩremba no kĩo gĩtarĩ maũndũ maingĩ nĩ tamu ũrĩa tũmaga andũ mariũke haya andũ twahunjire tũkĩrwo Ngai nĩ mũkũrinũ na gũkũ kĩna ngobu ndini ato nĩguo twathikanaga na agĩtũthomera na nĩ ma Ngai nĩ mũkũrinũ mũrĩega mũkamenya mũgekana na Ngai mwaregaire mba rĩu rĩ atĩkĩ eko ni bishop bishop rogama tuikie ũguo nĩ gũkũhe kahinya kangĩ mũhũre irũĩ rwega nĩ ũkũndirikania harĩa wathomire atwĩrire Ngai nĩ mũkũrinũ na nĩma nĩ athomire ndikana nĩ Isaya athomire akiuga nginya nĩ arĩ taji rĩu athuri akũrinũ bishop mũndũ gwĩtwo Bishop Kathuo ithuothe tugatonya ũguo ithu nĩ tukameraga mwena ũrĩa aya nĩ akũhura itĩ kwĩna andũ nginya makahuaga mwaki kũu mũrore kĩrĩa tũkũrĩa ikũrega kĩremba rĩu angĩkorwo wĩ mũini wothe twathĩrĩirio nĩ ũmwe wa the soil one of the daughters of this soil tagwo Martha wa Mao tũmũhũre rũĩ rwega aini othe angĩkorwo nĩ ũkumĩte mwena wa Narũgongo na wĩ gũkũ na wĩ mũini ũkai haha aini aitũ ũkai inyuothe Samki Jose kiugo kĩmwe aini othe ũkai haha with all due respect just come here ndigĩtĩkĩra kũmũtigĩrĩra thutha ndĩ ũmwe wanyu na Ayubu aigua ũguo athiĩ ke akome aini othe ũkai haha rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mahinda tũkũgeithio nĩ aya erĩ twarĩkia tũkũina rwĩmbo rwa Martha aini othe na tũkĩina rwĩmbo rwa Martha tũkũrũgama ithuothe koguo Martha tũgeithie just 1 minute ũkai haha aini aitũ othe Martha tũgeithie na Jose tũgeithie coke rĩu ndĩmuone tũgwĩka Mwathani arogocwo Bwana asifiwe mũtirangeithĩka tũgeithanie iguo haleluya njĩtagwo Jose kiugo kĩmwe nĩ honokete na ngenda Ngai tũkĩte gũkũ tũrĩ aingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo Danieli Ngai aromũrathima nyina rwĩmbo rwĩtagwo gĩtwarĩrie kiugo gĩmwe Ngai ngoro citũ ihorere tũgĩe na mwĩhoko Ngai amũrathime Mwathani agocwo mũrega inyuothe ngithiai inyuothe mũndũ ũtarĩ na gĩthitũ guoko niĩ njĩtagwo Naomi Grace ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nyina rwĩmbo ta Jonane atumiro Nineve ndĩkĩrega gũthiĩ akĩingĩra meri athiaga itũũra rĩtagwo Tarisisi ona atũmwo gatumĩka na ningĩ warĩrio iguage tena nĩ ũndũ wa kwaga gũthika nĩarithirio mũno kĩbungo kĩmwe twende mbere arogocwo Mwathani akorinwo Jesu nĩ mũrĩithi arĩa matarĩ ahonoku sasa hamrĩtwo makwa njĩtagwo Julia Nyambura wa Wangũi na niĩ ndĩ mũhonoki arogocwo Mwathani haleluya ndĩenda ũgeithio ũcio mũrigainie mũgeithie wega wĩ mũkenu mwĩre mũrata wakwa endana na Jesu tondũ ndagagũtiga ona wakoma kaburi
Thikĩrĩria ciugo ici. Ririkanaga mũkũmbi matuko mamwe waku nĩgetha ũmũtungate ũtanakoma mbĩrĩra mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ rĩrĩa andũ othe makehera mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ rĩrĩa andũ othe makehera wĩonaga wĩna hinya wĩonaga wĩna thaka iria wĩtĩaga nacio mũrata nĩũgacitiga mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ mbĩrĩra ũgatigwo naũ rĩrĩa andũ othe makehera tigwo naũ we ũrie wa wĩcokerie tondũ ndakwĩra ũkuo nduĩkĩte kĩmenyi. Okay. Hallelujah. Hamaletwa ni Elizabeth Origi. Elizabeth Mwini. Mwathani agocwo. Na tondu mwoleleke ndige kwaria. Ndiraka kifungo kimwe kia rwimbo. Ithima cianĩtio nĩ ngumo, ithima kĩara obathu, ithima rĩkĩhotakwo, ĩtingĩthikwo nĩ mũndũ, ĩtingĩthikwo nĩ mũndũ, abirisi mathika ithima, kĩmbere gĩtagwo Ezeku, gĩkerĩ gĩtagwo Sitina, gĩgatatũ nĩrĩ obathu, ĩtingĩthikwo nĩ mũndũ, gĩthima kĩrĩa wenjeirwo gĩtingĩthikwo nĩ mũndũ. Thank you so much. Gĩthima kĩu wathira uwe hau kĩenda gũthika nĩ gĩgũthika. Ĩtiguo. Mwathani agocwo. Ngeithio guo nĩ ũndũ wa Mwathani. Asante sana. Nijitagwo Sam Key kuma kwa Lego Kameme TV. Tũrĩ haha kĩgoco mũthenya wa Friday. Tuna Martin wa Janet. Nĩmwonaga kĩgoco? Nĩguo ngĩhũra kĩnanda na bado ndĩrĩ o mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Nĩnyinĩte nĩkĩo tũraina Ngai wĩ mwega mũno, nĩkĩo tũrauga Ngai wĩ mwega, nĩ ũndũ wa thayũ ũyũ ũgima mwĩrĩ ũyũ nĩ tũine ithuothe mũrathimwo mũno. Asante. Uka DJ witũ asante sana. Mwathani Jesu rogocwo. Okono kujigwa joera guoko guo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wega muno hamarĩtwa makwa njĩtagwo Apostle John Msanii, ngorwo ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na nĩ ngũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhonoketie muoyo wakwa ũkaũruta kũrĩ nduma kũndũ ndatũire nilifurahi wakati nilijua mtetezi wangu yu karibu. Araina na agataũra ũrai mtetezi rũhĩ wega. Asante sana. Aina na aeka atia na taũra rĩu ũgũcoka wongerere kĩnandi to gũkũ tũikaraga kũndũ kwĩna kĩ. Rĩu no ngeinu atia ragamba ũcelele no yo eti Mwathani arogocwo. Hũrĩrai aini aya megũkũ makobi mega. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngeithĩrio ũcio mũriga-inĩ mwĩre nĩ wangeithio nĩ matha wa mau. Bwana Yesu asifiwe. Na andũ aitũ akũrĩa Nairobi Tabĩ nĩ ndona nĩ mwakinya mwena wa Shiro. Na arĩa mũkire tene rĩu gũkũ nĩ kuo gwitũ ndĩtanagia nakuo. Ndauga matha wa mao mũkonaga itũra rĩrĩkũ. Rĩu gũkũ nĩ kuo mao Steve araugire irĩma ici na nĩcio biũ nĩcio tondũ gũkũ nĩ kuo nyumĩte. Na ng'ondu icio ũragweta gũkũ nĩ kuo gwitũ. Na nĩ atĩ ndĩna rwĩmbo rũraugaga ona wathiĩ kũndũ kananyarare thoguo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thĩna wa mwanake ũrĩa mũnini worĩte ndwarĩ kumagara kana gwĩtia indo ciake. Thĩna warĩ gwĩtigithania na kĩhumo kĩa irathimo ciake ciothe harĩa cioimĩte. Ona wagĩa kĩndũ kana nyarare thoguo, ona wathiĩ kũndũ kana nyarare thoguo, hau irathimo ciaku ciumaga mũrata, ndũkanetigithanie nao na gwathiĩ atĩa. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Tatiga mũrenda kũmboa igongona rĩrĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũiguaga kũhũrĩra makobi no nĩ ũtuire nĩ ũgũka gũkũ wĩharĩirie kũmboekia mũcemanio wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Atĩ ona wathiĩ kũndũ kana nyarare thoguo, the source of your blessings ndũngĩriganĩrwo. Ũguo ona ingĩthiĩ maju tondũ Ngai nĩ andeithagia ngahaica ndege ngathiĩ njugaga ndĩrĩ o matha wa mao o mao o ĩrĩkũ
tondu guku ni kuo nie nyumite ritwa ria Ngai rirogocwo baba witu eguku mami witu eguku sister ciakwa ciguku brother ciakwa ciguku kanitha wakwa wi guku maundu makwa me guku na ritwa ria Ngai rirogocwo ucio wandutire guku na undu wa kuhe kiheo ni ngumuturira muno. Bwana Yesu asifiwe. Ningutaika muno mbere ya tungatiri aria akwa Bishop Ezekiel Murigi wa Mwangi, mutungatiri Paul Gathuo, acio nio manderete no horo itha wa Henry Muithiraeli, acio thio rona haha John ni ndirona akihanga tondu guku ni kwao aya othe murona guku ni moe matho cio wariho matho uyu atanoka ritwa ria Ngai rirogocwo. Uguo hurira ikanitha ucio makofi mega. Mundu agithie kundu ni guciara korwo gwekete atia aciaritwo na ni njiaritwo guku na ni njiaritwo ni andu acio na ni njokagiria Ngai wa iguru ngatho muno. Uguo kuiguaga Steve akiuga tiga araingiria itharu hanini uhoro wa mani ati he handu nginyire ndarira maithori ma mwiri tondu nie ni nyendete muno gwiciria murutire wa Ngai wa wira na uria ekaga na ndingiriganirwo ni kuria Ngai andutite ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni tukorire handu he gutuagwo minji na ndamera that was mother wa Mau 20 years ago kana miaka 18 ndamera mbeca iria twanyua cai ciari mbeca cia gibarua kia wiki ngima no ni ngutia Ngai wa iguru tondu ti theru ni angiririe mihaka ya gwitu. Hurira mwathani makofi mega ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni ndoka ngiririkanaga maundu maingi na ni ndimaririkanaga hindi ciothe riria njukaga na ni hari undu mwe ndaririkanaga na ni ngwenda kuwikira guku Steve guku ni twanarira mathina maingi muno guku twanakorwo kuo tutari na iratu igiri tiga kimwe tutekumenya kumachiguo tondu tutingiona mbeca cia kugura nguo nyingi na rimwe twahetwo wira na haha ni muiritu wirega kuhuruka wa mutumia wi haria witagwo nyina wa Mirika etagwo Mirika ri matron witu wa youth atwete gibarua na haha na muiritu twetaga Sara wa John uyu sister ya John uyu kundu twarimaga kwari na ria rigano na twethaga tigiti wa guthie githomo bushi kuria nie ndabatitheirio tigiti wa guthie kuu niguo twethaga kwa mutumia ucio. Ni twakoragwo twina mathina maingi na tukona mbeca iria tukuona ndiari na kiratu kiega kiratu giakwa ni giatwikite hanini na no ngure iratu ciage gwa kuigwo ndaririkana uria ndari na thina itegwika mathabu. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai angigaguteithia kuhota guikarira thina ukawo ikarira te kuiguira tha to nawe thina watu aguguthenia ndukuiguagira tha ritwa ria Jehova rirogocwo. Uria wothe ungika ukume thina no wingate ugeka na wike na kio muno ukiraga mwathani ni ngume na thina na ngoro yakwa yothe ritwa ria Jehova rirokumio tondu naguo wa kunyita mandu kuiguagira tha kirato kiria ndari nakio ndingihotire kuona tigiti wa guthie bushi na ni ndathia gubatithio ritwa riu njitagwo umuthi matha ndetagwo Joyce wa Ngeci kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hindi yo niguo ndathire gubatithio matha uguo njitagwo umuthi nginya gibande-ini hindi yo ndathiaga kugira Steve ni urehia ni wehagia It is well. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha thie ngabatithio matha mbeca iria twathukumaga kwa Mirika itingeiganire kungurira kirato na tigiti uria twarihitio guthie bushi. Mwathani arogocwo. Nie Ngai akindeithia na tondu gwitu ni na guku gicagi gitagwo Gatimu Steve ni ndimwirie twarikia no turi ambata ngamuonereria uguo ati kuria ni kuo gwitu wa muira turi thie ati niguo Joyce ni wehagia. Bwana Yesu asifiwe. Nie tondu gwitu ni twathenagio ni andu mehoite kumagweta tondu mwathani ni atwehereirie ukabira na ni maiyaga ng'ombe twaciraria gwitu ni kuri kundu twacitwaraga center ya gwitu na tuokiraga tene tukagira tugathie tugakamana tukarithia hwaini tugacokia nigetha itikaiywo rucine rwa tene muno ngithie kuyira ng'ombe ni kuri mutumia ndacemanirie nake na ndacemania nake nie ngenderea na guthie na ndathie na hau mbere njira-ini ni ndonire 500 na ngicokeria Ngai wa iguru muno ngatho tondu ni ndamenyire ni ndona mbeca cia kiratu na Sara akirigwo muno na ndiu kana Sara ni okire akirigwo muno ndaruta ku mbeca na turarihwo undu umwe ndona cia kiratu na ndona cia tigiti. Mwathani arogocwo. No reke ndimwire tondu kwari Friday na thoko ya guku gwitu ma wikoragwo iri ya Friday nie ndathire ngigura kiratu but unfortunately rucio ru ngicemania na mutumia ucio akinjuria atiriri twacemania ira rucini ni uranyoneire 500 korwo niwe ungiugire atia nie nguga ndimurutire ku 500 na reke ngure tondu mutumia ucio gatagati-ini gaitu no akorwo ni ariganirwo no nie ni ndirikanaga nie ndamwirire ndinona tondu maingi amurire ni ndona ndingionire 500 magwika atia tondu kiratu kiare nyumba na ni ndacokeirie Ngai ngatho ni undu wakio. Mwathani arogocwo. Nyitite ciringi 1000 nengere mutumia ucio netagwo nyina Gathoni wa Njagu nie ne njue ni wariganirwo ukangurihe thire waku na nguhorithanirie maita tondu nie ne ndagurire kiratu na ritwa ria Jehova rirogocwo.
Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nä ndakå rä ha ciä ngiri ä mwe na niä wathi thoko cagå re kä ratå å rä a gä kauma å kanjä ra nä ngakå gå rä ra onakorwo we ndwarä na thä na wa kä ratå nä niä ndarä naguo niä nä niä ndonire magana maku 5 na ngä kwä ra ndinona nä njå ndå ngä aririkana na nä wariganä irwo ndikå rä ra rä ngä nä ndä rire tå gä å ka. Mwathani arogocwo kä njarie tu Mwathani akumio må no. Hena rwimbo ndĩrarĩ naguo itanaina ndũkananyarare thoguo rũraugaga wanjoire na igũrũ ũkĩhetũkia arĩa moĩ atĩ nĩ agũtongoria kũrĩa ndanyararĩirwo ũkĩndeithia na kũrĩa ndathĩnĩire we Ngai ũkĩndongeria atĩ wandeithirie iteithia gũkĩmenyeka atĩ ti itherũ nĩ guoko gwaku Ngai kũnyitĩte. Ndeithiai kũgathĩrĩria Mwathani na makobi mega. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ no njarie na tondũ nĩ tugaga twĩtĩkĩrio gũtuĩka kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩrĩthomagwo tũkiuga Mwathani nĩ arorire Jeremia nĩ arorire Isaia nĩ tũriugaga nĩ atũrorire ithuĩ ene na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩkagocagwo. Tũkũina rwĩmbo rwĩtagwo mĩhaka ya gwitũ rugaga we Ngai nĩ wangĩririe mĩhaka ya gwitũ rĩu aini gũkũ mũrĩ nĩkuo gwitũ Samki uno huragĩra kĩnanda kũrĩa ndĩrathiĩ guothe mwanake wĩtagwo Samki ũrĩa wĩ harĩa na thimũ ĩrĩa nake nĩwe tũthiaga nake nĩwe technician witũ kũrĩa guothe tũthiaga ũyũ ũrahũra kĩnanda haha nĩwe tũhũragĩra kũrĩa kanitha witũ wa HGCC Thika Road na nĩ ahũraga wega mũhũrĩrai makobi mega. Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega na nĩ tũkũmũcokeria ngatho. DJ kazi kwako ketũine mĩhaka ya gwitũ niĩ njĩtagwo Martha wa Mau guothe online hũrĩrai makobi to nĩ njũĩ nĩ mũrenda arabu rĩu mũrũgame na igũrũ tũine mĩhaka ya gwitũ rũgamai na igũrũ inyuothe tũcokerie Ngai ũrĩa ũkĩranagia mĩhaka ngatho. Hũrithia makobi ũguo no Ngai ũngĩgũkĩria mĩhaka ya kwanyu. Rwĩmbo rwĩtagwo mĩhaka ya gwitũ. Ĩwaringirwo nĩ tha ciakwa hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndatururĩirwo mũno ũkĩaria ciugo cia thayũ nĩ ũgũthiĩ mbere yakwa unange nĩ gĩkondu hingũre ihingo ciothe iria nĩ ũciahingagĩ unange nĩ gĩkono hingũre ihingo ciothe ũciahingagĩrĩria nĩ waheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngĩe ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngi we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩririe Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiunanga ndigwa ndabatiĩ gũkorwo ndariĩ no ndiamenyaga nĩ atĩa ndabatiĩ gwĩka hote gũthiĩ nĩ tondũ wa ithũngũri na irĩma na mĩgĩ na ihingo ingĩnomu mũno nĩ tondũ wa ithũngũri na irĩma na mĩgĩ nĩ waheire kĩrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngĩe nakĩ ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngi we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩ Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiu wapi makofi ya Yesu. Athiaga kũrĩria rĩera rĩa mũtũrĩre wakwa ngaki ĩnĩ mĩgambo ya kũrĩa njiarĩtwo na nĩ yanagĩrĩ ĩkoria thoguo na nyũkwa narĩa tho no anatuĩka ũguo ĩkoria thoguo na nyũkwa narĩa no anatuĩka ũguo ĩnĩ waire kĩrĩa ũkĩnginyia kũrĩa gwitũ gũtoĩkaine atĩ niĩ no ngi we Ngai mĩhaka ya gwitũ we nĩ wangĩri Jehova mĩgĩko ya gwitũ Ngai ũkĩmiu ihingo cia matũũra no kiuga atĩ itikahingwo thĩinĩ wa kũgĩkĩra hinya no wa kũhota ndũrĩrĩ
mothe mothe makigeru kuru makinya makwa ngithie mothamaki mothe mothe ruguru makinya makwa ngithiira niwaheire kiria gwitu ukinginya kuria gwitu we Ngai nĩ hakaya gwitũ nĩ wangĩririe Jehova nĩrĩkoya gwitũ Ngai ũkĩmi wapi makobi ya Yesu kĩa mũico no Ngai ũngĩgũkĩria mĩhaka ya kwanyu tawe wajekirire hinya noke moko munene itakui wekire maundu macio mothe niguo irathi na ithuiro gocagwo wekire maundu macio mothe inde waheire kiria gwitũ toĩkaine ukinginya kuria gwitũ toĩkaine we Ngai nĩ hakaya gwitũ nĩ wangĩri Jehova nĩ gĩkoya gwitũ Ngai ũkĩmiuna nĩ waheire kĩrĩa gwitũ toĩkaine atĩ niĩ no ngĩe nakĩo ukinginya kuria gwitũ we Ngai mĩhaka gwitũ Jehova mĩgĩko Ngai ũkĩmiuna we Ngai mĩhaka gwitũ nĩ wangĩririe Jehova mĩgĩko gwitũ Ngai ũkĩmiuna hũrĩra Mwathani makobi mega tũkire ithuothe nĩ tondũ wa Danieli na akina Maina na ciana icio ingĩ ciao tukoragwo na kuria Nairobi ni arata itu ni agwito they are our brothers na no nginya tungiukire Ngai amũrathime na mwĩke wega na ni tondu wa andũ arĩa maranyitĩrĩire mwanake ũyũ kanitha wa GCC ni ndamu tambũra mũno Mwathani amũrathime ni gũtũnyitĩra mwana witũ na kũrũgama nake ũrĩa kwagĩrĩire Ngai amũrathime na mwĩke wega tagwo matha wa mau othe online thank you Joyce thank you kagoro karĩa garĩ gatene good and no collateral ndamuhe ndagĩka icio tondu ainĩra haha anathie UK anahingũrĩrwo mĩrango ya nanja anagĩa mbeca na nĩ atongire nĩgetha angĩkorwo kwĩna kĩheo kĩngĩ ta kĩu Jehova akĩrute nĩ ũndũ wao njarĩriai Jehova akĩrute nĩ ũndũ wao nĩkĩo ndetĩkĩra ainĩre tĩri ũyũ wĩtĩkĩrĩke nĩgetha andũ a gũkũ angĩkorwo nginya bishop witũ ũramuona na mũrĩnga harĩa mũraũ 7 to 45 days so we've had cash collateral tũhũrĩre Ngai rũhĩ rwega invoice discount nĩndĩrĩkĩo nĩndonire 480 na ndamenyire nĩ ciao no ciothe ndarire mandani so who can tell me how are we getting this money this cash flow rĩu ndonire ndĩkĩo ngĩrĩa manda rĩu tũgacemania nake akĩũria rĩ ngaruta o 480 plus tuthiĩ tũtiarĩ athĩni athuri arĩa nĩ aira no kĩo mũrona Ngai ũka rĩu mũnjaragĩrie wega there's an empty present for the one who gets GCC mumenye Bishop Jeremiah waikara hau athĩnjĩri megũikaraga harĩa no nĩ sawa invoice korwo nĩ hekuoneka gĩtĩri ũgũthiĩ wĩikare harĩa tũhũre Bishop Jeremiah rũhĩ rwega wa kuma mwĩhoko asante sana wa kabethi wa bethi reke ngwĩre foite ndacirire ciothe manda niĩ ndiũĩ ndiamenyete thĩna rĩu thutha ũcio nĩgetha nĩguo menyete mũndũ nĩ athiaga Nairobi ũgaikara mwaka ũtarĩ wainũka kĩrĩa gĩothe gĩa kũhetũkire no nginya ũgagĩcokera rĩu nĩ njikaraga mwaka itarĩ ndainũka nĩguo njũĩ thĩna nĩ kuuga atĩ haya nĩngwĩrĩtwo chef othe mwĩharĩrie ndenda andũ othe mekũrehete Daniel mũrũgame kama ulikumereta Daniel akorwo kũrehete Danieli na sister ciake andũ othe a Nairobi ukai haha tondu marũgamire akũrinũki andũ aya matarĩ iremba mekumĩte Nairobi na mekũrehete Danieli na sister ciake na brother ciake ukai haha kaindi ukai haha akorwo kumĩte Nairobi ukarehe family ĩno
angĩkorwo kumĩte Nairobi ũkarehe bamĩrĩ na makĩria mũno Danieli ona hamwe no tũkeithio othe nginya rĩu akũrinũki nao arĩa othe mekũrehete bamĩrĩ ĩno tũrũkagia haha ingĩ Bishop ũngĩona angĩkorwo gũthoma rĩ njoki na nĩngũkwĩrĩra thaa mũgwanja andũ othe arĩa megũkĩte nĩ ũndũ wa bamĩrĩ no kuma angĩkorwo gũkĩte nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno please na Danieli akorwo haha tuharakisheni kama ulikuwa umetoka huko juu ni wega mũno bamĩrĩ ĩno yendekete mũno itũra rĩa Nairobi na ikaheka gĩtĩo tũmahũrĩre iroheni wega tupigie makofi mazuri ukainyuothe rĩrĩa itekwaria fogo bari njagia Nairobi kawĩra ka MC nĩũringana gũkua wĩ mũhunjia to hĩcirĩngio Jumhuriyya Mungu na Mungu akakota kukua mwadiga na dikire na olu ayo ndo mokire kurehe family no ni mokire kurehe Danieli ndio waru ho kaide waru when wokwaria on behalf ya waya justice God is good all the time. That is Sylvester todo wa adwa ya Sylvester na kumuria Sylvester akinyite baba witu eha jerema ijulu ni hatu kabisa no ore baba witu wega Bwana asiwe sana Gaide hagia Tũrehete ciana ici cianyu ona inyuĩ mũkane muone nĩ mwaciarire kĩndũ kĩega tondũ moka Nairobi matiatuĩkire andũ oru tondũ nĩkĩo twĩ handũ harĩkũ korwo nĩ matuĩkire Ayahudi orũri gũkũ tũtingĩoneka no nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte makorwo marĩ andũ ega na magĩtũkora ona ithuĩ tũkĩmanyita wega nĩkĩo tũkĩrĩ gũkũ na Ngai akĩmũrathime na nĩ wega twa maandĩko maugaga atĩ menyeria mwana njĩra-inĩ ĩrĩa yo na ndakauma oneka atĩa ona akorwo ndakamĩtiga koguo andũ a gũkũ maũ ũrĩa mũrutĩire Ngai na ciana cianyu nĩ mwega tondũ nĩkĩo makĩhana ũguo makĩhana ona ketha na mũirĩtu ũyũ mwega wanyu ũraina karogaroga nginya mabũrũri ma Rũraya rĩ kĩu to kĩrathimo Ngai amũrathime na mwĩke njĩtagwo Jeremiah tũthomaga na andũ aya kanitha mathomaga nĩ GCC African Holy Ghost Christian Church ũrĩa ũtongoragio nĩ ndungata ya Ngai Apollo Gacaũ wa Ndũti tũthomaga nao na nĩ twamanyitire wega Ngai amũrathime. Asanti, thank you Bishop Ngai akũrathime. Rĩu handũ ha Sylvester reke twarĩrio nĩ Mwaniki. Haleluya, mwathani agocwo.
Geithia yuguo. Niĩ nĩ ndetwo Mwaniki na tũkire gũkũ nĩ tondũ wa mwanake ũyũ gwĩtwo Joshua. Tumĩethera-inĩ kũrĩa Nairobi nĩ twacemanirie na agĩtuĩka mũrata witũ, agĩtuĩka part ya family itũ na nĩkĩo tũkire kũmũrehe. Gũkinyia hau Mwathani amũrathime. Na tukihingirwo nĩ mwana dada. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndirakiona moko maingi kuri uguo ndwitikire kungeithia. Bwana asifiwe. Wewe muoyo etikira kungeithia. Mwathani arogocwo. Njitagwo Elizabeth wa Mbui wa Kamau kana nyina wa Shiro uguo ndetwo na nĩ nyenda Jesu nĩ tondu wa kuhonokia. Na nĩ ndakena nĩ gukorwo nginyite guku. Tondu nie this is my first time. Inyue nĩ kuma no nie nĩ gukinya rita rĩake rĩa mbere na nĩ ndakena. Na andũ amao niĩ ngwenda kũmũtigĩra o rũgano rũmwe atĩ mũndũ agatigaga ngumo. Mũndũ agatigaga kĩ? Ngumo njega. Tondũ nĩ harĩ mũtumia ũmwe na rũrũ ti rũgano nĩ a real life story. Mũtumia ũmwe atũire arumanaga itũũra na nĩ muona ciana cianyu itirumanaga itũũra nĩkĩo marehetwo ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa akuire, hĩndĩ ĩrĩa andũ maikarĩte to inyuĩ mwetereire nĩ harĩa tũkũhurũkia mũthee witũ. Bwana asifiwe. Rĩrĩa andũ maikarĩte haha ũguo ngui yathire gĩcema o irima cha. Inyuĩ mũgĩikara haha atĩ nĩ mũgũthiĩ gũthikana kwĩ mũndũ kwĩ kĩndũ kĩgĩire mbere yake ya ũrĩa mwene gũthikwo. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ agĩtwarwo no ngagĩ agĩtwarirwo magĩthikwo marĩ erĩ. Ũgwĩciria gwathire atĩa? Nĩ ngui ĩgerie kũrutwo irima nayo ngui ĩregereki. Na wandu maikare haha nĩ mũkĩine nĩ mũkĩhunjĩrio na ngui nĩ ĩregeire irima na hana kũgũrũka. Ngai wa muoyo atũteithie. Rĩu ithuĩ twamenyeire ũrĩa gwathiaga tũikarĩte thĩ. Tondu atumia itũũra mambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ mũndũ oimagwo thutha nĩ maũndũ marĩa ekaga. Mũtumia ũyũ atũrĩte atwĩtĩte ngui gũkũ itũũra. Na rĩu ngui ya make sure no mũhaka ĩingĩre irima rĩrĩkũ. Ngai witũ atũteithie tondu maũndũ marĩa wĩkaga nĩmo magagwĩka atĩa? Magakuma thutha ndũkanae gũkiumwo thutha nĩ kĩndũ kĩũru. Ngai wa muoyo atũteithie. Na ndarĩ kuo mathiko-inĩ macio mũtumia ũcio ndarĩ athikwo ngui ĩyo nĩ yaregeire hau thimu ikare thĩ. Thimu ikare thĩ. Mahũre irohero wega nĩ tondũ wa kuma kũraya. Ngui ĩyo yaregeire hau mũtumia ũcio atũire hau ona nĩho tumire. Mũtũritũhagĩria wĩra mwĩ muoyo andũ a Ngai. Rugamai inyuothe na magũrũ manyu. Rugamai nigetha tũgandũke. Simama na mguu wako. Kila mtu asimame juu. Oka mam. Mũisiraeli ũrĩa ũtongoragia kũrĩa rwĩmbo rũmwe. Oka tu. Rugamai na magũrũ manyu. Inyuothe. Simameni juu na miguu yenyu. Rugamai. Ndenda rũmwe rwa Gĩisiraeli. Oka tu endera mahaha. Irathĩatereirwo igũrũ nĩ anabii na tũmũtharaika. Ithe wa Iburahĩmu tũrakena mũna. Kĩndũ agĩkuo tũthiĩ igũrũ mũrũri wa nĩ mũrire mũrũme. Tũtũra na maithori na thĩna ũreri tũrakena mũna. Kĩndũ agĩkuo tũthiĩ igũrũ.
å cio rå hä rå wega ena må gambo ta wa nyame ndigi nyame ndigi nä ndå atä nyame ndingi å koraga thimo ta rä u ä yo ndiå nä kuga atia atä na må gambo mwega wä tagwo nyame nä ndå ä yo nä nyoni asante thank you bishop wakwa twakwä kå rä kia rä u ndärenda na njä ra ya gä tä o family kwina andu matararutite mushumari manjira ihinda ria kuheana mushumari tuthiete tribute-ini ndero ni riri ndero na mbere gwikirwo mishumari ndero na mbeo please na mbere gwikirwo mushumari agikorwo we gukora ndurarutite mushumari waku nyandikira na mbeo haraka tutume na mbaini ino na agikorwo we na kashi ukundehera haha tukurehe haha mother jetherai handu just look for somewhere tondu kwina andu matarutite mishumari yao na nderwo guo na ni maroria megutumaha riu koguo tafadhali undu utekikite kwanyu ndungimenya hinya waguo no tondu ni njui ithuothe ni tui murigo nä njå ä må rigo å gwä kä ra namba-inä ä no ndå na njä ra ä kå ruta rä twa rä rä kå tå coke mä huko-inä itå angä korwo ndå rarutä te må cumarä waku å kå rehe haha gä tä kä mwe kä igwo harä a na kä u kä ngä kä igwo harä a kindly angä korwo ndå rarutä te må cumarä waku bishop njä tä kä ria njä ke å guo iga harä a na wä ige handå ha gwä kä ra nä wega må no tå teithä rä rie bamä ä no maitå ndagathiä ningä må gå nda rå cio githä tiguo andå aitå githä tiguo mwathani agocwo nä getha rå cio rä maitå rä ndagagä thiä må gå nda ndagagä thiä narä a gä cakae narä kiumia kä mwe rä u må ndå wä na kaci ekå rehe haha må ndå wä na thimå egwä kä ra haha na njä ra ya gä tä o 0727 namba ya thimu angikorwo wina thimu na ndenda kuona andu mareka activity yo ndirauga ndu wa mushumari kindly na hati kuringiririo ni kwiyendera 0727 073 426 0727 073 426 ritwari kuma Daniel Makumi agikorwo twina kaci mwena uyu rehei haha hemeno neno agikorwo twina kaci rehei haha uria wina kaci ithuĩ tũrekĩra thimũ-inĩ haya ona hemeno ya kanitha tũkũrehe haha mũcumarĩ hemeria tukuiga haria na ndirona andu marokira ndirona andu marekira thimu-ini andu aitu mukwenda maitå rå cio aroke wä ra nä inyuä ndä roria mukwenda rå cio aroke wä ra må tikä ndehere indo cianyu tafadhali rehe indo cianyu nä ndagä ka ä mwe nä getha tå nengere kanitha 1 minute so that we can go to the next step andå a maåti matirä wä iru å guo rehe indo cianyu tafadhali onokorwo nä wa 50 wa igana tå tige må cumarä å cio gå kå eni misumari turarehe guku eni uguo ru tureka thank you rehei haha na angi tugwikira haria 0727 428 sorry 0727 073 426 Daniel Makumi ndeherai nigetha tuthie na mbere nigetha twikange na ihenya twikangei nigetha maitå rå cio ndakaroke gugithii kibarua 0727 073 426 acio angä tå rekera haria inyuä mwe haria njä tä kä riai bishop twetu tondå wa maitå nä å ndå wa maitå please kei tuoi ikärai hau amwe no twä kä re haha ingä rä rai hatira kä twarai haria ukai matha haha kindu gia gwikira haha mwena uyu ni undu wa andu aya njitikiria itu njoe haha ni undu wa maitu
ukirai tu mondehere indo cianyu ukirai tu ona ko ni wetano no waigana nigetha mami rucio ri ndagakira oke wira gite tiguo mutige ukire andu a Ngai haya kuheanagwo ni mwiyenderi hau ni hega ni njui andu aingi ni mekire na thimu nigetha tutigakioneke tari kibarua tukire twirwo andu me wira ri ke tugikinyie hau maitu Ngai ni ekumurora githe tiguo ini mwakeigua karugano karia twarigia nako mutumia utathikirwo kinyo muthi hau ini rehe indo cianyu no aga utuganaga ini uguo rehe indo cianyu thank you na ni ndirakena ni andu akurwa guku anake a guku ni kima mutararuta indo cianyu kinya ria mwingirire faini mutiruta indo cianyu rutai uguo niguo turathi na mbere tugikaga reke bishop tuwe ndagika ngemwe marehe kindly ni undu wa mami na hakige na mundu rugamirire hari tikomburu ni ruhuho haria na ciange haha ucio taiguite namba ya thimu ni 0727 073 426 Daniel Makumi kena niguo ko kuria gutamburukaga ukira kuria kwamukagira uguo niguo handikitwo nigetha mami rucio ndakaroke wira nitwarikia thank you haya wakuoya ni ekuoya icio matha ni ukumenya haria treasury iraigagwo urora treasurer ucio ni ugutwera mbeca icio na ngwiciria you are involved twikire haha agiko tutirikitie tuheke kei ni thaa mugwanja nigetha nengerekanira mweka hekei andu a Ngai gerageriai nitugerageriai nindrona no maroka na wega wa gukwa andu ni arathime na miaka haya eulogy mundu uria wina eulogy oke haha ndi if you have the eulogy just come over here eulogy sawa uhoro wa indo ciathira cikuherwo ni bishop na nigetha ciunganirio head treasury thank you haya eulogies uria wina eulogy agikorwo kurarutithitio ng'ano nicio ndenda ciheanwo ng'ano Danieli ng'ano kuna eulogy kana ni guskani uria wina eulogy niwe twetereire eulogy uria wina eulogy niwe twetereire riu ni nyumo njigite toma eulogy haya ukwambiriria hari atungatiri uneane kuria cikuigana haya eulogy cineanwo eulogy zipatianwe nigetha twambiririe guthomera rugano uria urathoma rugano oke haha eulogy zipatiana kwa haraka ng'ano citũ itingĩigana na thutha hena QR code ĩrĩa ũgũscan na thimũ yaku wewe na thimũ ya smartphone no gũscan ũnengere ũcio ũngĩ ũtarĩ na smartphone koguo eulogy ciothe ti njiganu no ũrĩa wĩnayo akanengera ũcio ũngĩ agascan ũrĩa ũrathoma rũgano ũkahaha if you're the one taking us through the tribute come here uria uratuthomera rugano oke haha noro rugamite haria wina cameras etagwo Lazaro wa video atuoyaga video ciothe na riu twi YouTube mathiko ma matingiriganira tondu megukorwo me YouTube ng'ano no kahora itikarwerwo cineanwo uria wina thimu QR code hau thutha akorwo agiscan dakika imwe nigetha tuthomere patiana tu mbali zitatoshea usizungushwe sana wataziacha tu kama wamezitupa huku so patiana mahali itatoshea ukae chini wasikusumbue okari nigetha tuthomere rugano o makiheanaga oka
John Gacoka tuthomere rugano. Haya tuhe karugano kamwe haha mbere, tuhe rugano rumwe haha mbere. Asante. Thank you. We already know askani. Ndamugeithia na ngeithi cia Mwathani muriega. Nĩ wa Mwathani muriega. Niĩ ndarugama mbere yanyu kumuthomera rugano. Njĩtagwo John Gacoka wa Ndirangu. Gũkũ mũciĩ ũyũ nĩkuo hikanĩtie, mũtumia wakwa aumĩte mũciĩ ũyũ. Niwe mũirĩtu wa kerĩ gũkũ. Na nĩ ngũmũthomera rugano. Rekei tũthome rugano nĩgetha tũhote gũthiĩ na ihenya. Na nĩ gwanjia ndĩranjia gũthoma rugano rwa mũtigairĩ. Ngũthoma na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, onako nĩ harĩ handũ ha Gĩthwaĩri. Hau hangĩ ha Gĩthwaĩri andũ nĩ megũthiĩ magĩtaũragĩra. Rekei twambĩrĩrie gũthoma. Rugano rwa mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a. Gũciarwo. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a aciarirwo mwaka-inĩ wa 1955 itũũra-inĩ rĩa Gatũndũ, Kiambu County. Aciarirwo mwana wa mbere wa John Ng'ang'a Makũmi na Tabitha Wambui Ng'ang'a. Maciaranĩirwo na Hana Mwĩhaki, Milika Mũgũre, John Maina, Esther Nyambura, Peter Ndung'u, Stephen Kũng'ũ na Francis Mburu. Kũrerwo. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a nĩ arerirwo nĩ aciari ake o ta ciana iria ingĩ mwana mwathĩki. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1967 nĩ mathamĩire Naivasha itũũra-inĩ rĩa Maraigucu. Gĩthomo. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a athomeire Gĩtuamba Primary School o kũu itũũra-inĩ rĩa Maraigucu, Naivasha. Kũhikania. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a nĩ macemanirie na mwendwa wake Margaret Wangui Makũmi na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1978 na magĩtanahĩrwo na ciana, na nĩcio ici: Lucy Wanjirũ, Tabitha Wambui, Daniel Ng'ang'a, Peter Mũngai, John Maina, Mary Wanjikũ, Esther Wangarĩ, Hana Mwĩhaki na David Ndung'u. Wĩra. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a akoretwo mũrĩmi mũtũũrĩre-inĩ wake. Kanitha. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa AG Israel nginya gũkua gwake. Ndwari. Mũtigairĩ George Makũmi Ng'ang'a nĩ ambĩrĩirio gũthĩnio nĩ mwĩrĩ Januari mwaka-inĩ o ũyũ wa 2026, na nĩ akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ mwanya mwanya ta Mercy Mission, KU Nairobi, St Joseph Girigiri na Nakuru PGH. Na kũrĩ tarĩki 19 mweri wa 6 o mwaka ũyũ thinacara cia rũcinĩ akĩhurũkio nĩ Mwathani. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 71, atiga mũtumia, ciana, tũguka na tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Nĩ Mwathani waheanire, nĩ Ngai witũ waheanire, na nowe wacokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rathimwoi. Thank you kũrathime. Hau nĩ hega. Asante sana. Tumuhũre rũheni rwega. Asante sana. Nĩ atũthomera Gĩkũyũ kĩega. Rĩu tũkũingĩra tribute. Kama kuna tribute ya watoto, ya mama,
wale ambao wote wanasoma tribute ukai hadi angekoro ni muguvanganite guthoma tribute, just come where I am. Mundu wothe urathoma tribute okay haria ndi tribute, mkuje hapa ndio tusome tribute tumalize. Atheru othe maturaga metereire coro huho, yani mutio rwimbo mandima nanie jetereire Jesu jetereire ngwetereire fafa. Mwathani arogoshwo. Bwana atukuzwe. Niseme ya dhuhuri ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nitaongea na Kiswahili ni kwa sababu kuna wengi ambao hawasikii Kikuyu. Tumenena sana na Kikuyu ili kila mtu atoke hapa akiwa ametoshereka, si ndio? Ningetaka kusema vile my uncle George vile alikuwa anakaa na sisi cousins. So nitasoma, lakini nitasoma hii na Kiingereza. Na kwa majina yangu naitwa Michael Ng'ang'a Kanyere na Nyambura. Nyambura ni mam, Kanyere ni baba, Nyambura ni dadake Uncle George. Hii ni kutoka kwa cousins wote. Inasema ya kwamba to our lovely Uncle George Makomi Ng'ang'a. Uncle George, the time that God accepted you to be with us, we are grateful to God for that. As our uncle, you loved everyone from great ones to small ones. You didn't choose to love ones or to hate ones. We are all equal to you. You gave advice. You corrected us where we made mistakes. Your correction, we will stand on that, whereby we will follow instruction that you gave us. Uncle George, we will remember you always for your humbleness, kindness, loving, and giving. Uncle George, we loved you, but God loved you most. Rest in eternal life until we meet again. Amen, amen, amen. Praise God. Praise God again. We have come here to celebrate our Guka's life. Dear Lord, today we honor the celebration, the wonderful life you lived. You are more than a grandfather to us. You are our guide, our teacher, our protector, and our friend. Your wisdom, kindness, and unconditional love shaped our life in words that can never fully express. We will always cherish the stories you shared, the lesson you taught us, and the laughter we enjoyed together. Your strength inspired us, and your love gave us comfort and confidence. Though our hearts are heavy with your loss, we are grateful for the precious memories we shared. Your legacy will live on through us, and we promise to carry forward the values and love you instilled in our family. Rest peacefully, Grandpa. You will forever remain in our hearts and will never be forgotten. Thank you. Thank you tuhuretwo na turuhiru wega. Thank you muno Ngai aro turathima na atie na mbere na gwika uguo gikorwo hatie tribute ingi ne ndakena jetagwo Pastor Steve ujagia jaine ciake ministries kuria Kasarani na gikorwo ne ndakuhitiria nugamite haha hoye muhera o haha
Maandiko maugaga ngoro ya mundu ndikanagie na wigo wa marakara. Mundekere gwikaga uguo ni tondu family ndingihota kwaria na nie ndikwaragia nigetha ndimuturithie tugwethaga ugikeno maitho-ini manyu. Nindakihera kuria guothe ingikorwo ndakihitia na ngikorwo ndagika wega kihurire iruhi. No wega ukia guthie na thire wakwa. Thank you Ngai aro murathima na omiririe family ino thiini wa thimo 8:22 nginya 30 irauga ndari kuo mbere tene wa tene thino etanagia rukungu rutariho ndari kuo. Koguo ngumuhoya Ngai uria watumite mugie kuo tene wa tene thino etanagia na rukungu rutanagia kuo amorore maisha manyu amwike wega na ndakanareke mukaumwo na thome nikieha. Rugamai na maguru manyu na Ngai amurathime. Simameni na mguu wenyu nyinyi wote thiini wa ritwa ria Jesu. Ningwenda mutafania wa githomo riu wa kanitha undekere ni tondu ndari agacunje kanini ka mahinda ndenda ithuothe turugame riu ithuothe mundu tari inuka ikarite thi riu ndenda kunengera bishop ndenda kuneana githomo na no nginya riu tungirugama mundu tari tigwo guku riu ndenda turugame tuhe kanitha gitio na njira iyo ngwenda kunengera mutongoria wa githomo Pastor Isaiah ngikorwo ndirahitia Pastor Isaiah nigetha tutware hau hangi na Ngai amurathime. Macio mangi riu ni ma kanitha na ni heuko hehega riu ndiu kana ukwenda tuine uria wothe ukwenda na gitio kiu giothe ni ndagutia riu wewe muthigari ucio ngi ucoke wire mwathani andekere ndikana thikwa ngoma muranitwo na kuo kurano mwathani agocwo geithia iugo thiini wa mwathani. Gwenda aini a kanitha uyu witu moke haha mbere nigetha matutongorerie rwimbo nigetha njoke ndimuhe tabarire iyo ingi uria tuguthii. Ngai mwene hinya wothe na uhoti Yeah.
Kaituhoe. Ritwa rĩa Jehova Ngai ithe witũ rĩrogocwo na roho na Jesu mwathani witũ. Ritwa etana igũrũ kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Ngai wa Ibrahimu na Isaka ona Ngai wa Jakubu. We nĩwe kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro mũrita wa Daudi. Nĩ atĩ Ngai ithe witũ ithuothe tũrĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩno rĩkĩtie kũhurũkia. Nĩ tondũ ithe witũ ithuothe no tũĩ no tũkahurũka. Nikĩo tũkĩte kumagaria ũcio hurũkĩte. Tũkĩmenyaga ona ithuĩ nĩ tũkamũkora no ndagatũkora. Ndahoya ithe witũ nĩ ũndũ wa arĩa othe mokĩte kũnyitanĩra ithe witũ na ndungata ĩno ĩhurũkĩte. Nĩ ũndũ ithe witũ nĩ kuonania wendo mũnene. Nĩ ũndũ ona ithuĩ no tũkenda kumagario. Na ithe witũ wĩtĩkĩre kũhe atungati othe arĩa mokire nĩ ũndũ wa ithe witũ wĩra ũyũ. Makiumagaria ndungata ĩno ithe witũ mahe hinya. Wothe ũkire gĩikaro gĩkĩ Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũkĩmũhe hinya. Na twarĩkia ona thayũ no twĩcokia ngatho. Mwene hinya wothe ũcio ĩtĩkĩrire tũkinye gĩikaro gĩkĩ no ũrĩreka tũrĩkie na tũcoke na thayũ. Ũcio ũgiririe mũgĩũka ithe witũ muoka na ngari ithondeketwo na moko ma andũ iria itarakinyanĩria mĩoyo ya andũ. Mwagitĩrwo nĩgetha mũke mumagarie ndungata ĩno. Ona rĩu ningĩ mũgĩcoka ithe witũ amũgitĩre. Kĩrathimwo na mũmenyererwo kwenda-inĩ gwaku Ngai na roho na Jesu arĩ mwathani witũ. Amen. Nĩguo ikarai thĩ niĩ na niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Pastor Isaia mũrũ wa Harũni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ nĩ twatongorio nĩ Pastor Mwezangu Steve na nĩ atũtwara na njĩra njega. Na kwanza kĩndũ kĩa mbere nyambe ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a Nairobi nĩ ũndũ wa ũguo ciana icio citũ ciokire na mũgĩcinyita ũgeni kũu. Andũ acio AG magĩũka kwanyu na mũkĩmanyita ũgeni kũu. Na niĩ ngĩũka gũkwa Maritha makĩnyita ũgeni gũkũ magĩcoka makĩndiga. Na ĩno to mũrona nĩ menyereirwo. Mwathani arogocwo. Rekei ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa twahikanagia John ũcio hikĩtie mũirĩtu wa gũkũ nĩwe wambia kũhikania ngĩcoka ngĩhikania Maritha twahikanagia tarĩ macindano. Mwathani arogocwo. Na nĩ aratakwa mũno na nĩndĩmendete nginya Zakaria wa Mũirũrĩ. No Maritha Zakaria wa Mũirũrĩ anga karĩ kanini hanini gũtũkĩra we goka thutha ithuĩ twakarera. Mwathani arogocwo. Ndĩririkana mũno nĩ ũndũ wa ũguo ndona gĩikaro gĩkĩ kĩgemete mũthenya wa ũmũthĩ kĩgemetio nĩ ciana icio na ũmũthĩ ngwĩciria Akorino nĩ aingĩ gũkĩra andũ. Gĩikaro gĩkĩ Akorino nĩ aingĩ gũkĩra andũ. Na niĩ tondũ niĩ ndiaragia mũno ta Steve no wa kũrĩa gwitũ Rware. Kũu nĩkuo Steve twaumĩte na maithe manyu ndũkĩrĩ rũgano rũu na nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere. Na tondũ nĩ twahoerwo mahoya niĩ ndikwenda gũthiĩ kahora mũno, nĩ ngwenda kũhiũha tondũ ndĩ Mũisiraeli. Ithuĩ tũhũraga ihenya tũthiaga ihenya na noguo ngwenda gũthiĩ. Ngwenda gwĩta Pastor Johana William na niwe ũgũtũhe rũgano rwa brother Daniel Makomi. Johana William, karibu hapa. Na ekũrũmĩrĩrwo nĩ ũngĩ twĩtaga Johana Gatege. Gatege nĩ rĩa kũbatithio na Johana no rĩa kũbatithio. No karora harĩa. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe. Ta ngeithia ũguo na guoko igũrũ ndĩ Ngai aromũrathima. Nĩ ngũgatha Ngai tondũ mũthuri ũyũ tũrarĩ itũra na nĩ niĩ ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ũmũkinyĩtie hau arathiĩ. Rĩu mwĩtĩkie ũguo na ũrĩa ũtegwĩtĩkia aikare ũguo. Nĩ niĩ ndamũhunjĩirie ũhoro ũrĩa mwega ngĩmũhe ngĩmũkindĩra agĩtĩkĩra na mena mũtumia wake na ngĩkena mũno na tũratũraga itũra nao na Ngai aramarathima
maroka gũkũ na tondũ nĩ marathimĩtwo rĩ ndingĩthũra nĩ ũndũ nĩ rũciaro rwakwa. Wa kerĩ nĩ ngwenda kuga ũhoro wa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ nĩ tũtũrĩte nake, ndiĩ ndona ũru wake, ndiĩ ndona mũthenya ona ũmwe nĩ agarũrũkire kĩndũ kĩnene mũno. Ona maũndũ marĩa arĩ namo ndingĩtinda ngĩmagweta, no nĩ agarũrũkire ũrĩa maragio nĩ andũ makiuga nĩ aragarũrũkire na makĩgĩa na ũira hamwe na mũtumia wake. Nĩ ngũgatha Ngai mũno na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kuongerera, ngwenda kuga atĩ we ũrĩa ndĩmũĩ nĩ njũĩ ararĩ mwega na nĩ njũĩ ũrĩa tũratwaranĩte nake na nĩ njũĩ ũrĩa tũraikarĩte nake na ndikwenda kuma nja hau. No nĩ ndĩ ũndũ ũmwe ũmakagia, nehunjĩirie andũ aingĩ mũno na rĩu rĩ aingĩ nĩ mathiĩte na arĩa tũtigarĩte gũkũ rĩ nĩ anini. Ta rũgama Paũlũ na Ezekieli onawe ona Shakarĩ rũgamai. Aya rĩ nĩ atongoria a kanitha ũyũ na nĩ niĩ ndĩmahunjĩirie na ngamarera. Ndahunjĩirie ũrĩa Kondoo na ngĩmũrera na nĩ akũrĩte. Na aya ũyũ twatũire nake Ũganda, tũhunjĩtie Ũganda nake mũno, nĩwe warĩ mũini wakwa tũkĩhunjia Ũganda mĩaka ĩna na nĩwe wainaga na niĩ hunjagie. Twetagwo nĩ Aganda warokore na Kĩganda ikarai thĩ. Ũyũ onake no taguo. Rĩu rĩ nĩ ndĩ ũndũ ũmwe ũmakagia tondũ andũ acio othe arĩa mathiĩte nĩ mathiĩte muoyo-inĩ, no niĩ rĩ ndiĩ ndĩramenya ngũikara atĩa, ndiĩ ndĩramenya ngũthiĩ atĩa tondũ nĩ ngĩagĩra kĩeha hau tondũ nĩ nyonaga nĩ ndutĩte wĩra wa Ngai, ngathiĩ kũndũ kũingĩ, ngathiĩ kũndũ ona kũngĩ itarĩ ndathiĩ, nginya Lamu kũndũ itarĩ ndathiĩ. Kanitha ũyũ ndwarĩte kũndũ kũingĩ mũno. Na rĩu rĩ nĩ ndigagwo nguga atĩa tondũ ndimenyaga kana kũrĩa ngakorwo nĩ ngari ĩyo. Tũrainĩirwo rwĩmbo nĩ mũthuri ũyũ Bishop witũ atĩrĩrĩ atĩ gĩkuũ ona ũragio tũgathiĩ rĩ ndangiuga no gũkira, orio ngathiĩ atĩa rĩ ndangiuga na ndoigaga. No mũthenya ũrĩa ngakũgĩra ona ũngĩrangĩrwo na mĩcinga ona ũrangĩrwo na kĩ no egũkũgĩra na ndakona ũndũ ũngĩmũtigithũkania nake. No ndũ agakũgĩra o harĩa ũrĩ. Angĩkorwo akuire Kenyatta mũrangĩre rĩ, akua Moi thigari thutha wake rĩ, akua Kĩbakĩ arangĩrĩtwo mĩena yothe rĩ, ĩwe ndũkĩmenye na ũkĩmenye ũrĩa ũgathiĩ. Niĩ hau hanjĩkagĩra kĩeha na ona ndihotaga gũikara wega. Nĩmona ndiĩ magego nĩ kũhunjia na ndambĩrĩirie kanitha ũndũ wa mĩaka 27 twĩna mwanake ũyũ na twathire Ũganda nake ngĩmũtwara kũrĩa ndatũraga tũgĩikara nake tũkĩhunjia. Na rekei ndĩmwĩre gwĩ thĩna, gwĩ kũndũ gwĩ thĩna ta Ũganda. Na rekei ndĩmwĩre kũu rĩ tũgĩthiĩ tũkĩhoya Ngai andũ mathiaga mairo 7 gũtaha maĩ. No tũkĩinĩra Ngai ithima igĩtathũka. Nĩ ũraririkana ithima igĩtathũka, kĩmwe gĩetagwo Nainara, kĩngĩ gĩetagwo Burĩndĩ, kĩngĩ igĩtathũka ithima ta 8. Ũtukũ ũmwe mbura yakĩarĩ andũ matiacokire gũthiĩ gũtaha maĩ kũnene. Ngai aromũrathima na tondũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ rĩ mũtigĩtigwo na thayũ. Nĩ wega mũthwe tondũ wauga ndũrĩ ũramenya nĩ ũkũbatarania wĩmenye. Ona ũhunjĩtie kũndũ kũingĩ ũguo nĩ wauga ndũramenya no nĩ ngwenda ũmenye ũhunjĩtie kũndũ kũingĩ ũguo nĩ atĩ ithuĩ arĩa tũthiaga nĩguo tũrutĩirwo ũira wa mũthuri ũyũ tũthiaga tũkĩmenyaga nĩ tũra na tũthiaga tũkĩmenyaga kũrĩa tũrathiĩ. No rĩu mũthee rĩ ti kũrigwo ararigwo no nĩ kũmaka aramaka tondũ arona tarĩ o makinya takuhĩrĩirie harĩa mũno nĩ haraihu nĩ ũgũikaranga mũthee.
nä tå geithanie å guo må tirera kå ngä onakorwo ndä må irå o ngeithia tu onakorwo ndå na å ru o ngeithie niä nä maka må no nä gä thomo gä kä må tungatä ri tondå gä thomo gä kä rä kä makagä ria rä rä å rä a uma mbere yakwa etagwo Johana ngä coka ngä å ka kuona niä ngä tuä ka Johana na tå tioaine na nä ni ndendirie må irä tu wa makåmi må irä tu wa kerä rä å kä rä tå rä andå a magegania må ndå wothe wagä te må tumia nä oke tå må igä re moko na nä ekå gä a må tumia gå tirä kä ndå kä a bata thä iniä wa thä ngwenda å menye må thenya wa må thä må ndå å tarä må tumia nä harä kä ndå atarä no rä o tete agä re ndå kanamwä re ndigagå kore tondå nyå mba ä yo no ä kanunga koguo å tå re wä menyere kä heo kä a mbere kä a må ndå rå me nä kå heo må tumia koguo tå re wendete må tumia ona å gä kå wä må tungati å tarä må tumia gå tirä kå ndå å rathiä koguo tå mendage må no må tungatä nä ndakenio å ranjä rire ndigå thiä nderire andå matigacoe gå tå heneria marona må ndå må kå rå athiä aketa å rä o ngä atä magaikarage nake ndigå thiä niä nawe ndå getä kä re gå thiä ona mũhunjia nä mwä rekire wega nä kå hoera nä ndä ragä ire na hinya mwerå na rä u nä ndä rahota kå rege kima gä tungu nä guo hote gå thiä gä thomo gä kä a magegania nä korerwo nä andå mena hinya kanitha å ngwä cia nä niä ndigarä te må thuri må kå rå rä u andå arä a akå rå na ndä rahoya Ngai må no twena Johana nä tå rahoya må no må ndå ndakae gå tå heneria ihinda rä rä nä ngä gatha Ngai nä kuona nyina mama wa mau nä niä ndarera na ndatå ma eke å hiki å yå na ndenyihagia må coke gå twä nyihä ria na må tå hoyagä re tå ikaikare tondå kanitha yatigwo anake kwambata kä rä a kä rä ma må gå kå ra må tarä a kanitha må twende ĩni mena John må twendage rä u ndigarä tie nä kwendia kairä tu ka John gakä hinga nda katakä rä kwendwo nä Ngai må no Ngai wa mwenda kä må rathime niä gwitå nä kå ndå gä tagwo mä rä mani na thiaga kå ndå kå nene må no må no må no rekei ndä mwä yakwo kwä må ndå må tä a nä Ngai nä thiaga kå nene må no na hunjä tie mä rä mani kä a njoya mä aka 33 na thiaga ndå ngä nyita watå ra wä må honoki na wende Ngai wakinya kä rä ma kä rä oka kä ra ikaikå rå ka gä ga ikaikå rå ka wathiä å guo wakinya ndå kanoga no thiage å tarä na å ndå ngoro koguo tå re wendete Ngai na wende kanitha gaku na ndå gatuä ke må karä atä kä ndå gaku gä kä rä o nä må hunjia nä wa å ringirwo guoko må nengere å ngä rega kwenda må hunjia kwanyu gå tigaciarwo må hunjia nä mwakä ona ndahåna ndakä hå na gwä kä ra må huko tarä må tå rä ku å koinå ka onete ingä na Ngai akuongere kä heo kä ngä rä u atigara John nä we ndatigaria å ka mwena Ezekieli niä må ndå akå rarä agä ra å kå rå John å ka na Ezekieli å kai magego marathire å ngä må reraga wane ndona rä u nä å randora å ngä tå ra wä må honoku no rä noraga 01 ndathira reke nyambe we ha nä ciå ke
Sioke. Guoere. Reke guoere. Johera. Lini. Rehe yaha. We haha. Ya, buroerija. Wala gwikara njĩra-inĩ ya Ngai no kũhĩnja. Reke kunyitire. Nyita. 0701 547 547 950. Ũmũthĩ ngũrĩa nyama. Ũkai. Ũkai. Nyitagĩra. Na ndũkairwo na ũnoke hungo. Niĩ ndingĩiya. Ndũkaire. We watũrwo hunjagia ũhoro wa Ngai ũrĩrĩagĩra wĩra wa Ngai. Wahunjia ũhoro wa ũkai. Nĩ tuona tũrĩa nderete. Nĩ tũke. Arĩa nyama ũmũthĩ. Mũhunjia ũkaga kĩondo gĩkarehwo. Watuĩka mũkarĩ kwanyu gũtikagĩa mũhunjia. Na nĩkĩo ũrona twagĩte ahunjia tondũ andũ nĩ matuĩkire akarĩ. Mũtiĩtĩkĩre kũheo ona mũthamaki ndegũkĩgĩa kũu. Kwanza anengera gĩkĩngĩ. Ndamũcindikisha nĩ wakwa. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai. Andũ nĩ maroria namba ya thimũ. Namba ya thimũ gũtangathĩra. Niona itarĩ kĩremba. Rũciũ nĩ ũkoka gwĩkĩrwo kĩremba. Namba ya thimũ nĩgetha 547 0701. Haya, thikĩrĩria hii namba 0701 547 950 0701 540 547 950 ikuruta Onesimus Kamau. Nĩ mwaigua gĩthũngũ gĩtirĩ kĩrathira. Ona kũhunjia. Ndirĩ mĩhaka niĩ nĩ kwendwo nĩ Ngai. Ndĩrathiĩ mĩaka mũngĩtara mĩaka yakwa. Tatara mĩaka ĩyo ndaciarirwo 1941. Ndaciarirwo 1941. Rathimwo-inĩ Ngai na muongerere. Kĩingĩ. Rĩu ciatigara ikĩngĩ nĩcio igũka. Ndareke nĩ ndĩraria. Mũthuri ũgwĩtwo Makũmi nĩ ndĩmũĩ. Na nĩ ndĩmũĩ mũno. Na nĩ mũthuri mwega. Na mũndũ ũrĩa ũĩ Makũmi-rĩ, ũrĩa mũĩ-rĩ, nĩguo Makũmi arakomire ahana. Tondũ hata kuga nĩ mwega, na we ũĩ nĩ mũũru, tondũ nĩaragia gũkwenderia mũirĩtu. Etiguo? Ũrĩa mũĩ nĩ mwega, atuĩke nĩ mwe? Na Ngai amũteithie. No iroka. Reke ndũgame haha basi. No iroka. Nĩ nambere kwaria cia Makũmi. Makũmi ũyũ-rĩ, nĩ wega. Makũmi ũyũ nĩwe ndeni ndĩrarigirie nake. Arerwo nĩ Johana-rĩ, Johana akĩnengereria. Ndĩratindĩkana nake. Nginya ndatũma atuĩke mũkui wa bendera. Nĩ kũmona mũkui wa bendera nĩ mũndũ twambaga kũrora wega. Na ndacoka ndĩramũheana ndĩmũtana. Ona mũthuri ũyũ ndĩmũtana. Ndagĩa mũndũ mwega nĩ heanaga. Ndĩramũhe ndebu. Ndioigaga kuage ndereba. Na tondũ nĩndaragia gũtuo mũkui wa bendera-rĩ, nĩ ũkũrũ-rĩ. Rĩu ngũkuo ũkũrũ. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩndũrĩte ndingĩhota kũheana rũgano rwa Makũmi tondũ nĩ ndĩrarigirie nake. Angĩkorwo Johana andirie mũirĩtu wa mbere na niĩ ndendia wa kerĩ. Rĩu ndigarĩtie ũguo kwambĩrĩria hau gũthiĩ na mbere. Kinya wa mũthia nĩ niĩ ngwendia. Ngai wa mwenda kĩmũrathime. Wothe waririkana harĩa cioima nake Ngai akamũririkana ũkũrũ wanyu na ndakanamũime. Na niĩ ndataranyongerera kĩgima gĩothe njĩri. Waruta gĩothe njĩri. Ndakũnengera ndinatigia. Nĩ wega mũno
mutungatiri Johana no atuhe ciugo njega muno na niwe kondu wa magegania Ngai wa muoyo akurathime nacio the matuga muthuri ucio Ngai wa muoyo ro murathima na muonekanira mukiumagara na mugicoka na ro mukumira thu cia mithemba yothe muriogia uthu na thina na mugie ndugu na utonga na Ngai wa muoyo murathime. Mwathani arogocwo ndenda gwita mutumia ungi witagwo nyina wa Njeri nio makoretwo mena muthuri ukuria Kianjoya. Karibu mama Njeri. Mama Njeri karibu hapa. Nie nenganaga muno hindi ria ndirathomithania na athuri acio na matinogagia na rikio njiguaga ngenete uguo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Murega thiini wa Mwathani. Ngeithio hari tore ko jetagwo Sera wa Njiro wa muthuri etagwo Sharothi Ndungu ni honokete Jesu ni Mwathani. Ndenda kwaria horo wa makumi tondu makumi ndoho kiremba ni Johana William neni akaurire mena mutumia wake tugethoma githomo kiega tukauma kia gwacati tugathikia Njoya na hindi o twakina hinya to twari na ndo aciana igiri uguo ni tondu no ko ni ya Danieli othe mahumbitwo tukubia turi onao turutite wira munene na Danieli ni tondu na kanitha wa Kianjoya ithuĩ tukihonoka twakorire kanitha getagwo Kabunguthi tugikiruta wira munene tugiaka kanitha na mundu gwitwo George nginya gituika kanitha mwega na turagiturania nake twigwacati tugaikuruka Kianjoya. Koguo Daniel ni ndimwe muno ni tondu ndimwe guo erio 1977 to niguo twayukire migunda iyo tugitura tutakiria honoki twatonya nake githomi-ini gia Israeli. Koguo Daniel ni muthuri mwega na ndikwenda kuga gwo tondu ati haha ngiugwa gwo andu agwacati ni moi kuma itura ritu ni ndindaigua Daniel ena cira tuke kanitha Daniel ndari akona cira na ndari atuika mundu wa ngarari toga ni kugera haha Daniel ndari atukararia miaka yothe tuturite nake tondu Daniel twohio iremba 1986 ni muthuri ogwetwo Johana William. Johana William athi agitutigara Johana Gatege ni turutithanitie wira muritu na mundu ogwetwo Daniel gwitu ni kundu kunene muno to tukiuma gwacati tugithikia Njoya tuthiana ithaa rigima na tutire twacererwo ni tondu Daniel mokagira haitu na nyina wa andu makanjira ni tuthie tugagithie githomo giathira ningi tukambata na tutianogire. Mwathani arogocwo. Koguo Daniel ni mwega ura ni ndimui ni ndindaigua ena ucuke na Daniel nyathiete kwa Ngai atangiirwo. Mwathani arogocwo. Koguo ni ndiracokia ngatho ni tondu wa wira wothe Daniel arutite ni tondu na murango witu wa Kianjoya wa thuri ni Daniel werutire. Koguo ni turi wonaga. Mwathani arogocwo. Ndikire na urwara ithe witu ni tukenete muno nywe mukite ni ndona andu agwacati haria ona ko matina heo ihinda ti kumaka andu agwacati ni mwekire wega no katumagaria Daniel. Daniel ndakire uru ni mwega na mutumia wake na ni ngukenaga ni tondu wa ciana cia Daniel ni tucirerete wega ona ria murokie kanitha wanyu matha ni wone twamuhe kindu kiega twamereria wena tukubia oguo maroka maratuika andu agima marahikania to mutumia wa Daniel ni twamugirie na matha wa mao. Mwathani arogocwo. Riu Daniel ni mwega ndai na unda ndigwa ena cira githomo-ini itura ritu arare mwega ona he andu turathia ngurubu nake na ni uratuhoyagira ona itura ritu arare muthuri wa nyumba 10 tondu korwo mundu gwetwo mutungi ni okire ni angiaririe horo ucio no mutungi ndanahota guka gwitu kwina mathiko mange meguthiagwo ma pastor wa mundu gwetwo Muigai na meguthiagwo na Naivasha. Ngai aromurathima. He kindu kimwe ngutigitie kimwe tutu na tondu kanitha uyu ni ndungatite muno miaka mingi mutungatiri na ni ngorire ri ni ndaitire mahiga hau ngeita mahiga hau niguo ngamuririkana ciana ikandirikana ri matioke mandikirie manjakirie kana kanitha kau gagetagwo Johana Gatege. Nwaigua Maritha Mao nwaigua dadi ni arenda turithie kumwakira kanitha uria wa kuria Kianjoya na Daniel mwiharirie inyuothe turithie
kou turute wira ucio. Mwathani arogocwo. Na riu tondu ndirenda guthie na ihenya tondu guku gwetagwo Mao Steve. Guku mbura ya guku gutire mundu ungihota kumikiririria na we kuigwa kariwa kau uguo kahiuha ni ndiramenya no kuharaga ni. Mwathani arogocwo. Hena mundu urenda kuheana uru wa makumi. Kahinda gaka ni gake. Mundu gutuhe uru wake tondu riu ri kuma hindi iria tukire haha kuma thaa cigana Steve ukineo. Ona thaa ithano itigukinyite we. Mundu urenda kuheana uru wa makumi. Ni makumi ndiramuwe muthuri muhoreri ti munegeni ta ithwe na Steve tondu haha ona muona ngihinga mbureki uguo ri gutire mcio heagwo toi kwari utari ndeto nyingi no ni ndirenda kuhinga hatire. Mwathani arogocwo. Atumia othe atungatiri ni moke haha nigetha moyo nyamu ino haraka na Ithiraeli gukirikia kugwetwo uguo ri mubataire gukorwo mwi haha tondu ona rekondi-ini haria ni moyo uria mwiragwo. Ginya atumia aria meritwo mamuragire twana ni maremirwo tondu inyuĩ mutiendaga gutinda hau mukigiana. Mwathani arogocwo. Ukai haha na ihenya na makiuma haha atungatiri athuri ithuĩ tukuhurwo hamwe ithuothe. Mwibangei wega. Ni ukugarura kamera yaku umanyite wega. Haha haria nyina wa andu hari Machemazi haria nabii haria ini nguo ici citũ ũguo murona ciĩkĩrĩtwo itikoragwo ciĩkĩrĩtwo atĩ nĩ kũgemio igemagio. Ũngĩũka kanitha ũyũ nĩ ũhotaga gũtofautisha andũ aya atĩ nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ. Aya mũrona mwena marangi ma yerũ acio nĩo makoragwo marĩ mathaa cia kanitha. Arĩa mena mũtune acio nĩ anabii ũngĩenda kũrathĩrwo ũngĩkorwo hena ũndũ ũrakũgia raini ciũkagĩra hau na angĩ marĩ rũri rũngĩ rũtune haha moko-inĩ na acio nĩ aini. Nĩ arĩka haya me sawa. Mwathani Ngai arogocwo. Murega inyuothe murega thĩinĩ wa Mwathani Ngai atũrathime. Nĩ ndakena nĩ Ngai nĩ tondu wa kũnginyia gĩikaro gĩkĩ nĩ tondu ndauma gwitũ gũkĩte na nĩ ndaikara mũno na ikuru ngari ĩtaiyũrĩte na nĩ ngũmakaga tondu nguonaga ta ngũcemania na andũ njĩra marutĩte wĩra. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũiguaga ndĩna thĩna no Ngai ndakena nĩ tondu mahinda marĩa njũkire njaririe ni akũrinwo aya ndamaga nyoni athuri arĩa rĩu ndarigwo niĩ ndĩ nakũ. Ndathiĩ ndaikara hau ndacoka ndaikia maitho ndakiona arĩa marĩ ndakĩbenya nginya ndagĩũka ho. Arogocwo Ngai. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondu wa kũnginyia gũkũ. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondu wa gũkorwo ndĩho igongona-inĩ rĩa mũrũ wa ithe witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrũ wa ithe witũ ndungatagĩra nĩ tondu mũkui wa bendera ĩno akoragwo anyitĩte muoyo wakwa nĩguo tũhunjagĩrio atĩ kĩbebero gĩkĩ mũndũ ũkuĩte ũguo akuĩte hinya mũingĩ. Ũguo nĩ ndĩrakena nĩ tondu mũtungatĩri wakwa nĩ andungatĩire nake maitũ nĩ nyina wa andũ niwe ũndugagĩra niwe ũnjiũragĩra rĩrĩa twĩ kĩũngano-inĩ. Arogocwo Mwathani. Ndiũĩ gũkũ no Jehova nĩ etĩkĩra menye nĩ tondu wa wĩra wake ũrĩa harĩrĩirie. Kaĩ ngũthiĩ na mbere kaite gũkinyia hau. Ngai ndakĩmũrathime. Ngai atũre amwendete. Maritha nĩ ndakena nĩ kũigua abatithĩirio gwitũ Mbuci. Haleluya. Ndakena ndaigua abatithĩirio gwitũ Mbuci. Ũguo ndarĩ wĩra-inĩ ũcio ndarĩ wĩra-inĩ wa rĩtwa rĩu. Ngai akũrathime. Haya athuri atungati moke haha tuoyo mbica ĩno. Wachungaji wote mkaribu hapa. Kaĩ nginya mũrata wakwa ũyũ gwĩtwo Bishop Paul aratũamũka nĩkĩ? Atungatĩri othe ũkai haha. Mũkĩoĩ mũthuri ũyũ nĩo mathiaga mamũtongoretie harĩa igongona-inĩ mamũnyitĩire kĩbebero. Mwathani arogocwo. Ĩni. Moyo mbica ĩyo wega.
ona kana ngue no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe na riu ningu kwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu athuri acio ange nao nimoke majunge hamwe naya abai mutiga guthia tungatiri athuri acio ange aji karibuni hapa kina David na wengine Mwana kana ngwe no ndiri kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe na riu ningu kwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu so twakinya iguru na gikeno kingi gitaga thira rwarutiro thumbi njikirwo mutwe na riu ningu kwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu acio ange ngwenda gwitaha atumia AG aya ange atungatĩri ange ashiriki karibuni hapa akina mama Mwangi atumia othe wamama wote no nduria wa magegania ndi ati ndendirie andu aguku mao nginya ngiuka ona nie ngihikania o guku mao mutumia wakwa nake aumite guku mao mutumia wakwa aumite guku mao na ningwenda mugeithie atumia magiukaga na mwathani agocwo ringi njitagwo Naomi wa Isaya Ngai wa mũrathime Ijamba icio ciothe nĩ ciakure irũmĩtie ũthingu na roama na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyĩire ngoro ciao rĩu me igũrũ thiĩ mũikare thĩ ihinda rĩrĩ narĩo ngwenda kũhe gĩtĩo andũ acio mararutithanagia wĩra na brother Daniel akui a bendera reke ndĩmwĩre akui a bendera matikoragwo marĩ aingĩ tondu makoragwo mahana akui a ithandũkũ rĩa maathani wahĩngĩcania maathani nĩ ũgũkua rĩu haha andũ matiendete mũno tũtikoragwo tũrĩ aingĩ haha rĩrĩ nĩ ithandũkũ rĩa maathani na nĩkĩo muonaga igongona rĩothe rĩa mbarĩ ya Isiraeli rĩthiaga rĩtongoretio rĩu haha andũ aingĩ haha matiendaga na nĩguo wĩra ũrĩa tũrarutithanagia na mũthuri ũcio ũgwĩtwo Daniel Makumi nĩguo rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru ngwenda mũndũ wothe wĩ kiwango gĩa kuma Reverend moke haha nĩgetha ndĩmamenyithanie na ti atĩ atungatĩri a akũrinũ oiki atungatĩri othe a makanitha moke haha mbere ihinda rĩu rĩrĩ nĩ rĩao o mũndũ nĩgetha akauga ũrĩa etagwo na atungataga kũ ndauga kuma Reverend othe arĩa me thutha ũcio moke no mabishofu itekwenda haha Pastor Reverend gũikũrũka acio othe moke haha wakorwo wĩna ndebere igũrũ makĩria ma hau we ũtigwo o ikarĩte thĩ na nĩngwanjĩrĩria ndĩrenda o rĩtwa kũrĩa umĩte na kũrĩa ũhunjagia Mwathani agocwo haleluya ngeithie ũguo mwĩre nĩ wageithio nĩ Reverend Ibrahim Kaminja Mwathani agocwo ona niĩ ndakena mũno tondũ ndiagĩte mĩaka 78 na ndirĩ ndoka gũkũ gĩtuoya ũkiuga ũguo na njũkĩte tondũ wa mũthuri ũyũ na gwitũ nĩ itũra rĩa Kĩambu kũndũ gwĩtagwo Ting'ang'a na mathiko ndanathiĩ ndirĩ ndona mũndũ ũkũrĩha thirĩ arĩte na nĩ ndaigua warĩhwo ona mũthuri ũyũ no ũkorwo kũrĩ o mũndũ akombeire twae gũkĩrĩha Ngai ithe witũ amũrathime Ngai agocwo mũrega thĩinĩ wa Mwathani tũgeithanie ũguo itagwo Rubeni Ndung'u Rubeni Mũisiraeli na hunjagia itũra rĩrĩ rĩa Njoro Mwathani agocwo Ngai tũgeithanie ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega marĩtwa makwa njĩtagwo Joseph Njoroge Reverend na ndungataga gũkũ Mau Narok andũ aingĩ anyu nĩ manjũĩ kana ithe wa Henry Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega Mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe
Njĩtagwo Mariko Peter kuma kũrĩa Gĩthũngũri, na ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndona bamĩrĩ yothe ya Makũmi nĩ yarũgama harĩa, no niĩ ndĩ gũkũ ũmũthĩ tondũ mũthuri ũyũ he rwĩmbo rwainirwo rũkiuga atĩ mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte ũhoro wa ithe makarũmĩrĩra. Ũguo nĩkĩo njũkĩte gũkũ tondũ nĩ mũrũ wa ithe witũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ng'ondu iria ciarĩ citũ Uiye ngoro yakwa no Papai nĩ rũgendo Uiye njerekeire matui Uiye kiugo nĩ kĩa baba Uiye ngarĩ ithagio mũrĩithio. Njĩtagwo Reverend Paul wa Njoroge, ndĩ mwega na ngahonoka, Jesu nĩ mwathani. Hunjagia na kanitha wĩtagwo Mountain of Israel. Jesu atuĩkĩte mũndeithia na mũndongoria. Ndĩna arata bamĩrĩ-inĩ ĩno, nĩkĩo gĩtũmĩte njũke. Ngai ndakĩmwende na agĩtũrathime. Kanitha mũgirio maithori, bamĩrĩ ĩgirio maithori, akui a Federa magirio maithori, Jesu aromũikaragia. Ndĩna mũrata ndũire ndwaranaga nake, ndarĩ hingo rĩa njarĩria na nĩ ndirĩ ndamwarĩria, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra, etagwo Gĩkũyũ na ndarĩ nĩrĩa akainũka, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra. Ndĩ ndaya maitũ no ndamakagio nĩ gĩkuũ, ndatubio ngaigua ta ngũkua, ndahũtio ngaigua ta ngũkua, mũrata ũyũ nĩ wa kĩeha nĩrĩa akainũka, etagwo Gĩkũyũ na ndarĩ nĩrĩa akainũka, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra. Ona ũngĩtonga Gĩkũyũ ndamakagio nĩ indo, kana hingage na igera, mũrata ũyũ nĩ wa kĩeha nĩrĩa akainũka, etagwo Gĩkũyũ na ndarĩ nĩrĩa akainũka, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra. Ona ũngĩthĩna kana ndware ndwari njũru, wambĩrĩria gwĩtia gĩkuũ, ũkiugaga kaba gũkua, Jehova nĩwe wĩtagia gĩkuũ agĩtĩka, etagwo Gĩkũyũ na ndarĩ nĩrĩa akainũka, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra. Ningĩ gũkũ thĩ mũndũ akua nĩ arĩragĩrwo, no igũrũ no gĩkeno gĩa gũtorania gĩkuũ-inĩ, mũrata ũyũ nĩ wa kĩeha nĩrĩa akainũka, etagwo Gĩkũyũ na ndarĩ nĩrĩa akainũka, ndamũria nĩrĩa akainũka ndangĩnjarĩria, no nĩ atũraga etereire ngarĩkia wĩra. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Reverend John, na hunjagia na kanitha wa African Mission Church gũkũ Mau, na thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndĩna mũciriki ũmwe wĩtagwo Hana, tũtungataga nake, na nĩkĩo njũkĩte kũhe bamĩrĩ ĩno pole, nĩ tondũ gĩkuũ gĩoka gũkũgĩra, ona mũige mbere cigana haha no arĩkua. Mwathani arogocwo. Kwĩna ũngĩ ũraugaga atĩrĩrĩ, kaba ingĩrakurĩnie tondũ mũkũrũ gũmũkĩra ũcio, no ihinda rĩaku rĩakinya nĩguo ũgakua, ona mũnini nĩ akuaga. Bamĩrĩ ndĩmĩhe pole tondũ Ngai nĩ akũmũgiria maithori. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Zakayo, gwitũ nĩ Kiambu Gĩthũngũri. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Nĩ wega nĩ twathiĩ na njĩra njega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kanitha ũkĩre wothe na igũrũ, nĩgetha tũkĩrie mũhunjia ũrĩa ũgũtũhe kiugo, nĩgetha njoke negere kuma hau negere bishop, nĩgetha atũtware hau hangĩ.
Edena hinya mwili sana Pastor Zakayo, ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku nĩgetha ũtũhe kiugo kĩa Ngai torĩa Ngai egũkũhotithia. Thank you. Tuikare thĩ na tũgĩe na kũhorera, nĩ ihinda rĩa kũgĩa na kiugo kĩa Mwathani. Na nĩguo mũgate. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Ngai atũrathime. Nĩ niĩ ndetwo Pastor Zakayo na no ngũrũgamĩte na ngakĩgweta rĩtwa. Gwitũ nĩ itũũra rĩa Kiambu. Na nĩ ngenete nĩ tondũ wa gũka itũũra rĩa Mau. Na rĩrĩa rĩothe ndanoka Mau
njukaga no undu wa wira wa mwathani Ngai aturathime njukaga ni tondu wa wira wa Ngai riria riothe ndanoneka mau ndire ndoka ni tondu wa guthogora kana gwetha utonga mwathani arogocwo no ni njukaga nigetha tu ndungatire Ngai ngaheo muoyo mwathani arogocwo muthuri uyu gutire ndungituyaine nake tiga ohoro wa mwathani niguo tumete tuohithanio nake hamwe na family yake mwathani arogocwo gituza kayo na ngenda kwaria kiugo kia Ngai ningenda kwaria ngitambura mutumia wakwa ni tondu nitukanirie nake na Danieli andu aria othe waturaga nao Kiambu na aria twathomaga nao othe meguko nitukire nao na nimokire ni tondu wa kumiriria family yanyu na nituyi ati ona hau uri nituyi no uraria kiugo kia Ngai o toria waragia uri no camba mwathani arogocwo ni undu wa uria twanatwarana na ndumegwitwo Maritha na Filipo ni ati riria ndamona ni ngoro yakwa nikenaga mwathani arogocwo na rekei ndimwire ni wega kwagaga kugia na uru ngoro Bwana Yesu asifiwe giaga na gikeno riria wona mũrũ wa ithe wanyu na mwarĩ wa ithe wanyu Bwana Yesu asifiwe tondu ni Ngai utukinyitie haha mwathani arogocwo muini wa rwĩmbo-inĩ araiga atiriri kiria mundu aigite ngoro no kio gikamutongoria yegetikirwaga muoyo na kiare gwathie kwa ngoma nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩanyu nĩakoya kĩho twĩoe gĩtuĩke mũcibi ningĩ anyite ũhoro matanjũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga Sayuni kĩrĩma-inĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩika iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni ndiũ ũreta nĩ nyũmba ĩrĩkũ ya ndũrĩrĩ ati kuri ciana cia uthamaki gathinĩkanio ndiĩ nĩ nyũmba ĩrĩkũ ũreta ya ndũrĩrĩ mwathani arogocwo tondu no ũkorwo wonaga yanyu tarĩo ĩgetĩkĩrwo igũrũ no nĩ kũrĩ nyũmba cia uthamaki igeka atĩa igathinĩkanio kwa ngoma kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania mwathani arogocwo koguo nĩ wega kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩgeka atĩa gĩetĩkĩrwo agahe muoyo na kĩaregwo athiĩ kwa ngoma haha ti kanitha mwathani arogocwo nĩ kĩrĩa wĩigĩte ũkĩra wĩbire andũ ndikwenda arie nĩ tondũ wa mahinda ngwenda tu umĩra hanini hema-inĩ nĩ nĩgetha andũ mamuone ithuĩ tũtierwo nĩ mũtungatĩri mũndũ ũgĩte na mũtumia nĩ agĩte na kĩndũ kĩa goro mwathani arogocwo ithuĩ ndwona ndirĩ mũũru ithuĩ ndirĩ mwega yendi kawego cio ndĩnaguo katarĩ mũtumia ũyũ nĩ ũrona kanjona taye ngacu nĩ atĩa mwathani arogocwo iria Ngai witũ andeithĩtie na iria ndarehe kuma Kiambu kana Gĩthũngũri mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũtũra ũciririkanaga tondũ na njuge atĩ nĩ ndatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndũgamĩte ngĩaria mbere ya atungatĩri ayo othe nĩ atĩ aingĩ nĩ ndĩramamenya na arĩa me mwena ũyũ arĩa mahete maguta macio na manjĩtĩkiria kwaria kiugo kĩa mwathani mwathani arogocwo mbere njokie ngatho na rĩu ningĩ ona kwaria igongona-inĩ rĩa mũthuri ta ũyũ na nĩwe baba witũ mũthuri wĩna ciana cinjigana mwathani arogocwo
no nĩ atĩ Ngai witũ rĩrĩa aramũranaga nĩ atĩ ndararoga mĩaka kana ihinda, no nĩ atĩ ũrĩa wamũrwo niwe Ngai ona nĩ kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njũĩ no ũkorwo na message ĩna hinya mũno, na no ũkorwo na ciugo ngĩaria gĩikaro gĩkĩ, na hihi wone ta ingĩkĩra iria ngwaria, no nĩ atĩ ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũhe matũ maku, nĩ tondũ Ngai auga ahũthĩre rũrĩmĩ rwakwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwaria ciugo nini iria ci thĩinĩ wa buku ya Thama. Thama ithatũ, kamũhari ga kuma hau 12. Ici nĩcio ciugo iria tũkwarĩrio igongona-inĩ rĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũrĩkĩtie gũtũtiga. Nacio iroiga atĩrĩrĩ, nĩ twambie kamũhari ga 11 tũthome nginya 13. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, niĩ na niĩ ndĩũ wa gũthiĩ kũrĩ Firaũni nĩgetha ngoimagaria ciana cia Isiraeli ndĩcirute bũrũri wa Misiri. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nake akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ niĩ mwene nĩndĩgĩaga hamwe nawe, naguo ũndũ ũyũ nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia kũrĩ we gĩa atĩ niĩ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũrĩkĩtie kumagaria andũ acio ũmarute bũrũri wa Misiri, nĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũgatungatĩra Ngai. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu niwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ. Nacio ingĩũria atĩrĩ, agĩtagwo atĩa, ngaciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndoire o ta ũrĩa ndoire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndoire niwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ona ningĩ Ngai akĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ Jehova owe Ngai wa maithe manyu, owe Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, niwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩake tene na tene, na nĩrĩo kĩririkania gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Icio nĩcio ciugo cia Ngai hĩndĩ ĩrĩa Musa aroimĩrĩirwo nĩ Ngai akĩmwarĩria na makĩaranĩria nake nĩgetha akarute ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Musa aroria Ngai atĩrĩrĩ, ndakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli rĩ, ngaciĩra no, niwe ũndeketie. Mwathani aragocwo. Kiugo kĩrĩa kĩrangenia mũno nĩ ũrĩa Ngai aracokeria Musa, aramwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmere niĩ ndoire o ta ũrĩa. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Filipo ona kana twaikara matukũ maingĩ tũtekuonana. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra na twaragia ũhoro wake aroiga atĩrĩrĩ, niĩ ndoire o ta ũrĩa ndoire. Mwathani arogocwo. Na ngũtũũra ũguo nginya njiarwa na njiarwa, ona nginya tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ ndacenjetie ona ndagarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. No ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjetie na tũkagarũrũka. No Ngai oiga we ũrĩa tũire noguo. Mwathani arogocwo. Niwe Ngai wa maithe maitũ, niwe Ngai wa Ibrahimu na Ngai wa Isaka, ona Ngai wa Jakubu. Bwana Yesu asifiwe. Era Musa, angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ kũrĩ o mere ũguo rĩ, niĩ ndoire o ta ũrĩa ndoire, niĩ ndatũire na maithe mao, o niĩ no niĩ ngũreketie kũrĩ we. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie Ngai nĩagarũrũkĩte, kana nĩ ũgarũrũkĩte, kana nĩ ũcenjetie. Ngai arĩ o ũrĩa Ngai ũrĩa wahonanagia, Ngai ũrĩa waheaga Isiraeli mana marĩ werũ-inĩ, Ngai ũcio nowe ũrĩ kuo ona gwata ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa atuĩte ona ũmũthĩ noguo kũrĩ. Mwathani arogocwo. We ndagarũrũkĩte,
wenda cenjetie tigai kugarũrũka tondu Ngai nĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Gĩthomo-inĩ gĩkĩ rĩ, rĩrĩa tũrakorire maithe maitũ magĩtwarĩria ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ na kĩrĩra tũraheagwo tũrĩ anini. Mwathani arogocwo. No ũmũthĩ ũyũ itekwenda kũgweta nĩ marĩkũ, nĩ atĩ nĩ kũgarũrũkĩte na gũgacenjia. Bwana Yesu asifiwe. Ndirenda gũkũmenyithia atĩ Ngai witũ ũrĩa we woiga atĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire, we ndagarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ maigana, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Bwana Yesu asifiwe. Tareke ndĩkie na ciugo itekwenda gũikara mũno, ndĩkie na ciugo ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ayubu 22 kamuhari kamuhari na 15 na 16 niho turathoma. Iroiga atiriri, njira iyo nguru niyo ukurumirira, iyo yanagerwo ni andu aganu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njira iyo nguru niyo ukurumirira, iyo ituire igeragwo ni andu aria aganu. Sigistini ikoiga atia, nao makihorwo magithengio ihinda riao ritanakinya. Aria gitina kiao giatuikire ta ruwe gigiturũrũka. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hiwe ugarũrũkĩte ukagera njira iria yanagerwo ni andu aria aganu. Ayubu akiaria roiga atiriri, njira iyo ni nguru yanagerwo ni andu aingi aria aganu, na riria manamigera ri mathie maticokaga, mathie mationekaga, mathie mathiraga ihinda riao ritakinyete ria matuko mao maria Ngai amahete magutura guku thi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo na kana watuika mwana siasa tondu mufumo uria na roho uria wikwo riu wa siasa, na we utue na matua ma ngoro yaku uria ukuhenia andu na uria ukuthira indo ciaku ukihenia andu, nigetha ugere njira iyo yanagerwo. We tiwe wa mbere, yanagerwo ni angi na magathira. Mwathani arogocwo. Ona kana watuika mutumia uria mumaraya uhure umaraya, kana utuike mundurume uria ubanaga haha no kobana haria hangi. Bwana Yesu asifiwe. We tiwe kiambiriria, ni kuri mobanite na magithira na matuko mao matanakinya maria Ngai amahete magutura guku thi. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ngokoro waneka maundu manene na maundu maria ungeciria no wike nigetha umakie andu kana ugegie andu, ini uria mekire. Ta gwitu he mwanake urendirie mugunda aratigirwo ni nyina, ndonire agura nduthi, na nduthi iyo iragia aka eri akamaikariria hau thutha, agathia na wagathiururukaga nao. Ni ati ucio tiwe wa mbere. Mwathani arogocwo. Ona waganu wingihite bururi, warume na arume makahikanagia, acio tio a mbere. Ona hindi ya Sodomu kurari okuo, na Ngai aramanina na ndericukwo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni ihinda riaku. Hiwe urona maundu manene maria ndiragweta, no ndu munini wa kumena muru wa thoguo. We tiwe wa mbere kumenana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri maramenanire na muini wa rwimbo roiga atiriri, ndehiraga ni tunini ati ta tutu ndoragia, githina mane tuo tutu twanjerekeria mwaki-ini. Mwathani arogocwo. Ngai atuteithie na Ngai atuteithie muno tugiciria kugaruruka, tondu Ngai witu ni wendo, na Ngai witu tuinaga rwimbo tukoiga atiriri, roho umete kuri Jehova nigucokererio cokagiriria, na roho moru ourujaga andu othe o mundu na njira. Menya njira iria ugerete, toru roho wa Ngai nigucokereria cokagiriria, no roho moru
nĩ kũhuruja Ngai arathime ciugo ciake. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda gũkinyia kiugo kĩa Mwathani hau. Ũcio nĩguo uma mũgate wa mũthenya wa ũmũthĩ, na Ngai atũteithie. No hagĩe na mũndũ ũkũigua atĩ kiugo kĩu nĩ kĩa mũhutia na njĩra ĩrĩa agerete hiyo ĩyo nĩ ĩrĩa twerwo atĩ yanatũma andũ mathire matukũ mao matanakinya ma kũhurũka. No kũgĩe mũndũ ũkũigua nĩ ekũgarũrũka na acenjie tondũ atungatĩri makĩrĩ haha, ona macakaya-inĩ na mathiko-inĩ nĩ kũgĩaga na ũhoro wa kwĩrira. Mwathani arogocwo. Na andũ magetĩkia Mwathani na magaturanĩrwo hamwe na arĩa makagĩa na muoyo ũrĩa wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ Bwana Yesu asifiwe. Gĩthio kĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njĩra twerwo nĩ ngũrũ mũno na tini wa mbere kũmĩgera. Mwathani arogocwo. Ona kana wanyua njohi ũthiĩ ũkĩrumanaga ũgĩkaga maũndũ marĩa ũrenda gwĩka, nĩ atĩ we tiwe wa mbere, nĩ kũrĩ mamenyuire na magĩthira matukũ mao matanakinyanĩra marĩa Ngai amahete. Koguo ikuũ nyingĩ cianoneka nĩ tondũ wa andũ gũthira. Tita awa nĩ tondũ wa gũtũra nyũmba-inĩ ya Ngai akaheo mĩaka mĩingĩ ĩyo atũra gũkũ thĩ acoka ahurũka na thayũ. Nonganĩrio Isiraeli na Korino na andũ a mĩhĩrĩga yothe nĩgetha magĩe na ihinda rĩa kũmũhurũkia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie na Ngai atũrathime mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ mũthuri ũyũ mũkuona haha kana mũtungatĩri ũyũ ararĩ wa mwena wakwa wa gũkua kĩbebero, na onokorwo matukũ no matũtindĩkĩte no tũrathiĩ tũkĩheagwo andũ anini arĩa megũtũteithĩrĩria wĩra ũyũ. Na nĩ atĩ rĩrĩa rĩothe aratũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũragĩaga na ũhoro wa kũhotha rĩrĩa arokaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda twĩhonanie nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na ciondo tũgĩe nacio. Korwo no heo ciondo ngĩikara thĩ na ũndũ wa kwĩyonania na mĩhothi itũ nĩ tondũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Heo ciondo na gwakĩaga ciondo John nguonaga tarĩ yo kũhangaga mũno. Ũngĩkĩhang'ĩra ciondo mũrũ wa ithe witũ. Nĩ heo na macuka nĩ warwo haha kũhotha kana kũgĩa na ihinda rĩa kũhotha kana kũruta indo citũ. Tũinaga rwĩmbo tũkoiga atĩ irutagwo nĩ tondũ wa mũndũ gwĩka atĩa, kwĩhendera. Ndũraringĩrĩrio nĩ kĩigwo haha kĩage kũhothwo no gĩkũhoerwo. Mwathani arogocwo. Ndiheo no korwo nĩ macuka kana tũkaria bagi. Andũ arĩa manyite cuka haha na tũhe namba nĩ 0722. Andũ arĩa mekũhotha na thimũ gĩai na kũruta thimũ cianyu. Twerwo atĩ andũ nĩ methagĩra njĩra na no wĩethere njĩra ya kĩrathimo, na tondũ ũhoro ũyũ ti ithuĩ twambĩrĩria rĩ, twakorire gũgĩkwo ũũ na ithuĩ tũkĩrũmĩrĩra oro ũguo. Koguo tũreka ũndũ ũrĩa tũrutĩtwo nĩ maithe maitũ, na namba nĩ arĩa marutĩte thimũ nĩ 0722 638 804 0722 638 804. Ĩkũruta Ezekiel. Nĩ tũheo rwĩmbo rwa Gĩisiraeli nyĩmbo igĩrĩ, yes, nĩgetha tũhothe na andũ magĩũkire. Tũheo nyĩmbo igĩrĩ. Yengũgoca Jehova hamwe na njamba iria iriũrũ, ciarũagĩrĩra rĩĩtwa rĩake rĩtheru. Njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu noro, na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu. Ngũgoca Jehova hamwe na njamba iria iriũrũ,
iciarwagerera ritwa iriake ritheru ijamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngo ciao rĩu gũrwo biria itirwo thakame nuwagĩaka thabina icemwe kĩhumba ithe nguo akĩrathimwo ijamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngo ciao rĩu ũro Iburahĩmu ne mote kegunye kiandwa ye Isaka na Jacob ene honge ciaguo ijamba icio ciothe ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu ori maithori mamuca mothe na menoga na ruo ina thithi na Joshua newe waititikire ijamba icio ciothe nĩ ciakuire irometie ũthingu na ũroma na wĩtĩkio na ũmĩrĩru waiyũire ngoro ciao rĩu ũrore rĩa Asiri handũ hega rĩu nĩ hinda tondũ nĩ ũndũ wa mathaa nĩ ngũkaribisha Bishop wa Nakuru oke haha ndĩmũreke nyamũ ĩno wa Rift Valley. Nĩ wega nĩ ndamũgeithia andũ a Mau inyuothe nĩ mwageithĩka handũ harĩa mũrĩ nĩ mwageithĩka rĩngĩ Mwathani amũrathime nĩ ndakena nĩ kũheo kamweke kau nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwega ũyũ Ngai witũ aratũharĩrĩirie na brother Daniel nyambe njarie ũhoro mũnini wa brother Daniel tondũ nĩ njĩrĩga gũkũ gwake na kanitha wa Mau na mutumia wake na nikakaribishwa vizuri sana. Si ni hivyo John? Na ninafurahia na ninakumbuka hiyo siku na ndio muthenya ũrĩa twĩrĩgaire na brother Dan na nĩndĩramũhoera harĩa arĩ Ngai amũige wega nĩ tondũ no mũthuri mwega ũragocithagia kanitha witũ. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũndũ ũcio tondũ mathaa nĩ mathiĩte na nĩndĩrenda andũ arĩa maumĩte kũraihu magĩe na kamweke ga kũinũka. Ndĩrenda andũ mathiĩ na nduma, ndĩrenda andũ mathiĩ makĩonaga, koguo ndĩrenda gũthiĩ haraka mũno nĩgetha tũrĩkie igongona rĩrĩ tene nĩgetha tũgĩe na kamweke gega ga kũinũka. Na tondũ Ngai no mwega-rĩ, nĩ njũĩ gĩikaro gĩkĩ kĩna mabishop na nĩ ngwendaga kũmaarika nĩgetha nao magĩe na kahinda ga kwaria na nĩgetha Ngai witũ agocwo. Koguo angĩkorwo wĩ bishop tiga wa kũrinwo bishop wothe mũitĩrĩrie maguta kana nĩ wa Full Gospel kana nĩ wa APCA kana nĩ dini ciothe ninawakaribisha hapa nĩgetha na inyuĩ mũgĩe na kamweke kau kega na wasihi mkuje mbele yetu hapa ndio mpate na hii nafasi. Karibuni. Tupigie mabishop makofi. Nĩo Ngai witũ atwamũrĩire nĩgetha magatũkinyia matu-inĩ. Karibuni sana. Ndiĩ kana nĩ mũkũrora kamera ĩno nĩgetha mũkĩaria gũkorwo kũrĩ kwega mũno. Karibuni sana. Karibu. Haya, asante. Thank you muno. Mwathani Yesu arogocwo. Ngeithia iyo nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Thank you muno. Njĩtagwo Bishop Isaac Uasin Gishu and Western Diocese nĩkuo tũtungataga. Nyumĩte itũra rĩa Eldoret. Kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩ gũciarithanio kũnene mũno na brother John. Ĩtĩkĩra tu oro haha. Ĩtĩkĩra tu. Mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũtĩĩte mũno John Gacoka. Tũciarithanĩtio nake na njĩra nene mũno ya ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩrĩa baba ararĩ thibitarĩ o mũthenya nĩ arahũragĩra thimũ akanjĩra ũrĩa baba wao ahana, tũkahoya twĩ hamwe. Kĩndũ gũkũmĩrĩria no kĩbugo kĩa rwĩmbo. Kũu baba witũ athiĩte mũini wa rwĩmbo araugire kũu ndũkanwana mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũbarĩa no menya ndũgakũra wakinya matu-inĩ. Ũrĩa wothe tũrahoyagĩra baba witũ Ngai witũ amũhonetie ihonia rĩrĩa atakarwara rĩngĩ. Ngai witũ aromũrathima.
Bwana asifiwe. Agocwo Mwathani. Ningunyiha muno ni atungatiri aya nio manderete ona kurwo twanathi tukaregenyuka no ni tugithite tukagomana na Murungu haria twagomanire na tugikana uria twekanire agitucokia na nikio tukinyite ha turi umuthi. Ngai wa mwagocwo. Nie njitagwo Bishop Isaia hunjagia Nairobi, kanitha witagwo Bethieli Emmanuel Israeli, na John Gacoka Reverend ni brother yakwa Muithiraeli wa Heneri, nie nditwa na twao. Nganyiha muno ni Bishop gwitwo Murigi aki Bishop kirira no waheanire riria watureraga kiari kiritu gitumite tukinya hau turi. Ni undu wa family no na entire kanitha wa AG ndirenda kuina rwimbo ruru ni rwa ibungo ithatu tunjitikirike na hoya. Ndakuria Mwathani ta uria woririo ni ndungata yaku Daudi, Ngai watutiga tutari na hinya, tuhonokie ni twaguthaitha. Mwathani yuha uka ututeithie, twakuhoya na ngoro Mwathani. Amatuko ni maigi ona miaka miigi iria tuikarite uruini. Mwathani yuha uka ututeithie, twakuhoya na ngoro Mwathani. Andaciarĩirwo thĩno ingĩrererwo thĩno, ndirĩ ũru wa gũkũ itoi. Mwathani yuha ũka ũtũteithie, twakũhoya na ngoro Mwathani yuha. Ngai wa muoyo amũrathime. Basi, haleluya, haleluya. Ni njĩtagwo Bishop Raphael Maina na hujagia na kanitha wa Revolution Church of the Holy Spirit. Na ndikwenda kwaria muno, no nĩ harĩ kaũndũ kanini nguga nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai. Na nĩndĩrenda athuri arĩa akũrũ ndona hau mahunjĩtie makĩria ma mĩaka 40 nĩ marũgame nĩ ũndũ wa Mwathani. Arĩa mahunjĩtie makĩria ma mĩaka 40 nĩ matongoretie niĩ. Athuri acio mũrona haha, mũrona ha nĩ athuri atĩkanu mũno nĩ Ngai ndĩ ũmwe wao, nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ akenaga na nĩ akenaga mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mahunjĩirio magakoma magatwarĩrwo Ngai, Ngai agakena mũno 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 nĩ ũndũ wa athuri acio. Athuri aya mahe gĩtĩo, athuri mahe gĩtĩo, nĩ maciarĩte ahunjia, nĩ maciarĩte ma-reverend na nĩ maciarĩte rĩu ciana iria rĩu irahunjia. Aya nĩ akũhoyagwo kĩrĩra, nĩ akũhoyagwo kĩrĩra nĩ andũ arĩa nyinyi, nĩgetha ngoro ciao igakinya igũrũ kwĩ Ngai ithe witũ. Rathimoi arĩ na ithe witũ, ariũ itũ rathimoi. Ona nĩ hunjĩtie makĩria ma mĩaka 40 ũguo mũranyona hana. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ Ngai hĩndĩ ĩrĩa anyendire nĩendire kũhe muoyo ta ũrĩa aheire arutwo ake muoyo, tondũ nĩokire akiuga njũkĩte niĩ nĩgetha arĩa othe makanjĩtĩkia magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna. Ũndũ ũcio nĩ wa gũtĩĩka mũno, na nĩ tũmenyete mũrũ wa ithe witũ ũyũ ũkomete, tũkĩte kana mũkĩte nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ amũhete muoyo, nakĩo kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Makĩria ningĩ ngacokia ngatho mũno, ngatho nyingĩ ciakwa ndĩrenda gũcokia. Ndĩrenda gũcokeria arĩ a ithe witũ, arĩ a ithe witũ
nio ndenda kuhe ngatho ici tondu ni ndimatete muno na ngamakena tondu tiga nio ndingiamenyire Jesu nio mambire guthie mbere-ini rucini tene uragia no gutweheria ihiga no ni undu wa tha cia Ngai ithe witu agituma muraika kimeheria ihiga magitengera kwi Petro makimwira Jesu ni muriuku makira Jesu ni muriuku kai twendage atumia othe na tumahe gitio muno ni undu wa mwathani ciro kumio ni ndirakena ndando uyu kaugeithie more itu ndando uyu ndimwe tukenagire Ngai uguthi kune more itu Ngai akurathime ni ndakena ndacokia ngatho ni kahinda kau mwahe ndera Ngai witu nwega oya mbeca no nirie Ngai reke itumuturire. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Mjambo. Hebu saidia kusalimia mwenzako kwa sababu siwezi nikamfikia, na zaidi huko upande wa Gitare. Na sababu ya nije hapa nimekuja kwa sababu ya ushirika. Mwambie mwenzako ushirika. Ni vizuri kuwa mwaminifu na ushirika. Hali hapa siko peke yangu, tuko na wengine wamepotelea huko ndani, na tumeleta rambirambi zetu tukiwaambia ya kwamba Bwana yuaja, tujitayari. Aipime kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopima kazi yako utakuwa na nafasi ya kutoa ushuhuda ulio wa kweli na kusema vile ulivyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Katika kitabu cha Wagalatia 6 mstari wa 4. Na kila mmoja apime nini? Kazi yake. Si Bwana Yesu awabariki na watendee mema. Amen. Basi Ngai ithu arogocwo. Muriega muno. Njitagwo Simeoni Kiarie. Nyumite itura ria Ndefu. Ni nyendete Ngai muno na makiria nugamite mbere ya aciari yakwa. Ni njigua ngitia. Niona ndigukite ni tondu wa mundu ati njuge ati ngukite ni tondu wa gitumi kinangana ngurehete mundu fulani. Ngukite ni tondu wa igongona riri ria muthenya wa umuthi ngoro ndi thiini wario. Ngai ithu arogocwo. Ngagoca Ngai ni tondu bishop wakwe hau, reverend hau, uguo Ngai ithe witu ni mwega na ni mwihokeku. Ni ngiuga atiriri ngiikara thi thiini wa kanitha uria ngoragwo witagwo Oasis of the Holy Spirit, githima kia Roho Mutheru, nikuo ngoragwo ngitungata gikiro-ini kia bishop. Ngai wa mwenda ke murathime na mwende. Amen. Basi mwathani arogocwo. Haleluya. Murega muno. Nie na ndi mwega ni njukite nguite thayo na wendo munene. Uyu hurukite haha ni ndi muwe muno miaka mingi. Mutungatiri ni uwe ni ndi wa Elija wa Gatimo. Uguo ndi twa ciana cianyu iria mwiciarire githomo-ini giki. Bishop Gathuo iciarirwo githomo-ini giki hindi yo twathoma Israel, twathoma Bishop witu. Nikenete ni tondu wa maundu macio mothe mekikite, no ni atiriri ndenda kwira family Jehova Ngai ithe witu niwe ugururanagia na niwe honagia nguraro. Uyu ni agurarite family kagurana, itura rikagurana, arata makagurana, arari murata wakwa ndarahitukaga. Na undu ucio wothe guti mundu tari muguraru, no uri honanagia nguraro ni agutuhonia. Kiria kia bata ni atiriri twarikiririo kwirwo ati maundu maria mundu ekaga ni manekwo ni andu aria angi, no mwisho wa maundu mothe o mundu ni akainukia kiria ekaga. Na maandiko ma Ngai thiini wa kugurio yugaga atiriri o gutiri o mundu o wothe utakarihwo mucara wa maundu maria mothe ekaga, memega kana memoru. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime na murutite wira mwega muno, mugaciara ciana, mugaciara tungatiri no na mugaturuta. Amen. Na ithe twetikire uguo mwatwirire tuiguaguo tondu githomo kia rucio no githire. Ngai amurathime. Ngai arogocwo. Metha-ini ya kibishop wakwa. Ndikwaria muno tondu tutiaragia muno na netume kuo. Njitagwo Bishop J Maina na ndungataga itura riria Mau na matura mangi, na family no ni arata itu, na Ngai aromumiriria na amuhoniire nda. Bwana wabariki sana. Thank ni mwathie wega muno na ndenda gukandikiririe, na tondu mathaa ni mathiite ndenda mutungatiri aturutire igongona o riu ni ndenda mutungatiri Paulo atuhingire mwena ucio wa mabishop
Karibu. Mwathani agocwo. Murega inyuothe thiini wa Mwathani. Thengio muno. Ngucokia ngatho ni undu wa Ngai witu gutwe ihinda riri na agatuma tukorwo twi thiini wa gikaro giki. Ndiraga cigo iria ngiuga tondu ni twikoretwo tukiri kuo na ni tukite ni undu wa ndungata cia Ngai iria tugwatanagira hamwe nao na ni nguhoyaga tondu ni nguona ni kuri andu megutigwo na thiri munene muno ni undu John kwina andu maumire Naroko na kwina andu maumire Ruiru mekurehete Joshua na kwina andu maumite Girigiri no hoetu handu ha kwaria umuthi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nguhoya mukire na iguru tuine rwimbo rumwe. Ndona Filipu muikarite uko na ndikuga mwi guku nie. Andu aria mokite kuma Moro, ukirai andu aria ukirai. Muke tuine rwimbo rumwe koria manigithima githerukaga muoyo. Wainari. Igoro cio githe ndugwikorwo thiri wi muthiru. Ngoro ya maane githima githerukaga muoyo. Nigetina githeru wira-ini wa Ngai wothe. Kuma iguru na thini. Ngoro ya maane githima githerukaga muoyo. Nigetina githeru wira-ini wa Ngai wothe. Maya nimo maritwa matheru. Kuma iguru na thini mathe. Mwendi Ngai ni ritwa ribata na ndwe. Nageciria uru na ngoro yake ni mwega. Maya nimo maritwa nionanagia mutumia wake nonanagia nigetha nyonie ni ndateire wakwa ngamicikiuka. Mwathani agocwo. Ndugathiri riu ni njonete kaundu kangi mundu angenda kuga ni wateire mutumia eraga wake ukanyina wa mbui riu nao ni tukuona nawe ta nyina wa mbui umuthi tondu tindaga twathie handu ndo kinyete nyina wao riu ndire na umwita wakwa uyu. Thĩinĩ wa Kristo nĩ gũkena ndĩrakena nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ twerwo ti mũthenya wa kawaida, kuma na gũka na gũkinya nĩ mũthenya wa Ngai. Niĩ ndirĩ na ũrungo yakwa nĩ njega, no nĩ kaũndũ kamwe tu ngwendaga kuga kanini tu ti kanene na mũngirĩrĩrie tu onakwo mathaa nĩ mathiĩte mũno. Nĩ niĩ ndĩthiĩ kũnene kũmũkĩra. He rũgano twaheo nĩ matha mau. Na rũgano rũrũ atũhe hĩndĩ ĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio akĩheana rũgano rũu nĩndĩcokire thĩinĩ wa ngoro yakwa na ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma agĩkinya ihinda rĩa kũririkana kaũndũ ekire hĩndĩ ĩyo mũtirakĩmenya gũtira tũkĩgweta kaũndũ ekire hĩndĩ ĩyo ndĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi gĩatũma mũirĩtu ndĩmwĩte mũirĩtu mamu na ndũkaraka nĩkĩ gĩatũma mũirĩtu ũyũ agĩe na ihinda rĩa kũririkana ũndũ ũcio na agĩa na ihinda rĩa kũũrĩha ciana cia Ngai. Ndĩcokeria na ngoro yakwa ndĩra atĩrĩrĩ nĩ wega wa Ngai ũrĩa ũtũrĩte ngoro-inĩ yake nĩguo watũma aririkane kiugo kĩrĩa ekire na atuĩka wa gũkĩhera na atuĩka wa gũkĩrĩha nĩ tondũ wa gũtũra kwa Ngai. Korwo ndatũrĩte kwa Ngai na korwo ndetigĩrĩte Ngai ũyũ na korwo ndendete Ngai ũyũ nĩ angĩumbũra ũhoro ũcio
uhoro ucio ni ungweka thiini wake no ni tondu wa kwenda Ngai na kumwitigira na kumwinyihiria nikio amburo aria ndeto icio na twika wa kuriha thiri ucio nauga nama mutumia ucio athia cagure kiratu na nigetha akamuriha we muraithe mwana waithe itoto hoyagera mutumia mwire tuyo Ngai age indo nyingi na kia turia muririkanite kinya family yake na turia mwikite wega ni ithu tuture kwa Ngai ciana cia Ngai nigetha turirikanege gwika maundu maria mega nigetha Ngai witu aturathimage tukiumana na tugicoka tukanyitaga kirathimo kia Ngai Ngai witu amurathime na mwike wega na tuture kwa Ngai ciana cia Ngai ni tondu kwa Ngai gutiri hathara Ngai witu amurathime riu nikio gigutumaga njuge ndikwaria mutumia wakwa ni atwikire muhunja ni njui ndwatigiriire mwathani arogocwo Ngai aroturathima riu nie kwenda kuga tu na undu wa family ino tutikuga baba witu ndathiete kuria kwagirire ithuĩ othe twĩrĩkagĩra tuinaga kwĩguo tukauga ingĩtũra muoyo kana ngue no ndĩrĩkaga atia ona rĩu akuĩte no arenda ũ tondu kũrĩa athiĩte nĩ kĩrĩgĩrĩro-inĩ kĩrĩa tũtũraga na ithuĩ twĩrĩgagĩrĩra ũguo tũigana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mũthenya ũmũthĩ noguo cimba cigana noguo mathandũkũ maigana mwathani arogocwo ũguo nĩ wega tũkũngũĩre John atĩ mũthee akuĩte kĩrĩa kĩ bata mũno thĩinĩ wa ũhoro ũyũ rĩ nĩ atĩ ũti wa gũkururio ũrĩa arĩa makururagio nĩũramona tondu ũyũ nĩ arutĩte wĩra mwega ũguo na tũngĩrũgama gũtuĩka ira tũkĩte gũtuĩka aira a wĩra mwega nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Eldoret andũ etagwo Bandi Forest na etagwo Paul Wathu wa Kĩmani na Ngai aromũrathima na mwende na tũrĩa mwendete na mũtũri thank you rĩro makobi nĩ wega mũtungatĩri tondũ nĩ wakĩnjĩra nyina wa Meshaki nĩ evangelist rĩu nyina wa Meshaki rĩu ndĩgwĩtaga evangelist nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega mwathani arogocwo riu ndamwira tũgũthiĩ haraka nikio itarenda gũte mahinda na ndĩrenda tũkĩre ithuothe tondu Ngai witũ nĩ atũrathimire ũmũthĩ nĩ kũrĩ Archbishop ũngĩ hihi wĩ gũkũ ndirĩigua ũhoro wa bishop nĩ kũrĩ Archbishop na akorwo gũtikĩrĩ rĩ nĩ ndĩrona Ngai nĩ atũrathimĩte na ũmwe ũyũ Ngai witũ atũheire mũthenya wa ũmũthĩ na tondu mathiko mokagwo nĩ andũ a ndini ciothe rĩ tuikare tũĩ atĩ ũmũthĩ tuheirwo Archbishop wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai witũ nĩ ũndũ ũcio Archbishop ũyũ agĩũkĩra rĩ ndĩrenda ũmũhe nafasi thĩinĩ wa ngoro yakwa thĩinĩ wa ngoro yaku onokorwo ũrĩ wa Full Gospel onokorwo ũrĩ wa AIC onokorwo ũrĩ wa hau hangĩ ũyũ ũmũthĩ tũhetwo nĩ Ngai ndĩrenda ũmũhe nafasi thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha nawe ũrathimwo nĩ Ngai nĩ gũtĩa maguta macio rĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo ndĩrenda tũkĩre ithuothe rĩu mũndũ wothe ũtarĩ mũrwaru mũndũ wothe wĩna hinya okĩre tũkĩrie mũtungatĩri witũ ithuothe nĩ ũndũ wa Ngai witũ mwega nĩ nguona kana mũrĩ athĩki thĩinĩ wa kanitha iria mũkoragwo haleluya wathi atia nĩ tuoerwo ndarama nĩ cioywo tũkĩrie mũtungatĩri wega tondũ nĩguo kwagĩrĩire Petũrũ ngombo ya Ngai nĩ mũira wa ruo
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mau. Kwa majina yangu mimi naitwa Ezekiel Mulege Mwangi, mkaaji wa kule Njoro. Watu wa Mau, mimi si mgeni kwenu. Tumewahi kukutana tena na tena na tena katika ibada kama hii. Mimi nimekuja hapa kuleta rabirabi zangu kwa familia ya Daniel Makomi, kwa sababu najua ya kwamba wakati wa leo ni wakati wa kilio katika mioyo yao. Naleta rabirabi kwa kanisa la Israel Assemblies of God, kwa sababu najua tumeondokewa na mmoja wetu ambaye tulikuwa tumpenda sana. Wakati mimi huwa nikiongea mambo ya Daniel, huwa nikimlinganisha na bibi wangu, sababu Daniel mpole sana kama bibi wangu. Bwana asifiwe. Na watu wale ambao unaona ni wapole huwa na shida nyingi sana. Na Daniel mmoja, nikieta rabirabi zake, wakati nimekuwa nikikaa pale, mimi nakumbuka huyu mzee sana. Ni mpole sana. Kanua kamuthurio ni kahoreri muno. Mwathani akumio. Ndiabeta kumugeithia tonyonia mwamba kumaka. Tondũ mwana nange aria mweciria ngũkĩario mathaa marĩa njaragia maingĩ. Na ndĩkĩrĩ na kĩeha kĩa mũthuri ũyũ mũhoreri ũkuĩte. Mwathani akumio. Kĩjokere njuge njĩtagwo Ezekiel Mulege wa Mwangi. Hujagia na kanitha wĩtagwo Israel Assemblies of God. Nĩndĩwendete, nĩndĩtĩaga naguo. Nĩ ũndũ tigane kanitha ũyũ na athuri a bata arĩa makuĩte na magathiĩ mbĩrĩra-inĩ. Ingĩatuĩkire mwanake kĩhũngũyo ona ndingĩagĩire mũka. No nĩ tondũ wa kũrerwo nĩ aciari ega a kanitha witũ wa Israel Assemblies of God, nĩkĩo ngoretwo ndĩ mwanake mwega. Ona ciana ici ciũkĩte kwanyu, korwo menda kuga no megathe na kanitha wa Israel Assemblies of God, nĩ tondũ ndĩmarutĩte ciana kũrĩa thĩ na ngĩngaiyũkia, na tiga nĩ kũmarera wega na magagĩthi moko-inĩ mega, ona matingĩgĩa igweta. Nĩ wega gwĩtigana kanitha waku. Mwathani akumio. Tuyaga kwĩthikagĩrĩria mũndũ arutire ũira niĩ ndigathaga na kanitha. Ũcio nĩ ũrimũ mũnene mũno mbere ya maitho ma Ngai. Tondũ kanitha ũciarĩtwo nĩ Kristo. Na tũmwe maciarwo kanitha-inĩ, Jesu rĩrĩa athire agĩtanaga, agĩkora mũndũ wa mbere wetagwo Anderea, ndiye kana mũthomete Biblia wega, akĩmwĩra nũmĩrĩra. Anderea nĩwe woire kanua gake agĩta mũrũ wa nyina Peter, akĩmwĩra Peter, nĩnyonete Mesia, ũka tũmũrũmĩrĩre. Nake agĩũka. Ngai amũrathime. Arĩa angĩ magĩthiĩ magĩtagwo, agĩthiĩ akĩmetaga, na angĩ magetana o ene nĩ ũndũ wa kũgĩa na gĩkeno, nĩ ũndũ nĩmonete Mesia ũrĩa matũrĩte metereire. Kanitha ũcio watũmwo, arĩa marĩ kuo nĩmegocaga naguo, na we waku ndũngĩgoca naguo. Na nĩ tondũ wa kwaga kwĩgoca na kanitha nĩkĩo ũtangĩhe mũtungatĩri gĩtĩo. Nĩkĩo ũtangĩhe kĩheo ona kĩmwe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, thĩinĩ wa iheo iria iheanĩtwo thĩinĩ wa kanitha. Bwana asifiwe. Niĩ njaragia ũhoro tofauti na ũrĩa ũhunjagio nĩ andũ. Njaragia ũhoro wa itĩo cia gũtĩa aciari na gũtĩa atungatĩri na mũndũ gwĩtĩaga na kanitha wake. Ũngĩaga gwĩtĩa na kanitha angĩkorwo gũtirĩ arutani. Ũngĩaga gwĩtĩa na kanitha angĩkorwo gũtirĩ mũhunjia. Ũngĩaga gwĩtĩa na kanitha nĩ tondũ gũtirĩ na arori a iheo iria Ngai aheanaga. No korwo we ũtũraga nduma-inĩ, ndũrĩ waguũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩu ũrĩ, kĩgwetage maingĩ. Ngai amũrathime. Niĩ ona nĩngenaga mũno nĩ andũ arĩa moigaga ndĩ rungu rwa iburi. Tondũ ndibatiĩ kuga ndĩ rungu rĩa iburi rĩa mũndũ wĩtagwo Zakari, tondũ nĩwe bishop wakwa. Ngai amũrathime. Niĩ bishop wakwa etagwo Zakari, na ndĩ rungu rwa iburi rĩake. Ndingĩgĩtonya rungu wega tondũ hana ngamĩra no ndĩrĩ na igũrũ no ma na kĩhoto bishop wa Rift Valley etagwo Zakari. Ngai amũrathime. Na korwo mothe ndahurũka ta mũndũ gwĩtwo Dan, nĩguo ngĩkorwo akĩrũgama ararĩ mũtungatĩri wakwa mwega. Ngai amũrathime. Nĩguo ngĩũrio kĩũria nĩ anene othe a kanitha moka, mũtungatĩri nĩguo kũgĩa na rũgano rwake ũrĩa mũikaranĩtie, nake angorire mwanake ta ũrĩa Maritha angorire kairĩtu ũrĩa ndokire mũirĩtu.
no keraga andu okire wika iritu ga thukuru ngikwenda muno wika iritu ndamwendire ari okairitu kanini muiritu uyu na ni oe ona tigani undu kanu gake gatagwetaga handu na thi America ni oe uyu no ni ariganagirwo muno agorire ena uniform ona nguo ya kanitha agia ndakenire muno ndakora na gakuo karaiga raihu etiguo ngikena muno Ngai amurathime ni undu ucio ari kio o toguo muonaga kiina na kikorwo ni aramenya nyimbo muno mena family yao mari andu abata muno na makoretwo mari abata thiini wa kigongona gitu gia Israel Assemblies of God ni ndihujagira tandu acio angi ni nyendaga mundu egathaga na kanitha waku ndorire mundu gwitwo mari thaide arokete guthikithia mwanake wakwa ndira muria ni wathire aranjera nie ndie ndagutiga no ukamenya niguo wanjirire ria ngagutika no ngeka atia no ngamenya Ngai amurathime ni ingiaria maundu maingi muno tondu mothe ni ngwendaga kwaria uhoro wa rume no maida ni mathiete muno no ni ngugweta nini jerie uhoro wa rume na atumia ni moigwa ndi bishop wa tene ndamurirwo mwaka wa 80 December 26 twarikia thiguku niguo ndaturwo bishop wa kanitha wa Israel Assemblies of God kundu gwetagwo engineer kinya hindi ono muthi no tutithia ngiwa ndongerwo gate kangi getwo ciamani tu tuothe no icio ciothe ticio ino thamaki wa Ngai kiria kiri thamaki ni ngoro yakwa ira itikitie mwathani Ngai amurathime andu amao na ageni muriaga na Jesu ai moko tugeithanie ndona mutire na uru muingi ngoro aria nio mena uru to ni family aria ni family kweli tagaithia andu ahe meno Bwana asifiwe niega gwiciria ni ngororete na kuria moiga mekwenda nyone na maitho ati no ni maroiga uguo umuthi ngwendete kwaria uhoro wa athuri na atumia na ngwendaga gucanga mucii wa muthuri umwe wari wa bata muno wari mutongu muno wetagwo Nabali tondu Nabali ari mundu wari mutongu muno na Nabali ari na mutumia wetagwo Abigail na andu acio ni monanagia ta mendaine muno no ngoro ciao itiari undu umwe ngwendaga kwaria uhoro wa muthemba ucio niguo uhoro ngwendete kwaria na njira nene muno ngiariria athuri na atumia ngenda kuga atiriri ni kuri hindi mundu gwitwo Daudi erirĩirie kuri indo cia Nabali na Daudi agerekanagio na Ngai ungithoma ibuku ria Samueli wega na hindi ria endire kweo indo icio agitumana kuria amuragira guoya mundu gwitwo Nabali oririo ucio nake no Bwana asifiwe mundu rigitwo ni muthamaki ona Ngai ndangimumenya ona mutungatiri ndagitia Ngai amurathime hindi oririo ucio no matuko mathiathia mataiga maiga nona mundu gwitwo Daudi akeyonda tucio raithukite akirarakwo ni ngoro arikia kurarakwo akiuga nie niguha ita nigetha thie ganine mundu gwitwo Nabali na andu ake othe ndathoma ibuku ria Samueli wa mbere 25 hindi ria tondigũthoma tondu akwaria na ihenya hindi ria andu acio mathiaga gukigia mukinyabu agikora mundu gwitwo Abigail akimwira riu haha turi ni haritu muno ni tondu mundu gwitwo Daudi ni areketie ita riake rioke rinine nyumba ya Nabali yothe Abigail ni amakire muno tondu ari muigua Ngai kana ari mutei wa muthamaki na nikio ngwendaga kwaria uhoro ucio muthenya wa umuthi ni mwene nyendete kwaria muno uhoro wa irira ndatigire kuhunjia ujaragia irira cia mundu kuiguana na Ngai kuiguana na aciari kuiguana na kigongona jaragia uhoro wa irathimo tuniria ragio uroki macio mangi ni mokugirio ni acio angi Ngai amurathime arata mwathani athuri na atumia hindi iria mukinyabu okire mundu gwitwo Abigail akigwa uhoro ucio no ikinya oire agithia akihariria maundu maria mangiakenirie muthamaki na akioha ndigiri ciake na kiumagara
ningithomire horo ucio ne hinde ya kweha agithia agitunga Daudi akiguithia thi na akinyihia na rinyihia ria magegania akimwariria ciugo nyingi na akinyihia muno ona akenda kuga atiriri muthuri wakwa ahana otaritwa riu riake ugwetagwo guciane kuwa mundu mukigu riu munene niguo ahana riu ahana otaritwa riake riu hindi ri aragi horo ucio mundu gwitwo Daudi akiiga indo ciothe cia mbara thi na akigwa nyumba yo ndiguthira. Ngai amurathime. Niki mundu wa Ngai arenda kuga na niguo aretwo ritwa ne ati bishop mutungatiri ndienda kuga ati ngigo guo hindi ria mundu gwitwo Abigaili arikirie horo ucio ariona aria ithe witu ndienda wero leo nawe ni ndiariria andu akorino matakara ti akorino ndirariria mundu wina matu ti akorino ndirariria mundu wina ki mundu we matu yendie muja wa dihujagia horo akorino hujagia ria aria meke aria mena matu. Ngai amurathime. Mundu gwetwo Abigaili akihondoka ena kiake ingi muno no matuko-ini o macio ni athire o hinda riu ni athire gukora muthuri we kuria ari twandikirwo atirithio ibuku ria Samueli ati amukorire arugithitie iruga inene muno na ni kwanyuetwo njohi na ari muriu munene muno. Ngai amurathime. Mundu gwetwo Abigaili otori atumia muhana ni muritha na athuri anyu na athuri anyu matimakaga tondu mukinyabu igire atiriri njoke mukinyabu ni ndiramaka muno ni tondu Ngai ni oigite undu uyu ati ni akuina nyumba eno na mundu gwitwo Nabali ndari mundu umwarageria ageka atia gutie mundu arageria Nabali akaigwa ni undu worie mundu rume ni undu worie mutongu ni undu niwe wathaga nyumba yake na nikio muona thiini wa bururi uri hana tondu aruma matiaragerio na matikanikaga na matiragwo ni atumia ni undu wa ngarari ciao wathio gitara nyumba 10 ithathatu ni cia atumia ndigwa Abigaili tondu arume tukaga gukua ithue ni tondu wa umo witu wa ngoro tondu ngigwa muhunjia ndungigwa muthamaki ndungigwa cibo nduri mundu wongithikiriria na ndwerekaga ona mukaguo mwega ta ikonia ria rigiragia agatigwo kwe no abonokirie nyumba yake mundu gwitwo Abigaili hindi ria mukoririe akimurokera rucio rungi akimoya horo ucio arume na munjigwe muthikiririe wega akimoya horo ucio akimura ni uwi wega Daudi ni araharirie na ma guka gutunina akwambiririe we nani na njiarwa ciaku ni uyu guo twandikirwo atiriri muthuri ucio akimaka tondu niwe muthamaki ndari itheru tigane niiri we na ciana citu na nie mukaguo tutingiri muoyo. Bwana asifiwe. Twandikirwo atiriri hau mundu ucio agikira ta ihiga ni gweka atia njokeria ine gweka atia arumene jio mutimakaga ora makire akiremwo ni kuhera akiremwo ni kuga atia agikira ki haiya twandikirwo atiriri thutha wa thikũ 10 Ngai agiuka akigutha Nabali ageka atia aku aki ne okora gutire mundu wekaga atia gutire mundu umwiraga akaigua na kiga ndira kuga atiriri etikira inyu atumia inyu mwana Abigaili mwetikire kurugamia micii yanyu athuri aya ndirareria na muraigua etikirai guikara micii yanyu wega tigai gutahwo ni uriu tigai gutahwo ni maundu tondu kiria kiragiria rume metikire guikara wega na atumia ao ni tondu maundu ma mahitho moimburirwo no marutire murera na Ngai agoka thiko cia ringana cia mundu gwetwo Nabali ciuma cigana ciaringana kana ni miaka 3 agoka akuguthe na akugutha Abigaili ni agatigwo. Arumene tugaruruke ni tuthi nyumba ya Ngai
goko ne kure muoyo goko ne kure nyongerera ya matuko tondu woka goko gukwira ti athoguo na nyukwa woka goko gukwira ti athuri a kanitha woka goko gukwira ge mato maria maragirio makaigua na woka goko ni ukumenya kugurana wathie kanitha ya hanyu ni ukuhota kugurana na gwaku ti gacario mirimo ndira-ini ni tondu wikite maundu mothe na kihoto endai go nyumba yake niguo kuri ayani akirira aria maheaga mundu uhoro akambiriria kwenda ciana ciake na akambiriria kuhonokagia uteithio wa kwe ciana ciake gutari moko ungi ungithara indo cia muka Mwathani akumio ti hega muno na arume hau ndiraria ona ni wega nikitangitia mgothi nicio matingihotha tondu hau ti hega no mama utoria Jehova aturaga muoyo hau ni Ngai hau ni family hau ni ciana njega hau ni ciana iciaragwo ikaga gukoma mitaro tondu nyina ni mugure na ni ogwitikirio kanere ciana ciaku hau niho mureragia muka eragia mwari akare indo na ndaibenda hau ini atia tia logu na nyukwa nigetha matuku maku magutura bururi uhetwo ni Jehova Ngai waku maritha ni boru gwiciria ni amenyete guku orocio ni niguo tongora ndwainire etiro wa mbere ni ndahoire wandaire njoro na ndukiraga rwenda kuiro rwimbo na ugithie kunene ugaga okay ari muritu mutumia uyu ngimuria maritha umaku adie kane kuma kuma rubaga kare uthi wathiaga uma warubaga na no urahota kuina iyo wega kimurareke tukihoe nigetha wiro waku uthie kunene Ngai amurathime tia logu na nyoko niguo matuku maku meke atia na ndaingi me haha ona ahunjia me haha merigete kwa maithe kana kwario aria akuru miaka ta 20 agimerigete kuria ciere ona me muoyo miaka 3 mithiru ona ndwekire arire thiguku utangicamania na muhunjia tani mutungatiri wina tha urakwendera maundu mega ti tondu wa kanitha wakwa ni tondu wina matuna nweka atia ni adia matoroko wa kanitha wakwa ngiaria ndirariria mundu wina ki ona ya hunjagiria kuri matore magurana aya majira ndimahoere mageindo meke atia aja mutungatiri tuhora na mutumia wakwa ohoro ni waririe muno na nie tigari ndathite kuhoyo iki ndie ndeka atia ndie ndacoka na ni nyenda kirathimo giki waragi oro wakio ndigwatire Ngai amurathime etekirai arume na inywe Ngai ndendaga mundu rume mukegu onyuaga njohi tu weraka no kurwa mukara kumura itekera kumugutha irimo ta icio Ngai ahuraga ihingo imwe igeka atia tau etwatorana na bari ahuriwo ni kwenda o kunyua njohi ndangethikire muthamaki ndangigwa mundu tondu mutongu utokarura makania ono ngetonga gikunda makagio ni indo ono ngeiga murangiri kano hingage na igera murato uyu ni wa kihaniria kainuka etagwo gikuo na ndoiriria ngainuka nini aturagetereire ngarikia etagwo gikuo na ndoiriria ngainuka nini aturagetereire ngari nigo tumwaga tumwira weka atia na twerwa atiriri ni muhunjira watuhunjiria umuthi na Zakayo Ngai akurathime ni ungenagio ukiaria kiugo to ni uri point atwira njira ria mundu ageraga agera no amenye yanorira andu aingi manorira njira iyo we ugerete na matharagwo matari mareka atia ugutharwo tari urakinya ne bunjo yaku tondu ungihoreria meciria no giatarani ona arataku ugie na arata no gie na andu a nyumba ya Ngai kundu utarani uhoyagirwo Bwana asifiwe tia utarirwo ba kugutire mahoya thi utarirwo kanitha utarwo na gweke atia na kuhoywo o uria kanitha ucio hana tigana kiremba ni njui horo wakio ndaciarirwo nakio
tigana kiremba ni kiritu thie kanitha iyo egukwena kwanyu uthie kou na nikuo Ngai ari gukoraga warutwo wayokirira gigeka atia gikahoerwo kiahoerwo na yoko nondu wa kwibanga naguo muturire waku we na njiarwa ciaku na nigetha riri ukinyirire maundu mothe maria magiriire. Ngai amurathime. Ngai ni endaga andu ega muno hari oro itatigaga na thutha mundu mwega maritho tore kwa Ngai uria mwithi ni urabatara kwaririo tiga kuona we no shamba munene ni ukubatara ugakorwo na athuri tani a miaka marorete 80 ndigitie tunini nginye 80 na ni ugoikara tani utegukura waikara wego ikoro tani ukoiga we na miaka tena ikiwa juga na 75 waigo ogwo ndu mamake mathani akumio ndathie ko bia cio kuro ndu makijuria atiriri ndathi ndandi kuongirwa atiriri aingie ndendera ogwo niki to ni mundu ngurehete to nie divati aingie hii mwenye kitambulisho kimaangalia vizuri kidoro kwa keje ai unakulaga nini ngamura ni Yesu yani Yesu hakuna namna gani. Ngai amurathime. Ndienda kuga ati angiari ogwo jaragio Jakubu na Isaka na Ibrahimu ati andu acio Ngai wao ona mebirira tondu mari athuri ega na atumia na manyina mari ega twethikirwa atiriri ati ndia Jakubu athia gukirwo ni Labani amumete thwo na agakuwa mbutu hari araririire Ngai akimukora na kiroto akimwira atiri ndakwira atiri mundu ucio kinyirite witagwo Jakubu ni muru wa Isaka na Isaka ari murata wakwa na ni ajiguite na ni andite wakinya hariwe ndukoigia undu mwega kana muru ogwo mahinde mandu ari athingu mahonokanagia ona mebirira mahinde ma mundu ogwo twa Danieli ndiga hana mutumia wakwa ni andu ari ahoreri taruo ni njui ona nyina wa andu ninde muragia atiri nyina wa andu na ndukakira kare nyina ro ningi kuragia muthe ni onaga ni araramaga akaja we ndumui onaga wahoreire no angetu akuga ni ekaga atia ngoiga ni thandi muiguagira ni uranyona gekete atia ngora to muikaragira akaja ndaguthaitha Ngai baba ni ndiekaga atia ni muikaragira nake mutumia akwa ndumonaga atari kumuikarira eku tathie mumuone aragia kahora na mubango uyo akeria ru ringithanie muthuri uyu wona mundu ucio hana ogwo ri ni thina ko atangiona na akire Mathani agoco muriega ni ndiragoca Ngai muthenya wa umuthi ni tondu wa igongona ria Danieli makumi ni tondu ni ndiramenya ndirathiete thibitari na ndamuonire netaga John na Danieli ni wandu arietaga muthenya ucio tondu aigua ndarenda guikara kou arenda kuinuka nducio ngagikena ni tondu ni ndaramenya arakuire thiini wa Mwathani na twagiuka gutuika ira igongona riake na riu ni ndiguthi na mbere njuge haritwa ni Tabitha wa Njiru witu ni Njoro ni kuo njikaraga ya murathime muthuri wakwa ni uyu Archbishop Thank you. Ucio ni mutumia wakwa na ni magegania manene muno manene mwaka uyu na mweri uyu niguo turakinyiria miaka 50 kihiko-ini to twahikanitie 1976 niguo twekire hiki mweri wa 5 ni undu ucio riu ena miaka 50 riu gumo makende mweri ati ndari ora ndari ajuka kwao na nie ndie ndamucuka gwitu rimwe wa muthebo ucio ngicuka ona we ndukuna no reketa imu no onoke ona mundu ucio racuka wa Njiru ndari kiongo kiega tondu ni uyu ni aciari ati ndari thina ona riko-ini kwao nyinaga mwana wa muhoreri no wa Njiru nake Ngai akindeithia nengerwo muhoreri riu nigetha nanie akihorerere ahorerere na ndakana njuge kwao
na ndikimiariga kuga gwitũ tondũ wajuga leo korokire atumia gwakwa kiumia nĩ kiumia nĩ juma tumia nĩ marokete matongoretio nĩ Teresa wa kanitha rugama nyina wa andũ uka one nyina wa andũ nĩ andeire mbeca nyingĩ mũno na mbaca aranyitĩte na moko merĩ atumia othe a Kenya ng'ima tini arareire no mutiranyona na mutiaire kindu utiakuhaire kindu murega thĩinĩ wa Mwathani hamarĩtwa makwa njĩtagwo Ruthi wa Njikũ nĩkenaga nĩ Ngai igũrũ rĩa kũhonokia twĩ gũkũ igũrũ rĩa kũrehe Danieli nĩ mũtungatĩri wakwa na kũrĩa arĩ mũtungatĩri wakwa na rĩu ningĩ ona korwo nĩ baba witũ nĩ wa gĩthomo gitũ rĩu nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kiambu Ngai wa mũrathime nĩ tũrokete kuona nyina wa Timothy mena ndia wake na nĩ tũragĩkenire tondũ tũramahumberia na kamũrengeti ũguo marathekaga ũguo tũragĩcanjamũka gĩkeno kĩrarĩ kĩnene tũkĩona baba witũ na mwendwa wake ũguo kaũndũ gathaka we ũngĩrirĩria Ngai wa mũrathime Ngai amũrathime atumia Ngai aromũrathima niĩ nĩndeneirwo rwĩmbo niĩ ndiendetie airĩtu akwa tiagũre ũndũ mokĩte gwakwa ndĩrareirwo ihũa rĩa mbeca nyingĩ mũno atĩ agatuoka gũkuona baba akanikie ciana rĩu nyĩmbo irainagwo hau mũcicimuko kari mũno nĩ atumia mararĩ makĩria maigana rĩmwe na ndĩrakenire mũno nĩo marakiricĩte kanitha ndĩrakenire mũno tondũ ndĩronire nderete mũtumia tũtigweta na Jubilee ke twakite wambe tũkinye 60 tuone kana nĩguo tũgeta na Jubilee rĩu kũrokire Jubilee Reverend Uraujage wĩtagwo Haroni kuma Nyandarua aroiga rĩu ĩno nĩ Jubilee tondũ moka kũmuona ena mĩaka 50 na thikũ nini thĩinĩ wa kĩhikanio Ngai amũrathime andũ arĩa maciarĩtwo nĩwe na atumia arĩa njĩkĩire ũhiki nĩ marakenaga mũno na reke ndĩmwĩre nĩ wega kwĩgathaga na kanitha waku tiga yũkiraga ũguo mũkiraga kwĩgathaga na kanitha no kondũ nĩ ũragĩa caria nĩ ndwaikaraga ũkiuga niĩ ndĩ wa guothe apana tiga ũtuĩka wa guothe tondũ Daniel wa guothe no nĩ kũrĩ handũ ararũgama katiguo tuĩka wa guothe no ũgĩ handũ ũrarũgama wĩgathage naho tondũ wĩna mũrĩithi ũngĩgũkania wĩke atĩa mũndũ ũngĩgũkania oke akwarĩrie agũcenjie meciria tondũ wĩna gĩtĩo gĩake caria andũ mũkũhe gĩtĩo Ngai amũrathime tiga kuga niĩ ndĩ wa guothe na ta inyuĩ mũndũ gwĩtwo Maritha Aini nĩ ndĩrona ta mwĩna thĩna ũcio tondũ ndĩrona Aini auma kanitha athiaga biũ no gũgĩthiaga wega njokaga kuwe nĩ arathũka na kanitha wake na no wega no nyende ũtarĩ ũrathiĩ ũkorwo ũrũgamĩte na kanitha wega Maritha nĩ anjĩtire rĩmwe akĩirie gĩtĩo kĩnene mũno kũrĩa kanitha wa Rũirũ akĩrugũria rwĩmbo rugaga atĩa itomoko na akĩiria gĩtĩo kĩarĩ kĩnene mũno na ndamerire metĩkĩre gũikara wega na marũgamage o ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ wega nĩ ũndũ nĩ tũcokagĩrĩra nĩ ũkaga nĩ ũtũceragĩra twĩna maũndũ na Paulo ũrĩa nĩ akwendete mũno kwendea tũragajũragia wathire kũ ngamwĩra ndigĩkwĩra athire kũ Sakari atiraga akĩnjũria mwĩrĩ tuo waku ũtũrĩte wĩtĩĩte na kĩũhuri ndokaga oikire ndokaga kĩrĩ ekathire kũ ona kwa gĩthiĩ kanitha kangĩrĩ ndena gĩtĩo we nĩ anjũragia Sakari atĩ nĩ okaga na kwendaga kĩragwo kwĩna ũndũ agatũgeria tondũ gũkũ nĩkuo aciari marĩ thona watuĩka cũcũ ona twakua twakoma mbĩrĩra nĩ ũgatũririkanaga na twĩmbĩrĩra ithuĩ tondũ tũgũciarĩte ithuĩ mahĩndĩ maitũ membĩrĩra wendo witũ nĩ ũgakwarĩrĩria wĩ thĩna-inĩ Ngai amũrathime mũndũ ũguo tũra mbari ndekire ũru ona mũnini nĩ tondũ nĩ akanirio nũ akanirio nĩ Labani akanirio na kĩroto nũ nĩ Ngai wao na Isaka arĩkũ nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa arĩ mbĩrĩra ũguo mũciari mwega wĩgathage baba mwega wĩgathage tondũ ũguo mũndũ ũgĩtwo Dani arakoma ũmũthĩ mũthuri arĩ mũigua Ngai mũhoreri ndigĩgũtarĩria ũhoro wa mũthuri ũyũ mahĩndĩ make Ngai nĩ arĩtũmaga ciana ciake ona ithĩna-inĩ kana nĩ mĩkora kana nĩ ũgwati Shaitani akerwo aya nĩ ũndũ wa ithe wao aya tigana yani baba mwega mami mwega
Ngai amurathime. Endai gutuika aciari ega. Ruciaro rwaku rukahonokagio ni undu wa wega waku. Oro cio ningi awaria na njira nene. No ni ngwenda o mundu acarie atarani utaro uri aragio ukahoerwo. Ngai amurathime. Na tondi kuhunjira gukuhunjitio muno. Ndienda family yuke ha. Family ya Danieli ukaya. Family yuke ha. Na tondi muku ni ngwita family ri. Kai mwiku ni mumenye ndaruga mano ndigita family. Ndirerwa nyina wandu. Nyina wandu ugiuka to mamenye uyu mami wao toko ni mariganirwo. Niguo Ngai aturathimite tutire na mbura. Nyina wa ciana iria ciaritwo ni onicio ndireta family iko. Ciana iria ciaritwo ni Rebecca. Donere. Reke ndimwire. Na ningenaga ni kumenya kwaria. Atugateri o uria maritwo, o kuria mari na dini ciao na mawitikio mao. Meraga andu moke mahoerwo, mundu akamenya nie ndikumira ndikonwo. Nie ndikumira hatire wira. No reke ngwire Ngai haha. Mbuto ya Mikaeli ni reketio. Eko. Nituratwarana. Mikaeli newe mutongoria wa ita ni agoka cira-ini na ita. Etho cioro amane ikaoro ciothe ininwo araika othe makoria nguerea ya gikeno gitu. Roni uthamaki we thigari ciaguo tukamuona iguru. Maithori maro maria arereire thi mothe araika othe makoria nguerea ya gikeno gitu. Mahoya maya monekaga tari maitheru na ndie ni kifamily no ndona ina thina na mahoya uguo na turare kungi na thiete kuingi ni thikite andu wingi muno mweri uyu muno. Ona nie ndigukiwa ta mundu gwitwo Jonathan oigire ndaraga tubuku turanyi njekete moiki ngona riu ndorete 500 mundu nyitithanitie moiki 500. Family okay. Ndamitara uguo ngarora ngona ni andu aingi muno agukua nao ni aingi makiria icio ndiotaga gutara na ngakiuria atiri Mwathani to no urikingira ri mubango uyu ni wakigia na rangeri aingi otoguo njigua ngikena ngiona family itumanirwo araika kuma iguru ni Jehova. Ni undu ucio ni thikite andu aingi muno mieri iri mithiru na ngakorwo ndina oro wake hakiingi muno ni undu wa maundu macio ma mathiko macio tuthikanite tondu o thutha wa ciumia igiri kiumia kimwe athuri aria akuru aingi ni mahurukite. Ni turathikirio umwe na Paulo muthuri wa miaka 102 na ararugamaga ta mwanake. Ndamumenyete 1965 ndoragia maito atiri muthuri ura mutheru unogire gitariria rwano ru uria wari mutheru ri umaga njabini ri ni arigite. Ni ndamuririkana mwaka wa 1965 tondu akage mutheru muno matuko-ini macio ma na ni twakoretwo twakiuma wathungu-ini o hindi iyo. Reke ndimwire turamuhera maundu mega, turamuhera irathimo, turahoya atiriri oro wa gikuo woka guku gucaria thome ukaga tondu kwina kirikaniro kiria tukuhanda. Ni undu ucio nikio turenda kumuhoera na andu ingi ni magakumira no roho ria tuingataga ni ndukanjarie ndire wa rurira rwanyu ugacaria o andu anyu a rurira rwanyu acio ni magacario ni wira wakwa ni kuratha na guo rathi ucio urumagirire family iyo
na njiarwa ciao na ndĩra ciao. Mũtirĩ andũ mũciaranĩirwo. Danieli, mũtirĩ athoguo nguonaga gũkũ na tata na ti bamĩrĩ yanyu. Ehe. Gũtirĩ mũndũ ũciarĩtwo wa Danieli gũkũ. Na nĩo marĩ kũ itharũkũ rĩrĩ niĩ ndiakua, nĩ bamĩrĩ yakua. Niĩ ndĩkua nini. Hanini mũno. Mũndũ ũyũ nĩ wanyu na inyuĩ mũkũhe. Asante familia. Halo boto inaga ithiwa kurino na turinaga kigiriko kia magongona. Ruga tega imato athuri. Tega imato athuri na atumia othe. Na kena iretu ona tuhi na tuiretu. Inywe mwelire irie njira ya muoyo na mukerireria ororia wa motare wa maheni igua igetina kia nyumba iyo ya uonokio Paulo ainuka mena baranaba magikinya kuria tumothe Rwakimae othe oro wama Jakubu moira wa magongona akira ndwothe ciugo cia Simeoni igua igetina kia nyumba ya uonokio. Aria mategaga matu ni aria meriririe oro wa ma utari wake ndaina tondu wa family ino. Paulo ainuka mena Baranaba Petro akimahe othe ohoro wa ma no nake Jakubu wa magongona ni athikiriirie ohoro ria waragio na niwe weraga andu othe ona me mucie ona maturite ona marata marariganirwo ciugo cia Simeoni cieke atia itungatirwo. Nike ndiroria aciari aria akuru thiini wa family ino na we dada ningukwagitira ni igarakara muno na niwe tucemanitie no thibitari tukirora ndugu yetu ithiguo ona ndari gukundira kuona ria ndirokite guku na ndiroria athie kundiriro rwa baku manini ndakwendire muno nundu wa kuona ukienda your brother na njira nene na we niwe Jakubu muira wake uroririkanagia ciana ici maundu maya maria ndiraria muthenya wa umuthi tondu ciana ici cia mundu gwitwo Danieli Makomi na Rebeka wa Ngui ningumuthaitha jiuritwo ni wega wa Ngai na ndinatha na gikaro giki kianyu ni undu gitugi kimwe kianyu ni gia thenga na nikio giki kiha ngumuthaitha mwitikire guikaraga mutite mami wanyu mumwendage na muikaragie wega ninyonaga nimugeretie kumuthambia na njira nene ona kwindi turite kuga na accident nake tukiuma kundu githomo nake abakinyirika muno na ni muramuguthukiire aratungua nginya arangira na ngona arekera tukuo twa magegania ndenda kuga atiriri uguo muramwikaga mukiririe kumwika atia
ti ciongo ndirenda nĩ tũnua ũguo mũrekaga ũmwĩkaga mũkĩrĩrie gwĩka nayo bamĩrĩ ĩno ya thoguo mwĩtĩkĩre gũtũrania nayo na inyuĩ bamĩrĩ ya nyina na mũndũ ũgwĩtwo Danieli anake na airĩtu endai ciana cia makũmi wanyu mendagei mataragei na mangĩ mwĩte mena igongona mũgokaga nigetha bamĩrĩ ĩno yanyu ndĩgatuĩke ta makũmi orĩte tondũ nĩ athikwo ũmũthĩ tondũ inyuĩ mwĩ muoyo. Nĩ mũranjigua? Mũtumia ũyũ nĩ atĩo. Ciugo ici ndĩraria cia ciana ici kũmahatĩrĩria mende dada Rebeka kana nyina wa ũndũ witũ wa kanitha rĩu ati nyina wa andũ nĩ Rebeka kana mam wa ciana ici cũcũ wa ciana ici. Endai mami wanyu nacio ciana cianyu mũciteithie mũtumia ũyũ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Nĩ ũhoro wa ma kĩrathimo kĩrĩ thĩinĩ wa Jakubu ona nĩ kuonekaga athuri tarĩo makĩrathimanaga no mũririkane manyina maitũ matigwo nĩ marĩ ciugo cia mũico maragia tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no ũtũme mario na ciugo itarĩ njega ũkĩaga kwĩtigĩra nyũkwa tondũ thoguo nĩwe warĩ mũrũthi. Nĩ mũranjigua? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thoguo ararĩ mwegega tondũ nĩ angĩraga kũgũthire nĩ angĩraga gũkanirie nĩ angĩraga kũgũthũkĩire no maitũguo egũkorwo mũru gwĩ thoguo na mũthikĩrĩrie tondũ nake thoguo he andũ a kũhũraga na mwĩtiga kũhũrwo Danieli nĩguo katiguo mũgĩtiga kũhũrwo he andũ maitũguo a kũhũraga na nĩ atigire gwĩka atĩa. Ndekei ndĩmwĩre mũciari tondũ ndĩ mũciari rĩrĩa watiga kũhũra ciana ciaku mahũragwo na kĩndũ gĩtagwo ruo rumaga ngoro na nĩ rũkeraga. Nĩ mũranjigua? Arũaga na ruo rwĩ ngoro na nĩ rwĩkaga atĩa? Nĩ rũkeraga. Gĩkũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ ruo rwa mũciari nĩ rũninaga. We twarĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Mbuci nĩwe Lazaro nĩ wandirikana ndũkĩrĩ nĩ ngĩaragia ndũkarakare ona we nĩ wamenya ruo nĩ rwĩkaga atĩa. Nĩ njũĩ ndũragwo nĩ thoguo ndũragwo nĩ maitũguo no kaba kũhũrwo gũkĩra ũmũkararie no thĩ ũkanyũkĩte nĩ wagĩire ngari na nĩ watongire wa mũtiga na ruo rwĩkaga atĩa? Rũkeraga na gũkera nĩ kũnina rwahota gũkũrĩra ciana rwahota kũrĩa ciugo ciaku cia mbũri na ng'ombe ruo rũrũ rwahota gũtũmũra nĩ mũtongu wĩke atĩa? Ũthĩne tondũ ruo rĩu tũrũaga na ruo twakinya haha no nĩ rwĩkaga atĩa? Coki na hinya nĩ rwĩkaga atĩa? Nĩ rũkeraga. Rĩu ũmenye maitũguo na wona tatarĩ na hinya ena ruo rũngĩkũra ngoro rwĩkaga atĩa? Mũhunjia no igwa ciugo ndĩraria nĩ aroma ndĩraria gatiguo ruo rwĩkaga atĩa? Ruo rũkeraga. Na noguo na atungatĩri mamenwo nĩ andũ ao na mokĩrwo na macambio me ruo rwĩkaga atĩa? Rũkeraga. Na ona ũguo Ngai angĩkwo nĩ mũndũ maũndũ na kũmwegerera ruo rwĩkaga atĩa? Ruo rũkeraga. No ngĩaga ũgĩ utakuba. Nĩ tũraiguithania? Wona maitũguo nĩ arakara coka na rua. Andũ a Nineve mona mũgambo ũcio wario nĩ wa mũthiro magire kũrĩa na kũnyua na magĩkĩra makũnia makĩaria na Ngai akĩgarũrwo. Ũguo nawe ũngĩaria na mũciari ũngĩ na ndinera mami wega hũndũka banga rũgendo rwa rũcio na ũke na kĩndũ kĩnene ũmũre harĩa mami twaririe ndĩronia njathire wega nĩgetha ruo rũu rĩ rũkeraga rĩ rwage ũika tharũragiai ruo kũrĩ mami wanyu mwendagei mũiguagei mũtĩagei tondũ nĩwe watigwo ihinda rĩrĩ. Kĩndĩ mũthomera ciugo ici na nyũmba ĩno ya makũmi nĩ ngwenda mũthikĩrie ciugo ici ngĩthomera ciana ici cianyu. Ciugo ici nĩ ciendete mũno gũcithoma na ingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ciaragia ũhoro wa ciana ciao ciakanĩtio kũnyua njohi na igathĩkĩra aciari ao tondũ rĩrĩa kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa kwĩgaya no mwaka kũmenyeke atĩ ũrĩa wĩgaĩte nĩ arĩkĩtie gũkua. Kĩjokere rĩngĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩa kwĩgaya nĩ kĩgĩaga na hinya ũrĩa wĩgaĩte arĩkia gũkua. Gĩkĩrĩ na hinya ũrĩkũ ũrĩa wĩgaĩte arĩ o muoyo? Ngai amũrathime. Hĩndĩ ya kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa kwĩgaya no nginya kũmenyeke atĩ ũrĩa wĩgaĩte nĩ ekĩte atĩa?
ni guthikana ndirathikana itimariko tugukite igi yaku gwita githikanite no nginya kumenyeke uria wega itaniekete atia ni areketie gukua toguo Danieli areketie gukua inyue family ya mundu gwitwo Danieli riu ni akuite mumenyerere indo cia ciana ici mureke kiria kio makigwatire na mutie mugambo ya ciari anyu akoro kwale mehaka yekiretwo ithierumio wega nemenyagirirwo tondu kou nikuo wega iwa Danieli uri indo-ini cia ithe wao eka tigwa thuri etiguo wega-ini wa ciana ici we haria kuria maciareirwo kuria mugunda wa family uri family no ndamuthaitha okoro kwi mugambo warikio ni aciari anyu menya iru ni urikitie okoro mami ni atigarite kuri undu uria kugwo ciana ici nacio ina ciiraniro cia ithe wao maru maria manerirwo na matingi megwatira matakaranitie na inyue wega na inyue mwikara ciana cia muru wanyu kwa wega nigetha riri kirikario kia wigai kiote kugia na hinya na kiage kugia na mundu gikunina thiini wa family yanyu inyue mucietwo na makomi mukigiri indo cia makomi na kana na waya makigirania indo ciao kana magicirwira na muthuri uyu ni njwara muhoreri na aragia ciugo njega na nindiratia ciugo ciake ona itari ndakorwo ndio tondu arari mundu mukuuku ngai amurathime ciugo icio nicio iria nyendaga kwaria ngithikana na tondu ndaciaria riu ndoiga kirekanio iki gitio gigutio ni maithe anyinyi na akuru aria maciaritwo na Danieli tondu nio mekuhota guthondeka mihaka na maundu na nio mareririkanagia ciugo ici tondu nie ndenda kuwa matuike Jakubu moigage ciugo ici cia mutungatire iririkanagwo na itungatagirwo kuma ru nie ngeinuka ciugo cia Danieli ni itungatagirwo ciugo ici ndiraria ni itungatagirwo ciugo cia ciari yanyu ndona maitwe guku ni itungatagirwo ni ndona ni mukuru kwi Danieli na tumiaka we ni itungatagirwo ni undu ucio ndiagete miaka ni ta wa keri kurindikana gatatu hihi ciugo icio ni itungatagirwo na ndacokia ngatho ni kuona muciari wanyu muoyo maundu ma ndiraria mena njira na mutikareke njira yure mwathani akumio mundu othe oigaga endaga kugia mwana akona mumunyiti wa mutwe tiririo wakua mutonyitanagwo riria mundu emwo one kaketia maundu akerwo uguo tiguo wona mami wanyu aketia uria wagiri mukamura mami ti uguo kwagirire tondu makomi ni muru wa maitu ciugo cio ndiraria ne uthu muno ngiciaria ne uthu muno ikiuma rurimi rwakwa tondie wa baba family yanyu no ni tondu wa Ngai uria watumire muciarwo ni aciari yanyu na kendwa mutungatiri ni batie gukorwo ngiariria bururi na uthikiririe mwathani akumio na reke ngwirende mundu gitwo Paulo tondu guthiaga uthamaki-ini ndathire kuria kwa Ruto hindi imwe tugithie na andu ana Ikuru ria gwathomagwo program gukirwo bishop wa kuma Njoro ni wokuhoera Ruto na family yake ndiakioyo uguo ndiakimenyete ndokira ri endire kumenya atiriri ngoerwo hana ate ni maruko turia kane kurugama ngiwa ngimwera simama ndada ukwira no mutumia kwa ne ndikana ndeto jo toru akewa kwinani akirugama gukira ari age ogwo age icongwa makirugama berekete atia ni arugamite tondu Ngai wakwa ni Ngai wa muthamaki Ngai wakwa ni wa Shivu Ngai wakwa ni wa DC Ngai wakwa ni wa andu itura riri na Ngai wakwa ni wa bururi uyu tondu nikuo twekorire na nikuo nie nyamureirwo Ngai amurathime na no kuingiariria ciugo ta ici igu ni andu a bururi witu tondu kio Ngai anyamurite jaragie na undu wa bururi witu na mumenye jaragia ndiragia na roho mumenye ndigakonde ndirona na tondu hau ndirona ni wekora ukirorwo wega rekei twarauke tuhoere family no atungatiri ukai haha tuhoere family no ni ngumuhoera ni ndaria muno ni nguhoya muthi family atungatiri mutiukire na nduothe marugame riu mundu wothe ukire mathiko kandu ni mutungati kana we na ukire mathiko simama o hari uri rugame aria matekurugama die na thina ni ngugweta maguru mao Ngai amaririkane na uru ni okorwo ti marwaru tondu okorwo ti marwaru kimya kigitithire matari marwaru to ndikiruta wera na roho na ndi bishop wa ajuge acio matikarete the Ngai ni maguru marwarire etekera kumahonia tondu maranyonia na ndi maiguire tha tondu riu ria na Jesu
Raiguagira ndutha amakora mecionje akamera mokera meke atia. Riu ni wira wakwa ndona ruo tarugamite ni kuona acio maikarete thĩ ngairio na menya ni maguru ni murimo etigia kumahonia tondu riu ni hana ta Jesu. Wira wakwa ni kurora mena mathina akorwo ni mundu ikarete thĩ ngamenya uyu aenda kwirwo okereke atia etware katiguo. Hiyo ndio kazi yangu keitoe na undu wa family ino hatiri atugati akuigana mwacoka mwena umwe mutie moko na mureke njoe mundu no ya githomo giki ya muhitwa githomo giki ni mwene kia muhitwa kihoge na ile kanyo cia muhitwa ha keitohoe tondu wa family ino tuinue mikono watumishi. Ritwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na roho na Jesu ariwe mwathani witũ. Ngai mwega na Ngai mũtugi wa toro tene na tene, we uri mũmbi na mũikaria wa ciana cia Adamu, ritwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tondũ andũ othe a rũciaro rwa Adamu maikaraga na ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩ tondũ nĩ wociraga cira matu-inĩ gũkaga mũndũ ũngĩũgarũra. Waiga mũndũ etũrĩre nĩ etũragĩra, waiga oke no gũka okaga. Nĩ ithe witũ nĩ aheanĩte rũtha kugerera kuri athĩnjĩri atĩ mangĩoya moko na igũrũ na marathĩre andũ maũndũ mega atĩ nĩ ũrĩhingagia, tondũ waigire atĩ Harũni na ariũ ake hĩndĩ ĩrĩa othe magakorwo makĩruta magongona nĩ ũkamaiguaga na nĩ makagarũraga marakara maku, nĩ magagũtũmaga ũgathiĩ nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte maguta mao. Na nĩ ndĩretĩkia wega maguta ma athĩnjĩri aya nĩ ũmetĩkĩrĩte, nĩkĩo othe ndamera moe moko matheru na igũrũ tũrongoreria andũ aya tũmanathĩre maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cũthĩria family ya Danieli haha rĩu, maithe me haha arĩa nina arĩa akũrũ, atata akũrũ na nini me haha, nyine haha, ciana ici haha na njiarwa ciao arĩa maretaga mũndũ ũgwĩtwo Danieli guka na angĩ mangĩra mwĩtie baba rĩa kerĩ, othe me haha. Tũrathimĩre andũ aya tũrathimĩre family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gũtarĩ ĩtĩkĩra kũheana. Rathima anake aya nĩgetha maiguage ndungata yaku mũciari wao Rebeka, mamũtĩage na mamũiguage na mamwĩkage maũndũ mega, nĩgetha rĩrĩ ona akorwo na ihoru rĩa kwerwo nĩ mũthuriwe, ona ciana ici ciake cianake na irĩtu ihoru rĩrĩ rĩgathira. Toguo wiki Mwathani, rathima ciana ici cione riumagarĩro kũndũ mekwĩgwatĩra ũtonga, magĩe ndũgũ nene na ũtonga, magĩe ndũgũ nene na rĩtwa rĩaku, nĩgetha kĩririkano kĩao gĩtikana hotwo nĩ kũrigwo nĩ rĩtwa rĩaku. Arĩa othe makũĩ me meciria matheru mahotaga kũririkana ithe na nyina na makaririkana na maciaranĩirwo. Toguo wiki nĩ maheane gĩtĩo kũringana na ũrĩa maciarĩtwo nĩ aciari ao, o mũndũ ateage ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa mũkũrũ ĩtĩkĩra kũmũikarĩria gĩtĩ twara waikarĩria Labani hĩndĩ ya Rebeka, ona akĩendia Rebeka na agĩtĩkĩrĩka, ona ekire ũguo ona ithe akĩonekaga tarĩ muoyo, tarĩ gũkũra agĩkũrĩte. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, magongona mothe mũciĩ nĩ magacagĩre, mothoni nĩ magacagĩre, makũrathima ciana nĩ matũre magacagĩra. Nĩ atĩrĩ Mwathani, tũria wega waku thĩinĩ wa family ĩno, tũria gĩkeno thĩinĩ wa family ĩno, tũria ithe witũ ũũgĩ thĩinĩ wa family ĩno, mae ũũgĩ ũrĩa ũtũmaga mahote gũtĩana na mahote gũtĩa maithe mao marĩa manini na arĩa akũrũ, ona atata wao, ona mũndũ o wothe wa family. Reke ciana ici ituĩke cia magegania thĩinĩ wa family ĩno, na weka ũguo wothe Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndamarathĩra atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ ihana ta Shadraka na Meshaki na Abedinego, a Ezra na Danieli na Nehemia, andũ arĩa makwendete, arĩa mangĩikirio mwaki-inĩ atĩ no kuma moimire. Danieli thima ya mĩrũthi akĩhotana, ona nyũmba ĩgĩcokererio, mũndũ ũgwĩtwo Ezra akĩheana watho, nake Nehemia agĩkorwo aiyũrĩtwo nĩ ũcamba. Naguo roho wa Tobiasi na Sanibalati ũrĩa ũhũthagia maũndũ nĩ ndaũruma thĩinĩ wa family ĩno, nĩgetha family ĩno ĩthiĩ hanene. Nĩ ũndũ ũcio kũngĩoneka mũndũ wĩna kĩota kĩa Jeremia gĩa gũcokereria thingo cia kwao, reke iguagwo. Kũngĩoneka mũheani wa kĩrĩra nĩ ũndũ wa ithe kana maithe mao ta Ezra, nĩ atuĩke wa kũiguagwo. Mangĩgĩa na thĩna ta ũrĩa wagĩte na Shadraka na Meshaki na Abedinego na magĩikio riko, Ngai nĩ ũkamarĩrĩria. Tũra wĩ Ngai wao,
turatithero wionanagia kurio mundu gwitwo Shadraka na Meshaki na Abedinego ni tondu wa gukwenda ri ona maikio mwaki-ini matigana kuhotwo maikio mwaki-ini ona mwaimire nake muthamaki agitigwa kigoca Ngai ona mangegakome bara-ini kana kigeranio kihana atia reke magatwikania mayuritwo ni wega waku reke makerorerwo ni thu ciao ikoiga atiriri ona ti 3 ona ti 10 ona ti 15 kuri utonyete kuo na roneka muru wa Ngai ni undu cio kigeranio giki gia gutunywo kana gia gukirirwo no mekuhotana na we koguo wothe Jehova ritwa riaku rirogocwo rathima Rebeka ndungata yaku reke mutumia uyu ayurwo ni wega waku no mwe uge no mwe kwenyihia nigetha onakorwo arari no camba muthuri wi ari muoyo riu haha andu arariria mwege ciugo horeri akaria nao makamuigua nikio ndiramwitiria riri wa rurimi rwake nigetha hote gwatha ciana ici na imuiguage mwe wendo wa kunyitithania njiarwa ciake na family ya muthuri we na family ya kuria aciaritwo nigetha riri uthinjiri uyu twike ni wa kuhonokania kwao thiini wa family ciao ciothe na we koguo wothe Jehova ritwa riaku rirogocwo ndamatega moko-ini maku na maheanaga kwa kurogia ciugo kurogia na mitoka kurogia na andu aria ogi kurogia ona athamaki a bururi kurogia ona andu ogi a njata na ciothe maciarwo ku ni tondu wa rathi uyu ona kurogia na ini ya nyimbo ona kurogia na hujia na athinjiri na ni wega-ini waku Ngai ithe na roho na Jesu ariwe mwathani witu maya dawa maiga na magenithio ni we Ngai ithe na roho na Jesu ariwe mwathani witu amen. Riu ndienda tutonye igongona-ini imwe kwa imwe gutiri mundu guikara thi ndienda tuthi igongona-ini imwe kwa imwe nigetha turikie igongona riri uria kwagiriire family mutirathi hanene muikare o hakuhi na ciana cianyu hau ire nigetha uhoro ucio ukorwo wi mwega ngwiciria Bishop megukua ithanduku nginya handu aya nginya ha marugia haria haho kamajigira haria maruge kamutaro karia tiguo no nginya oya tugateri rutha igongona tiria mundu umwe ni andu aingi rekei tuhoe ni undu wa igongona riri rekei tuhoe ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo na roho na Jesu mwathani witu Ngai witu twe mbere yaku na mbere ya murugo na mbere ya roho mutheru ni tondu wa mwiri wa ndungata yaku Danieli uyu ureketie kuoya muoyo wake na ukautwara kihuruko-ini naguo mwiri ugatutigira moko-ini maitu na ni undu wa gitio kia Danieli gutwara nyumba yaku turautwara na uhoreri na igongona ta riria ria Jakubu riria erire ariũ ake na akĩra Jusufu ihinda nĩ ikinyu ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩrĩa ngakua nĩ ngoywo ngatwarwo na ũhoreri o nginya Makebera thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩrĩa niĩ mwene ndeyenjeire nĩ ũndũ ũcio ũgĩkwo na ũhoreri ona mũndũ gwĩtwo Jusufu akiuma ũthamaki-inĩ ũcio na agĩthiĩ agĩthika ithe o ta ũrĩa oigĩte mũndũ gwĩtwo Danieli tutũrĩte na mwĩtwa nake thĩinĩ wa nyũmba yaku tũkĩinaga atĩ Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake na tũrĩkagĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ atũikaragia na nyamũ ĩngĩũka nĩ akĩmĩingataga ya mũrimũ kana ya mathĩna wanamũingatĩra nyamũ nyingĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo no kĩrĩko kĩa mũthia tũtanaima nyũmba yaku twĩranaga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa tũgakua ithuĩ twendete Jesu tũtikamaka atĩ nĩ tondũ wa mũrĩithi nĩ tũkariũka na tondũ tweranire ũguo nĩkĩo twĩ haha nĩgetha twĩtĩkie atĩrĩrĩ nĩ atũtongoria na nĩ akariũka na muoyo wake nĩ ũigĩtwo harĩa hagĩrĩire rĩu ndĩrakĩhoya atĩrĩ mwathani ndungata yaku nĩ ararwarire nĩ arakomire thibitarĩ nyingĩ kũmwe nĩ ndĩrakorirwo ngĩthiĩ kuo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ruo rwake ruothe rwarĩ rũnene mũno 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 mwathani ona rĩngĩ ndĩrathiaga ngĩigua ndingĩcoka kuona rua nĩ ũndũ wa kũmuona na kĩgirĩko kĩa ruo Jehova no agĩe na mehia na one tũmũtiganĩirie no kĩrĩre rĩtwa rĩaku o ta ũrĩa Musa endiĩ gũgũkĩrĩra rĩrĩa atagio mĩgate nĩ mbarĩ ya Isiraeli nake tondũ nĩ araturĩtwo aya gũkorwo nĩ arakũririe Ngai kawĩkũ
kao ikarite atia kai honagia andu ariku wekuo kana nduri kuo macio ndira matu atari mahitia mbere ya ngoro yake na kigongona kia matu-ini na undu nie ndi ndungata hamwe nake na thinjiri ya marigiciri igongona mwereria mahitia macio thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu ruo ruhana riu ona ria mundu agia na ruo ruingi aragia ciugo cia kumakania ona kenda kuruma andu ake aria maramurora na mataramurora agikorwo kuri andu aronaga matarokaga thibitari na akoria mamutigire niki kana one makarorwo ciugo icio ni ciere rubora rwa ruo ni tondu ringi na ringi ni kuriganirwo ringi ni arokite ira ungi ni arokite mweri ucio ungi no akimwaga akona ta mutiganeirie na tondu rurimi rwa muciari runinaga ri niu ni areketie gukoma ri aria matarokaga maingi na ni aronaga ta mamutiganeirie na akoria kana one makarorwo ciugo icio ri no ciugo cia ruo ni ciage kugia na inya ne tigatuike rubora rwa mucii wake rwa kunina reke family ino yage kiugo na kimwe kiumete rurimi rwa Danieli kingigiria meturire muoyo mehia macio ndiramoya ta muthinjiri na nginya mahitia makuona to mutiganirie ngama ta muthinjiri hamwe nake kirita jota gukira hau mwathani no mehia maruturika maria mundu yagia kimenyaga no maya maruo maya ni ujitikitie kweragira aria twigwataniro nao na nikio twamurigiceria na twahera mehia maya wega-ini waku Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu ni twetikia gutire thire rurimi wake rutikunina na tukuru mutwara o aria hagereire na horere ho o nginya karumbeta gakurigiriria riria gakagamba wega-ini waku Ngai na roho na Jesu ariwe mwathani witu amen. Familia karibuni aria mwena hinya mukota kuitha ndukuriri muguturera haria andu aria marakuitha nduku muisiraeli muthondeke athuri a kanitha ukai mete hose oka ukai na mundu gutwo David ukai ni athuri riu ona ithu kwiri twari anake na ndu ithu hose ukai muitha ndukuriri ndiamwirire ivyo bataitu ne kuira buruga mwathani Jesu ni agoka na iyo rake yeni yo tukuina ndahora mwiri ucio ni family na nyumwe ngumuhoera twakinya haria ye mwathani Jesu ni agoka na iyo mama ni nagete kama wake harisia igo desio ngatasia wakanwa kama inayake ridosia Nete haria. Otkao.
Alueretwo John. Alueretwo John. Mwana ndako. Nĩwokire na gũkora gwĩka atĩa? Wacokagia gũtinda haha nĩ na watu kadiri ama kadi na ngari. Tukateri. Andũ matirana kũigua. Lazaro ukage maikio kang'emagia ndagemio. Rĩu mwana kwa mũthemba ũcio gatagĩtuĩka ndoke gĩkĩ. Jesu nĩ wokire na ũhoro wake wa kũriũka, gũtiarĩ mwĩhoko wa kũriũka ona Jakubu ũngĩririkana rĩrĩa akoragwo nĩ ũndũ wa Benjamin oigire mũrenda mbuĩ ciakwa cikũrũke kwa ngoma nĩkĩ nĩkĩa katiguo tondũ ndarĩ na mwĩhoko ũngĩ, mwĩhoko wa gũthiĩ igũrũ wokire na Jesu. Nĩkĩo nyendete ciugo ici, ciugaga atĩa ciugo ici? Ciugaga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩo gĩkuũ kĩrĩa Jesu ambire gũcera, gĩkuũ kĩrĩa Jesu acereire. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩhokete na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Akĩũririe atĩrĩ, na noguo ngũmũria tondũ mũrĩ a Jesu nginya tene, inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie ũguo? Tondũ oririe atĩrĩrĩ, ũguo nĩ wĩtĩkĩtie, inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie? Ngai aromũrathima. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ iritũ cia gũtũigana na ũtuere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, nĩgũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩkinya rĩa mbere na rĩa kerĩ ona rĩa gatatũ. Maithe maitũ matũrutire atĩrĩ, atĩ nĩ thĩinĩ wa ũtatũ tũtũũraga muoyo. Nĩ ũrĩo tũkĩreha nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Makũmi, nĩ tondũ Danieli nĩ aciarirwo na agĩkũrĩra maru-inĩ maithe na nyina, agĩkora arĩ mwana wa kwendeka, na ũkĩmũhe matukũ maingĩ ma gwĩtũũrĩra muoyo o nginya agĩtuĩka mũndũ mũgima. Atuĩka mũndũ mũgima akĩgĩa na mũka na akĩgĩa na ciana. Maũndũ macio mothe wekire nĩmo matũmire Jesu akamũkorerera na nĩgetha nake amũhumbe ũhoro wa ũhonokio. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ tondũ ciugo ici ndĩraria, korwo ndagucĩirwo nĩ Jesu ndingĩraciaria, no ndĩraciaria nĩ tondũ ndĩ na ũira mũiganu angorire kĩgongona-inĩ ngĩmũbatithia, na kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ ndũrĩte nake arĩ ndungata yaku, ona ũkamũhe wĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Nĩkĩ? Nĩ gĩtũmi nĩ tondũ we Jehova nĩ watũmire akũrĩre maru-inĩ ma ithe manyina na ithe na ariũ na arĩa nyina, na ũcoka ithe witũ akĩgera na mũciĩ, na ena mũciĩ ũkĩmũgucĩrĩria. Rĩrĩ rĩa mbere rĩ, Jehova rogocwo na ũrokumio, we watũmire tũrĩre muoyo nginya agĩkorwo nĩ wega wa Jesu. Wega-inĩ waku Ngai ithe na roho na Jesu arĩ we mwathani witũ. Arĩa megũthambia nguo na thakame ya mwathani megũtongorio nĩ roho matwarwo mbere ya Ngai. Arĩa othe athingu nĩo magathera ĩtotherio hana rĩrĩa magakinya ĩkũrĩa
nyũmba itũ ya gũkũ thĩ ĩno tũikaraga thĩinĩ wayo ta hema ĩngĩtharũrio rĩ, tũrĩ na nyũmba ĩngĩ tũhetwo nĩ Ngai, nyũmba ĩtakĩtwo nĩ moko ma andũ, ya gũtũũra tene na tene, nayo nĩ ya kũu matu-inĩ. Ona rĩu tũikarĩte ĩno tũrĩ, nĩ gũcaya tũcayaga, tũkĩriragĩria kũhumbĩrwo igũrũ rĩayo na gĩtũũro kĩu kiumaga matu-inĩ. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuare mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ twarũgama ihinda rĩa kerĩ twĩna ngatho nyingĩ, nĩ ũndũ we nĩwe wahenia mũrũguo Jesu Kristo agĩũka na ũhonokio, na wakorire arĩa watũmĩte maciarĩrwo maru-inĩ ma maithe na manyina magakũra wega, ũkĩmakora ũkĩmeguũrĩria. Nake mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩguũkĩrwo atĩ we merĩ atũũrĩte kuma aciarwo nĩ nyina na ithe, ona akagĩa na mũka atĩ nĩ ĩrĩtharũrio, na agĩgĩtua matua maũrĩa watũmĩte ũkĩo kũrĩa kĩrĩndĩ, tĩ tondũ nĩ ũrenda atĩrĩ othe rĩ morwo gĩkuũ-inĩ na magatũũra igũrũ, agĩkĩriria gwatuĩka ũmwe wa thiritũ arĩa magathiĩ igũrũ, na nĩguo kũrĩ ũmũthĩ. Tondũ tũretĩkia atĩrĩ twĩna mwĩrĩ ũyũ atĩ muoyo wake nĩ mũkinyu, ithuĩ no mwĩrĩ mũtheri twĩ naguo, na tũreka ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa anakinyũkanĩria na ithuĩ, na tũkamũhe gĩtĩĩo, nĩ tondũ kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩo twĩrĩire atĩ no nginya ona kũhana atĩa no tũgakua. Na nĩ tondũ nĩ athurire itũra rĩrĩa twathurire, nĩkĩo tũratirithia mwĩrĩ wake, na tũkeriria gwatirithio ũũ wega-inĩ waku Ngai Ithe na Roho na Jesu arĩ we Mwathani witũ. Amen. Akinya igũrũ, ekũrĩa ithe wa watha
Ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani. Gwata rĩu thutha ũyũ nake Roho ekuga nĩguo makahurũke matigane na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Twĩ ũmũthĩ icio cia ũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo. Twĩna gĩkeno kĩnene ithe witũ we Jehova ũtũũraga muoyo. We watũmire Danieli aciarwo agĩkũrĩra maru-inĩ ma nyina na ithe, ũgĩcoka ũkĩmwĩtĩkĩria kũguũkĩrwo nĩ ũhoro atĩ mwĩrĩ ũcio aratũũrĩte warĩ hema, na nĩ amenyire nĩ gĩkambũrwo, agĩgĩthuura ũhoro wa mwĩrirĩrio mwega atĩ nĩ ũgathiĩ igũrũ kũrĩa Jesũ atangathire, na aratũũrĩte na wĩtĩkio ũcio. Ararĩ mwĩnyihia, ararĩ mwendani, ararĩ mwendi kanitha, na ithe witũ arekaga ũguo wothe nĩ tondũ wa kũgĩa thamiri ĩ muoyo ĩrĩa arekĩrĩtwo na ũndũ wa Roho Mũtheru. Nĩ tondũ ciugo cia Jesũ iria aririe, ndikũmũtiga ta ciana cia ngoriai, nĩngũmũtiga Roho Mũtheru nĩgetha mũikaragie. Roho ũyũ nĩkĩo ndĩrauga rita ya gatatũ, tondũ nĩ aramũikaragia, nĩ aramũmenyagĩrĩra, na nĩ atekagia na thamiri cia gũthũũra kwĩhia, na nĩ atĩ rĩu twakiuga atĩrĩ gũkena nĩ arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani. Nake Roho ũyũ ũrarĩ mũteithia wake aroiga atĩrĩ nĩguo nĩgetha makahurũke mawĩra maritũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio ega-rĩ, maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra namo marĩa maneka. Ndĩrehoka atĩrĩ Mwathani, maũndũ mega nĩ marũmanagĩrĩra na Danieli. Akorwo kwĩ moru nĩ mekũhotwo nĩ maingĩ mega marĩa aneka. O ta ũrĩa maũndũ maingĩ ma Musa mega mahotire moru marĩa Shaitani endaga kũmũthomera. Ndĩretĩkia atĩrĩ Danieli na maũndũ maingĩ na manini nĩmo marĩtũma wega ũingĩhe ũtorie ũũru. Wega-inĩ waku Ngai Ithe na Roho na Jesũ arĩ we Mwathani witũ. Matukũ marĩa Mokoka mugaruke Araika
au matigatware Rĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩrogocwo na roho na Jesu mwathani witũ. Jehova nĩ twakinya Mungu-inĩ ũrĩa tũkũhurũkia mwĩrĩ wa Danieli. Ĩtĩkĩra mwathani ihinda rĩrĩ wamũkĩre ngatho citũ. Nĩ tondũ twakinyũkia makinya matatũ tũkĩgocaga rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo nĩ Roho Mũtheru. Tũkĩonanagia ũnene wa marĩtwa macio mwathani. Na tondũ nĩ twakinya mwathani kũhurũkia mwĩrĩ ũyũ ũmĩrĩria ngoro citũ. He bamĩrĩ ũhoro wa ũkirĩrĩria ona ũmanyitĩrĩre ihinda rĩrĩ iritũ mararĩkia wĩra wa ithe wao ona kanitha ona ũmenyitĩrĩre wega-inĩ waku Ngai ithe na roho na Jesu arĩ we mwathani witũ. Reke njarie ũhoro wa mwĩrĩ hanini nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũthuri na nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. No hihi mũndũ ayakũria atĩrĩ, rĩu-rĩ andũ arĩa akuũ mariũkagio atĩa? Magĩũka rĩ magakorwo na mwĩrĩ mũthemba ũrĩkũ? Kĩrimũ gĩkĩ kĩrĩa ũhandaga we mwene gĩtimeraga gĩtambĩte gũkua. Na kĩrĩa wandaga rĩ ndũhandaga mwĩrĩ ũrĩa gĩgacoka kũgĩa naguo, tiga o hĩndĩ theri hihi ya ngano kana hihi ya mũthemba ũngĩ. No rĩrĩ Ngai amĩheaga mwĩrĩ o ta ũrĩa endeire ĩgĩe naguo, agakĩhe mbeũ mwĩrĩ wayo yo nyene nyama-rĩ to cia mũthemba oro o ũmwe ciothe, no nĩ kũrĩ nyama mũthemba ũmwe wa andũ na ũngĩ wa nyamũ na ũngĩ wa nyamũ iria irĩ njoya na ũngĩ wa ciũngũyũ. Ningĩ nĩ kũrĩ mĩĩrĩ ya igũrũ na kwĩ mĩĩrĩ ya gũkũ thĩ, no riri wa ĩyo ya igũrũ wĩ mwanya na riri wa ĩyo ya thĩ wĩ mwanya. Mwathani akumio. Riri ũrĩa Ngai aheaga mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte nĩ ũtigane. Mĩĩrĩ ya igũrũ ĩ mwanya na mĩĩrĩ ya kararia ĩkĩ. Ũguo mbũtũ ya Mikaeli ĩrĩa ĩhaha rĩu ũmũthĩ, arĩa njugire Mikaeli nĩ agoka na ita rĩmwe rĩ gũkũ na rĩngĩ rĩ kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ inene mũno ita rĩa Mikaeli. Ngai amũrathime. No nĩ atĩ mwĩrĩ ũyũ wĩ mwanya na ĩyo ĩngĩ ĩtoĩ Jesu. Ngai amũrathime. Riri wa ũyũ wĩ mwanya na riri ũcio ũngĩ. Rekei twĩtĩkĩrie andũ a maikũrũkie mwĩrĩ ũyũ. Na rĩu nĩ mũkũhingũra ngari ĩno. Nĩ ũkũhingũra. Mĩhingũre. Ngũthoma mĩario ĩtandatũ o ĩgĩthiaga ndũgathiĩ kahora mũno. Nĩ njũĩ gũthoma ndũgathiĩ kahora. Andũ ithiĩte wega hiũha. Thiĩ ũhiũhĩte ũguo. Mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ. Aikaraga o matukũ manyinyi namo makaiyũra mĩtangĩko. Teyo mũrakĩona mũndũ ũgũtwo makumia nayo. Atumũkaga ta kĩrũ agacoka agatuo. Ahĩtũkaga na ihenya ta kĩruru na ndangĩkindĩria. Na wagithĩ mũndũ ta ũcio wamũkũrĩra maitho nĩ mũndũ ta niĩ ũngĩtwara cira-inĩ atĩ tũcire nawe. No ũngĩhota kũruta kĩndũ gĩtheru thĩinĩ wa kĩrĩa gĩgĩko? Gũtirĩ ona ũmwe. Kuona atĩ matukũ ma mũndũ nĩ matare na mũigana wa mĩeri yake we ũrĩ onaguo ũgagĩkorwo nĩ ũmũtuĩrĩire mĩhaka ĩrĩa atangĩagarara rĩ mũgũkĩre ũgĩtige kũmũbara nĩguo ahorohe agĩkarĩkia mũthenya wake ta mũthũkũmi kana akĩrĩkia mũthenya wake ta mũthũkũmi. Rĩu mũthenya wake ndwagĩthira. Asante. Mwathani nĩ okĩte thĩ ena ciĩranĩro cia Mwathani cia kũiyĩra mbeũ ambatie matu-inĩ iria Jesu agũrire na rĩu mũtiũĩ mũgũthiĩ mũkĩnogia na ndikwĩna ndĩ nyingĩ na tũkie gũthikana na inyuĩ haha tĩri nĩ ũrũmwe harĩa. Atungatĩri wa itĩri tũrĩ kĩũra ihenya. Atungatĩri wa itĩri na bamĩrĩ kuhĩrĩrie. Andũ nĩ moĩ tĩri we naguo we ngakua nĩ ũru mũno.
Alright. Mayateri maiganie atugatiri na nä ngwendaga njamba cigana na anake må tigathiä anake wa nyororo anake a njoro andå a ethä må tigathiä nä tå kwamba å ikia tä ri å bamä ikia tå coka kå nengera andå acio ngä tiguo tondå andå aya nä anini renda andå ethä nä å guo wacungaji nä å guo kei ngä tongoria igongona rä rä o toguo må kä njä tä kä rire tondå å cio nä wendana mana titherå kuoya mwä re wa andå emwe wa ndungata yaku ä no hagå two Danieli ä no twagurå kia å må thä twaiga atä rä tä ri nä å coke tä ri rå kå ngå rå tuä ke rå kå ngå na å coke rå tuä ke o rå kå ngå na twä na kä rä gä ro kä mana gä a titherå atä Danieli nä akariå ka one muoro tagathira thä inä wa rä twera ithe witå na rä a må rio na rä a roho må theru tuge familia wakuja hapa Familia wakaribia. Familia. Tuinuke. Na vijiko kwenye zinajulikana ziko zikuje, ni moja tu peke yake iko hapa. Ndĩrenda andũ a kanitha maike tĩri haha maiganie ũndũ mwega. Vijiko kwenye vijana andũ ti gũthiĩ njaĩ please. Nĩ tũkũmaikia tĩri haha bamĩrĩ ikia. Andũ a kanitha mũndũ nĩ witũ. Nĩ mwĩraga tũgatongoragia. Asante mtumishi. Ya kũrathime mtumishi. Family nĩ ũke. Nĩ tĩri ũke haha yothe. Na gũtikaye mũndũ gũtigwo na thutha. Na ndake akanitha mũtigathiĩ please mũndũ wothe araigua kire mathiko ona kuri mathikaga na kĩana na mana magathika nĩ mwĩraga mũgakorwo mũtongoretie mũtigaikie tũigĩte nĩ nguga ena mũbango ũyũ kĩremba kĩu tĩgĩatũ na nderu icio mũronaga nacio mũnyite nĩ nguga mũikie familia watoto nĩ moke family nĩ ũke niĩ ndĩ wa family kawadi ga Isaya ngiro wa family ini atia ndio ndira mariria wega maundu manene tondi wao ni oguo family na nake akanitha mukomwe ya please murukie mathiko ha toko ni ana itharuko ria humbero ni tiri kamwe tu ne family ya ndikumuno ginyui ni oguo haya Kenya be ngiuga riu kembije kuga nguga wanu njuge tu njuge thiri tutiraikia ha iguru ha mutigaikie tĩri kuria mwena uguo tutie na bara ni tharuko ri ndugo tuguteria mbeca nyingi ha neguo 1 2 3 niwega family vijana wa kanisa kujeni hapa Isaya bereria kwa rukia tĩri umonererie tamonererie ocoka unengere nini ukurekia nĩ moke maikie gĩciko kĩmwe tu gĩciko kĩmwe tu bamĩrĩ na yothe gĩciko kĩmwe tu ona macembe Etokera. Aure tu ara mara hau. Echiko kemwe. Ona icembe.
Mwena icembe. Reke. Wewe mutumia ule wako ule witagwo nyina wa Amerika. Amoiki.
twaũrĩkia biũ na tũtikĩenda kũehera ona nini. Ndĩmwĩraga ithuĩ nĩ tũhandaga mũtharaba ũyũ kana gĩtugĩ gĩkĩ tondũ mũndũ wa mbere kũhanda gĩtugĩ gĩkĩ etagwo Jakubu na ahandĩire mũtumia wake wetagwo Rakeli. Twandĩkĩirwo atĩ ahandire na akiuga atĩ nĩgetha mbĩrĩra to ithuĩ tũrũgama na gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ĩyo ĩtũre ĩririkanagwo. Rĩu nĩkĩo nĩ tũkũhanda tũkĩinaga rwĩmbo rwa mũrĩithi nĩonire Adamu eka atĩa, nĩruo tũkũina nĩgetha tũrĩkie kũhanda gĩtugĩ gĩkĩ. Mũrĩithi nĩonire Adamu ahenio akiumbũra nĩ agoka enyia ciarwo ringe mũndũ ame arĩa ibura Isaka kĩgongona ereirwo nĩ Ngai nĩ akaheo mũrĩithi mũrũ wa Isaka arathimwo mũciĩ gĩthiĩ rũgendo gũgĩtuka akĩra njĩra akoma nĩonirio ndathĩ ĩturumire ĩrũgamĩtio aya Jesũ nĩ ngathĩ yakwa na ndũrĩrĩ iria irĩ thĩ ningĩ waraika Musa nĩoimbũrĩire andũ a Isiraeli mũthamaki agaciarwo onarĩa ũcio nĩ ihiga rĩrĩa inene rĩgwaka nyũmba yothe na rĩarĩka magathĩo tharu. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkanava watũkũmbanĩirie na ndaka hĩndĩ ya mathĩna tiga baba marakatiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩtũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha na kũngĩ ĩtiga kũitha thiũ waku. Ngai agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Jakubu nĩtũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩa Mwathani. Ngai nĩũndũ wa wĩra ũrĩa tũrona wĩ mũritũ ũrarĩ mbere itũ baba nĩũndũ wa tha ciaku no ũtugi waku nĩwatũma ũcoke thutha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩtũkuonete kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ ithuĩ tũronaga tũtangĩhota ĩndĩ nĩũratũhotithie kũwĩka na watũthia kũũhingia nĩkĩo tũragũkũgoca na twagũkumia ihinda-inĩ rĩrĩ baba Jesu witũ ũngĩka ũguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndungata na ngombo ciaku nĩ ikuma gĩikaro gĩkĩ iria cikaro iria ikumĩte megũthiĩ na ngari iroraga na igatwara andũ cionje magitĩre no mamenyerere meke maũndũ mega me barabara minja thakame yaku kũrĩa guothe mekũgera baba makinya no marĩ gũcokeria ngatho mĩciĩ ĩrĩa maratigire Mwathani makinya ningĩ mamĩkore na ũrĩa maramĩtigire
no me gucokeria ngatho ngumo no gociro gucokerera Ngai witũ ithuĩ na ithuĩ twatigwo gĩikaro gĩkĩ baba tũikarie no tũmenyerere mwathani ũngĩka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩwe rĩũrĩro ritũ ihinda-inĩ rĩrĩ ona tũkiuma gĩikaro gĩkĩ baba no aria na kanua gaku atĩ ithuĩ tũhana o hama na nĩ ũgatwambũrĩre othe ũngĩenda Jesu gĩthiĩ ũharĩrie ngoro cia mũndũ cia mũndũ amenye thĩ ĩno ndegũtũra na ndegũikara ahana o hama ĩrĩa yambũragwo nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ekwenda Jesu witũ ũngĩka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twerekerie guoko-inĩ gwaku kũrĩa gũtathiragwo nĩ hinya kũrĩa gũtũragia mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ mũruo twana twacokia ngatho gĩikaro-inĩ gĩkĩ baba rĩ gĩkĩ ndũgĩkorwo nĩ ndungata ciaku reke tũkĩrĩa baba rĩ ituĩke cia kũguna mĩĩrĩ ũtũhe ciarwo nĩgetha ngoro citue na kĩĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ maririkane ũngĩka ũguo ngumo na ũgociro ũcokere Ngai witũ ũtugi umanĩte na kũrwe Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ twakũhoya na Ngai witũ agocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ Jehova mbĩrĩra ĩno ithe witũ tũiga mwĩrĩ wa ndungata yaku tũrũmĩrĩraga na ritho rĩaku rĩa tha tũra ti itherũ ũgitagĩra maroho moru maumaga mbĩrĩra-inĩ makanyarira arĩa marĩ muoyo Ngai twĩtĩkĩra twawĩiga hau na nĩ kwagĩa na gwĩtĩkĩrĩka na thĩinĩ wa wamĩra gũtirĩ mũndũ ũkanyario nĩ roho wa Danieli nĩ tũrũkĩte bũrũri wa arĩa marĩ muoyo wega-inĩ waku Ngai ithe na roho na Jesu arĩ we mwathani witũ tũtongorio nĩ Ngai na roho na Jesu mwathani witũ amen Usia ni uguo wapi kanisa ndio hiyo wekeni hiyo aya rĩgĩrĩrwo rĩa ngoro rĩa inaru ndarĩho nĩ megũtigwo magĩka maũndũ macio mangĩ airĩtu ake mũirĩtu ono moya igĩrĩra nĩ megũka ona mũirĩtu atirĩ ono ũmwe wake ona mũirĩtu atirĩ ono ũmwe igĩrĩra reke nduĩka wa ũmũthĩ ciana ono ũmwe hatirĩ mwana rocio igĩrĩre we mũgai mũgai ĩkĩra gatagatĩ rĩrĩ nĩ megũka kũhũrwo mbica igai hau maya mangĩ nĩ makĩhayo ũndũ mahande ĩruta Sweat.